njega muno kuma kuri mwarikito Salome Murugi na iria igutuhingira mohoro maitu maitha riri ria thinashara iria irahitukio ndagika ithano ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira iguitherana wega ni tukugomano na ciarikia kwihanda thaa 1 rucini. Uyu ni mucii wa Utugi na Otana twathii riu kuria ndonyo-ini na werũ wa Mwangi njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
muthikiriria riu ne thinashara nehetukitie dagika 14 acio metagwo Githaigas family na ruboro rwetagwo ni ngukugosha we mwathani nihoka ni warara wega aguko na kuone kwega ithu ni turi akenirwo shinirwa umuthi wa mbere umuthi ni gwo tinoro ria kinyia miaka 23 kuma riria yambiririe tariki 21 Julai mwaka wa 2003 niguo shesheni yambiririe 2003 ariu hatiru rutangaja mwana ucio riu niarikitie kuneneha ona ni kurikia riu ararikia university ni ngatho karibu sana nikucokia kana nikukugosha we mwathani rubora rwa kwambiriria tabarira ya kuhagaria muthenya wa umuthi riu kuma thaa ici haha twara hore andu aria marikitie gukira rucini ari mundu wetagwo Tony wa tukutuku kuma Karatina wa Kang'ara niarahurwo ni merimeri Wambui wa ciana niokerio Shiro wa ciana Mwaniki Budi Jamba wa Makutano sana. Good morning Jeff Kamagura na utwara hukire wega na thank you very much. Haya hari mundu ngidona haha wetagwo mukurima wa Murungaro George Karuiro MCA Olmoran, asante sana na rajira kuria wishi wa nduthi ni muingi muno riu ni kwayo egi at gunpoint nduthi gari KMGQ 524Q iroretio mwena wa Rumuruti ni wega mikoreo ni miingi muno MCA gathi wa Eliza ruhio wakwa White mukurima thank you tuto White na hari muthuri wetagwo Mukombozi arauga niwe CEO kana niwe murugamiriri wa Nice na kauga happy birthday Inoro na geithike mena mutumia wake na Karis na acio ange othe ndongo gacego na William Kafugi happy birthday Inoro Jeff Kuria good morning Kabore Daniel Ruse muine na Gitawal Magogo na Joseph Gathu wa Shira wa Sarivid JM Menge San City wa Matara na good morning happy birthday na Drefa Jonathan Dhagia Gashogi wa Kiajoya itha wa Muriithi Jogo Ishagashiro na Mokeru na Charles Maje acio nio mareketie kwarahoka rucini. Good morning muthikiriria rucini rwa umuthi tukunyitie ogeni na tuthome ifuku ria Ngai kigo kiria gia gutuhingurira muthenya wa umuthi. Twanaigua na mato Ngai tukeragwo ni maithe maito wira uria warutire matuko macio mao matuko o maria ma tene weri ni waigatire ndurire na guoko gwaku ugicoka kumahanda o irende icio ugicoke kana ugicikoria oru na ugituma mathege jokere ringi Thaburi 44 1 and 2 twanaigua na matumaito Ngai tukeragwo ni maithe maito wira uria warutire matuko macio mao matuko o maria ma tene weri ni waigatire ndurire na guoko gwaku ugicoka kumahanda o irende icio ugicokeria oru na ugituma mathege Thaburi 44 1 and 2 kiu nikio kiugo kia muthenya wa muthi gigutwambiriria na shesheni hakwi nawe tugutwarana hamwe nawe nginya turikie ithaa ria thainya. Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea twina Dairy Meal, Maize Jam, Soen Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ na ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu. Rĩu nĩ ironeka Agrovet iyo ĩrĩ hau hanyu. View service ya Toyota yaku Simfao Mobility na hota gukorwo ri customer 10 wihotanire a service itari na marihi ya muigana wa ciringi 24,000 na magana kenda igithia mwaka waku muthi hora thimu 0719029000 wigithia mwaka waku. Ndeto cia kĩeha afitha wa borithi kuria mwena wa Kirinyaga arabire araratha muruna wake aracoka nake areratha kuria Kirinyaga uhoro uria ukuretwo ukiri na kieha utiramenyekana ni atia kurathire na mbere nakuo kuria mwena wa Kiamba aikari akuo ni mararũnganĩte muthenya wa ira makimenereria mubunge wao Njuguna Kawanjiko ni tondu wa gukorwo akuruhanĩtie na ciĩko cia mikora kana meito kana guns ngari cia keikionekana ikiri kũu nyingĩ
Undu uria ungi wina kieha muthikiriria ni horo wigie cia KRA ni yugite horo wigie kuongerera mathogora kuma ciringi milioni 2.5 megwitikirio gukorwo makiruta biashara nginya tariki 20 August ya 2026 no kuma tariki 21 nimekuongererwo besha nginya ciringi milioni 3.2 nigwari na mundu witagwo David kuma kure mwana wa Nyamakima aingi ao ni makoretwo matumiirwo ndumiriri ici container ni ciongererwo kuma 2.5 nginya 3.2 ugikinyiria tariki 21 mweri uroka wa kanana ici cia munini uria wari wa munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua kuga Kindiki atiganwo nake kwirwo akorwo akimenyerera uhoro wigie giturwa giake ni ndeto iria ikoretwo cikirikuo tunui-ini twitu na njira nene muno horo wigie migomo ya marigitari maundu macio makirikuo horo wigie kuongererwo kwa mishara kuri aruti wira a thirikari oro ndumwe na arutani maundu macio makirikuo na undu uria ningi wina kieha muthikiriria ndronire ndumiriri ikiuga ati arutwo aingi maikaraga makiugaga aciari ao ni makuire nigetha mahote gukorwo makiona besha kana mahote gukorwo makirugamirwo kibesha gwakinya ni maundu megie githomo kia university undu uria uri na kieha muno na njira nene kure wa Munyoro kurari na andu maragicerete kuo gugiceria muthuri ogwitwo Kamau Gotho na rero marakihotanire kuria mwena wa All Cloud na Ngai ateithia Sunday nitugakorwo twina ke gukumena mundu ogwitwo Senator John Medho muthe tugukorwo na muthuri ogwitwo Senator wa Kirinyaga ogwitwo Kamau Murango uguo andu ake mamwire ni umuthe ti rucio ni leo asubuhi Negokuona nikafa habe mote igoro Mwathani agocwo njitagwo Helen Muthoni na ngenda kwendithiria Inoro FM na aria othe marutaga wira kou na aria othe mendete Inoro FM. Happy 23rd birthday. May God continue expanding you beyond the wildest imaginations that you have. Nitumwendete Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe Aikaria Gatero Oginya Gitero Gatarakwa Ginya Mutarakwa Othe ni maiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro ni stesheni yakwa ya maisha Inoro no irashina mu Inoro rere ni thaa Riahagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana hini riu murimi mureithia wa mahiu ni arahoka rucine nena kana ena itanya ria gukorwo agithie haria dairy na tware iria ringi na akinya do kana akinya etha do ekira mai mahiu acaria maguta ma gukama nigetha athia gakame murimi ucio tondu ndahete ng'ombe ciake irio iria ikinyanirie ikiro ni ambiriria kunegena tondu ng'ombe thutha wa gukorwo irite wheelbarrow 3 cia nyeki igetherwo mai kanywe igetherwo miramba ndiri kindu iraruta iria cuba 2 toguo tu murimi ucio ungi nake ni areithitie ngurwe no cioka guthimwo andu marauga no macigurire kiundutho tondu itire kiro oro na hanini matumbi namo nguku ciake irarekia tutumbi tunini tuigana tubirigori ukarigwo nike kurathi na mbere njui nacio no kumoca na guthiririkira ukarigwo niki ni tondu ndamenyete thiri na thiri ni Nice Choice Animal Feeds athondeki njoru a irio cia mahiu kuma kambuni ya Nice Mwea tunero cia mahiu mothe nicio Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ irio citu ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu gũtigĩrĩra ni quality na ire na standard ya igũrũ igatiga mahiu maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ we mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiu maku mũrĩmi no tũkoragwo tũgĩkũrũmbũiya nĩ tondũ wawe ũrenda gũkorwo kĩrĩma ũrĩmi ũrĩa tugaga nĩ ũrĩmi mwega
twena molasses na molasses nira tugaga ni molasses origi kana molasses original kuri na andu ingi muno makoroga magitukania molasses na ndire kindu giguteithia na ndingikuhe uteithio oronoriko no ririkana ati irio icio cironekana Agrovet-ini hakuhi na hakwanyu muthikiriria ningi twi county-ini ya Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds thiri yaku we murimi. Ithuĩ tukwendageria mutu wa Nice Extra Premium ucio ni wa bebe, Nice Extra Premium ucio ni wa ngano, Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea, na to uguo tu ungenda kurugama haria hegwitwo Nice Digital City, wikire maguta, wingire supermarket, wikire bia kana urute besha, witeithie ukome hau, wina conference, wina birthday muthikiriria, igira kuria Nice Digital City. Na tugaga siri ni nice, weshire maundu mega muthikiriria, tugaga hingo ciothe siri ni nice, na nikio twagutwara moja kwa moja nginya kuria gugwitwo Nice Digital City urobo yo na njirere yagirire. Ningito oguo tu muthikiriria ni turakwirire ati rucine irio cia rucine cie bata makiria gukira maundu maria mangi mothe. Niki ni tondu irio cia rucine nicio itumaga utohote gukorwo gitinda wega kuria gutinda wi wira-ini, ciana ciaku ikorwo na hinya wa guthaka, ukienda gucirugira tothi ya matumbi very nice, ukienda gukorwo gicirugira tothi ya matumbi, ukienda gucirugira bandika, ukienda sandwich muthikire nigetha ithie nacio thukuru, caria mugate witagwo Asili Bread. Na Asili Bread ni mugate wikuo guku gwitu Kenya na we Mount Kenya region muthikiriria ugagukinyira wega. Ni mugate soft maita meri, he mugate wa white na here ungitwitaga wholemeal. Wholemeal ni kuga ni uria wa brown ukoragwo na fiber ya kuigana muthikiriria nigetha ukahota gukorwo kiroka maundu-ini maku. Riu ningi to uguo tu uronekana gramu 200 na gramu 400 mugate ni uria twitaga kana tumwitaga Asili Bread. Asili Bread niguo mugate uria gubatara muthikiriria nigetha hote gukorwo kiroka maundu-ini maku. Kuwa mjanja, chagua asili, chagua afya bora. Nawe murimi mureithia wa mahiu tathikiriria ndeto njega kuma kambuni ya kana thondeki njoru a Nice Choice Animal Feeds kuma kuria Nice Mwea. Mena irio ciothe cia mahiu nicio Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citu ithondeketwo na teknolojia ya kiriu gutigira ni quality na ire na standard ya iguru, igatiga mahiu maku mena riri na ugima mwega wa mwiri. We murimi ukona umithio na baita kuma kwe mahiu maku. Irio citu cia Agrovet-ini ona kana nduka ya irio hakuhi na hau hakwanyu. Twi county-ini cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Tathio morio mwina molasses ya kuma kura kwa Nice Choice Animal Feeds. Wa morio go nimegukwenderia molasses we murimi wa ng'ombe wikare wega. Nice Choice Animal Feeds ne thiri yaku we murimi. Twina mutu wa Nice Extra Premium ucio ni mutu wa ngano, Nice Extra Premium ucio ni mutu wa bebe, na ningi mucere ura mwega muno wa Pishori witagwo Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers kuria Mwea. Ningi wenda kurugama simama pale kunaitwa Nice Digital City. Kuni gwika maundu mothe, supermarket, petrol station, mikawa gwa gukoma, conference na maundu mangi maria mothe ungienda muthikiriria ukirumbuitio wega ni Nice. Na tugaga maundu mothe siri ni Nice. Guthuka hau moja kwa moja utungatirwo na ni ukuhota gukorwo ugitinda na njira iria njega. Faulu Bank niyo bengi rakuhe ngombo na njoherera cia thĩ makiria, igaguteithia kwamukira na gutuma mbeca na ugasave mbeca ciaku handu ikugitirwo. Tuma SMS na kiugo Faulu kuri 22506. Faulu Bank, tufaulu leo. Nguvu ya jamii ni afya bora. Afya kwa watoto ambao ni kioo cha jamii, afya kwa vijana ambao ni nguzo ya jamii, na afya kwa wazazi ambao ni waelekezaji wa jamii. Equity Afya imeweka afya ya jamii mbele kwa kukuletea huduma za hospitali za kiwango cha juu kwa bei nafuu karibu nawe. Tembelea Equity Afya yoyote leo upate huduma za kipekee kama consultation, pharmacy, lab, checkups, huduma speciali za meno, macho, afya ya watoto na mengineo. Huduma za hospitali za Equity Afya zinapatikana katika vituo zaidi ya 130 kote nchini. Equity Afya, your caring health partner. Nice Choice Animal Feeds ririkana rĩu tukwendegeria mutu wihotaneire wa Nice Extra Premium na mucere wihotaneire wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Indo citu ndũngĩciĩtigithia nĩ kwagira.
July no tungatira Toyota yaku na thogora mubacirire. Amukira discount ya gicunji kia 20% wagura spare parts ruhonge-ini rwa Sifao Mobility. Urathimo 0719 029 000. Etago gitunguru kuma Mombasa ni chairman wa Inoro fans kuma radio Inoro yaje gukinya Mombasa tumethikagiriria na njira njega muno. Inoro ni radio ya bata muno tuthikagiriria gatutara gatuhigia tugathoma maundu maingi tukamenya maundu maingi. Radio ya bata muno to happy birthday 23 years Inoro mogene motare rere neitha riahagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM, Inoro. Ndumiriri kuri murimi murithia wa mahio ndugathie oro ugu ati wethage irio itange guteithia ugethaga mirambe ya miumu ugethaga mabebe maria momu ugethagira nguku ciaku makima ugathiaga mikawa-ini gwetha mairio ati nigetha uhe ngurwe ciaku tathikiriria. Nice Choice Animal Feeds ni kambuni ya irio cia mahio kuma kuria gwitagwo Nice Mwea. Nice Choice Animal Feeds ni cio irio kuma kuria Nice Mwea. Twina irio cia mahio mothe ni cio Dairy Meal na Maize Jam, Soan Winner na Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citu ithondeketwo atĩa na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigana nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Itigaga mahiũ maku mahana atĩa mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. We nawe mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citu cia Grovet-inĩ ona kana nduka ya irio cia mahiũ iria ĩrĩ hakuhĩ na hakwanyu. Twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds tugaga nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Nĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, ũyũ nĩ mũtu wa ngano. Nice Extra Premium, ũyũ nĩ mũtu wa ngima. Nice Pure Pishori, ũyũ nĩ mũcere ũrĩa pure wa kuma kũrĩa Nice Rice Millers. Na to ũguo tu weciria gũcera tũcerere harĩa hegwĩtwo Nice Digital City Petrol Station Supermarket. Ũngĩenda gũkoma accommodation, conferences na maũndũ mangĩ ta macio, we wĩ mũrũmbũiye na njĩra ĩrĩa njega. We nĩwe rĩu twetereire nĩgetha tugaga hingo ciothe maũndũ mothe siri nĩ Nice. Ndũgĩikare wega na ũhote gũikara ũtindĩte wega mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Na to ũguo tu rĩu ningĩ ndathiĩ kũrĩa mwena wa kuwa mjanja, chagua asili, chagua afya bora. Mugate mwega ũgwĩtwo Asili Bread. Asili Bread ũroka maita merĩ, mugate wa white na mugate ũrĩa tugaga nĩ wa wholemeal. Wholemeal ĩkoragwo na fiber ya kũigana. To ũguo tu nĩ mugate mu soft kana nĩ mugate muororo, nĩ mugate ũngĩrĩa kana nĩ toast kana nĩ bandika kana nĩ ĩrĩa ĩngĩ twĩtaga sandwich. We mũthikĩrĩria, irio cia rũcinĩ nĩ cia bata mũno, na wona waguthũka nduka-inĩ thiĩ wethe mugate wa Asili Bread. Asili Bread iroka na gramu 200 na gramu 400. Muthikiriria wetereire ki angikorwo ndugurite mugate wa Asili Bread. Asili Bread mugate mwega, nikio tungienda oro ringi uhote gukorwo kiugura rucini rwa muthi, na ni ugutwira uria uraikara ukiugaga. Ni miaka 23 kuma rĩrĩa Inoro rĩambĩrĩirie, na twĩhaha nigetha tukwarĩrie rucini rwa muthi. Messages nyingi muno ndĩrona cigikinya, na tugicokie ngatho cia mwanya ni tondu wa inyuĩ gukorwo mwe hamwe na ithuĩ. Reke tuthiĩ rĩu tumenye marĩa tuharĩrĩirio kĩhanda wega thaa ĩmwe rũcinĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Atongoria amwe mwahũ-inĩ wa thirikari gũtetia ũtongoria wa Kindiki makiuga nĩguo ũmocetie kĩama kĩa UDA kĩrĩma-inĩ. Athikĩrĩria kũraha ũtungata mũkinyanĩru wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM rĩrĩa ĩrakinyia mĩaka 23 na mwaka wa barabara ya kuma Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ Ihithe mwena wa Teto nĩ ũtanyĩtwo gũcokereria kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti. Macio na mangĩ maingĩ nona cihanda wega thaa ĩmwe rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 070
0736030270 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Inoro nĩ thinacara na ndagĩka 34 jama na ihenya ndagĩka ta ici igĩrĩ tũgwete o kaũndũ. Good morning. Good morning, good morning. Yes, yes. Nĩ kwagĩte mbeca mũno. Na ndarũmagĩrĩra ũhoro wĩgiĩ mbeca iria ciumaga mabũrũri-inĩ ma nanja. Yes. Igoka gũkũ gwitũ Kenya. Ndĩronire riboti ĩkĩrutwo kũrĩa CBK ũgatuĩka nĩ iharũrũkĩte. Mũigana wa mbeca iria tũtũmagĩrwo nĩ andũ arĩa menja. Yes. Number 2, remittances. Number 2, ndege ya KQ rĩ nĩrambĩrĩria gũthiĩ, nĩracokereirie thabarĩ ciayo kũrĩa gũgwĩtwo London. Mũciĩ mũnene wa Ngeretha. Tũrore cio teti. Yes. Professor Kithure Kindiki rĩ nĩaraiguĩka toete moko igũrũ. Somehow tondũ gĩtĩ gĩake nĩ kĩramererio mata nĩ andũ othe from everywhere. Na ndĩna ũhoro kuma gĩcũa-inĩ Joho nĩ marenda gĩtĩ tondũ William nĩamereire wathiĩ Western nĩamereire Mũsalia Paranya na Mũsalia onawe speaker wa bunge na nĩerĩtwo nĩ igoti ndageke campaign Wetangula nĩanĩrĩire akauga nĩaiganĩte gũkorwo arĩ deputy president. Kũrĩa mwena wa Nyanza nĩ maraugire matirĩ na presidential candidate ũguo maretha namba cigana. Gladys Wanga nĩeragĩrwo gĩturwa kĩu, nĩakoretwo akĩrĩrwo gĩturwa kĩu. Rĩu gũkũ gwitũ kĩrĩma-inĩ rĩ kwĩrĩirwo andũ aigana nĩ kuogere. Nĩ kwĩrĩirwo wa igũrũ, kwĩrĩirwo governor wa igũrũ rĩ nĩ mwĩrĩre na nĩtũgũkorwo Kamau Mũrango. Kamau Mũrango kũhĩnda augĩte hĩndĩ ĩrĩa Gĩkindiki akĩheo wĩra rĩ governor ona nĩatumithĩtie nguo, nĩarĩ na kamwĩhĩtwa ka mũhiano. Ona Kang'ata nĩarĩ mwĩrĩre, Kang'ata arĩ mwĩrĩre ona egũtuĩka nĩaugĩte nĩegũtiga kĩ governor. Rĩu thaa ici Kang'ata ndakĩrĩ ho, GK ho na nĩ ũkũmũigua thaa ĩmwe arauga atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩratũmire magwe Karaũ rĩ nĩ Kindiki. Okay. Alright, kuma hau no ngĩmwĩrĩre hena rĩrĩ o gũkũ kĩrĩma-inĩ rĩ nĩgũkoretwo gũkĩgwetangwo Icũng'wa nĩeragĩrwo ũguo. Icũng'wa na nĩndaiguire akĩaria akoiga Ruto akiuma rĩ onake no akorwo mathabu-inĩ. Ndũngĩkorwo wĩ presidential candidate ũtarĩ namba, gũka namba igĩrĩ nĩ gũkuhagĩrĩria mũndũ harĩa ũguo rĩ. Yes. Na ti na ũru rĩ na ti na ũru. Yes. Waikia maitho harĩ kĩũndũ gĩgũka kĩũru mũno. Either nĩ gũgwĩkwo cabinet reshuffle nene mũno. Number 2, Professor Kithure Kindiki nĩagũkorwo sidelined thĩinĩ wa thirikari ĩno ya President William Ruto. Nona ũrĩa William ekagwo rĩu nake nĩguo arĩka. Niĩ no nyende mũndũ atũtaũrĩre watho. Rĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano ya Gen Z Ruto agĩbunja cabinet rĩ atigirio Rigathĩ wa Gachagua tondũ mathurĩtwo hamwe ndangĩmũbuta. Rĩu rĩ Kindiki nĩ appointed tondũ process rĩu nĩ nyende tũtaũrĩrwo kana can be fired at will. Yes. Erwo rĩu ahũrwo pressure erwo kaihũna kwao. Tondũ menya atĩrĩrĩ William is done. William nĩarĩkanĩtie na ithuĩ biũ. Ndĩraigua kĩrwo nĩ ngunyi andũ acio othe na Sudi areyumĩrĩ. By the way gũtirĩ ũndũ ũkoragwo waragio gũkũ mũhuro wa riũa ũkoragwo ũtarĩ na kamweneni, tondũ nĩndaiguire Sudi nake eta na press conference na araigua media ciothe ithiĩ araugire andũ a kĩrĩma matikabutwo wĩra ona nabathi cionekana rĩ nĩ gũikia ndia rĩrĩ mongogera nĩ kũgeria reke ngwĩre don't be sub ithi ndũnjĩraga ũikaraga na kũu. Nĩ maũndũ amwe nĩndĩmoĩ. Arabu rĩu rĩ ũmenye kũrĩ na mawaziri amwe nĩ marenda itĩ ta mũndũ tarĩ Kinyanjui kũrĩa Naikuru nĩ kwĩna kamũgweto. Aya ona harĩ mũndũ ũngĩ wagwĩtwo Kiambu ndĩramenya ũcio rĩ ũyũ kupumzika kwake. Tarĩ mawaziri arĩa mareka campaign Karaũ rĩ arĩ si Wahome CS Miano na Kabogo rũnge nĩ CS ũrĩkũ ũngĩ ũrakoragwo kuo othe na ma PSs manatũrĩte kũu meka campaign. Actually akĩrĩma no Lee Kinyanjui no yathire gwĩka campaign tatiga mũkona na mũtahi nĩekire campaign cia Karaũ ũcio rĩ. Oi page 1 ya ngathĩti ya Taifa Leo arauga atĩrĩrĩ wahuni waheshimiwa
kurerikana andu aria mekuirwo ukora aria mari kuria mwena wa Olkalao ngari ciao cia riri ni ikoretwo imurikitwo na njira nene muno. Indi andu aria makoragwo makirumbuia maundu megie ugitiri matiri mamoera ikinya oro na rimwe. Minister wa ugitiri wa thiini Murkomen Kipchumba na kuria kwa maafitha a borithi mari na ciuria magicokia. Ngari iria ironekana ya mbere ironekana haha ni ya mweshimua ogwitwo Njuguna Kawanjiko thegi ya gukorwo ona gutuika arauga ati weri athiete kuhonokia andu ake. Ngari Toyota Land Cruiser KDL 477Q iria ikoragwo na maundu kana ikoragwo kuringana na uria hithuritio kura kwa NTSA ironania ati ni ya John Njuguna Wanjiko niwe mubunge wa kuria Kiamba kana Kawanjiko. Mbunge ucio araugire ngari yake ndiri handu yari Karau, arauga we hatari handu akuruhanite na uhoro ucio wigie guns. Na ningire kuri na ngari o ingi KDW 600 ironania ati ngari ici ciahetwo kana namba ici ciahetwo ngari muthemba wa Toyota Probox itumagirwo ni kambuni ya Vipingo Industries. Kuri na kambuni te iraugire rikoragwo na Land Cruiser Jiro na irauga gutiri kindu ta kiu. Hari ngari ingi namba ciumaga kwa koti kwa NTSA, ciumaga kwa NTSA. Hari na ngari ingi kurerekana ati yakoretwo yandikithitio ta Mercedes Benz no iracokire kuonekana ina kana kuratuika riu ni ngurani riu namba icio ciothe ri kurerekana andu acio magwetetwo matire makinyukirio ikinya ona rimwe ria kiwatho. Thirikari tondu twari na makiria ma ngiri iri ciuga no irarora uhoro ucio. Okay, na igithi na mbere kurora. Bitaifa etagwo Marceline Joy Kebasu. Uyu ni mundu wa kuria Githii. Ni muna ni rangi uria wiragwo wa mbesha. Rangi ya thao. Yes. Ndio hiyo hapo. Ndio hiyo. Tuthie page 9. Ni uhoro mwega. Page 9 ri. Page 9 umuthi ni githina. Haya, hari na family imwe kuria Kwale iretite Muganga oke amaitire mbugu na amenye ni kiguthiaga na mbere. Muganga arokire na nyoka nyingi majoka ni manyoka manene mena mitugu mararuga magoguo. Mutumia arauga tutikwenda goguo wecoka na indo ciaku waragitia nguku njiro na mburi njiro rane warathieta kwahia. Tathikiriria muke wa pastor aomba vipusa wapofuke wasione mumewe. Mutumia umwe araigwikire akihoya na araugaga atiriri atumia akanitho na iretu akanitho uyu ri Ngai umahure no tumumu matikana kie hinda ria kuona muthuri wakwa murigicagire na thakame ya Jesu Kristo ukamuhithaga no kamuirigagira na ruririgo ruria runene taki tindakonwo amuthuri ri maitho make athiaga hinguritie maitho kidogo rionaga andu ni magirire kanitha kabisa. Gatheti ya Business Daily karatathi ka mbere he rugano rwikireirwo haha uhoro wigie supermarket imwe nene Kenya na iria ikoretwo igithuthurio na irerikana na ikoretwo ikihitithia aguri. Ni ndikugweta supermarket icio no maritwa macio mari karatathi-ini ka mbere ka gatheti ino ya Business Daily na kurerikana na ikoretwo ikihenia aguri na njira kwandika maandiko ati kuri na offer kana mathogora ni maguithitio maindo ngurani. Aguri magathie makoya indo mundu akaihuria turori athi haria gutarirwo agakora mathogora ni maria ma tene. Ruhonge rwetagwo Competition Authority of Kenya CAK ni rukoretwo rugithuthuria branches kana honge ngurani cia supermarket icio thutha gukorwo kuri indo cigagwo mashelfu-ini mathogora maria mariho na maria mari thiini wa mutambo haria mundu athiaga gutarirwo ni ngurani muno. Kurakirikana ikinya riri ria kuhenereria aguri niguo magure indo na gukirikanaga kwina discount na gutari ni ikinya rigutuma supermarket icio ikorwo ikioerwo makinya. Karatathi ka mbere na ga keri oha karatathi-ini ka mbere rugano rungi naruo ruthiite karatathi-ini ga keri. Kenya riu ningi ni irawaregire kambuni ya kuma kuria bururi-ini wa Amerika tondu ni kwari na ngirimiti yerikanite. Kenya ni tugwakirwo farafara ya kuma guku mucii wa Nairobi guthie kuria mucii wa Mombasa itwike dual carriage, yani ngari cia kuma Mombasa na cia guthie na iria irathie kuria mwena wa Mombasa ciumite Nairobi itirahetukana ihane ta Thika super highway igukorwo na reni 4.
Kambuni ĩrĩa yarĩ heo wĩra ũyũ nĩ ya kuma bũrũri-inĩ wa Amerika, na mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto ona nĩ acerete hĩndĩ ya wathani wa Joe Biden, no rĩu kũrakĩrĩkana kũrĩ na mũbango wa ũnyitanĩri gatagatĩ ka honge kĩũmbe na honge cia gĩthirikari nĩcio ciĩtagwo PPP, na rĩu kũrethwo mwene kandarathi ũngĩ ndegũkorwo arĩ mũcaina. Barabara ĩno nĩ ya kilomita 461 ĩtagwo class A8, nĩ barabara ĩmwe ya iria cikoragwo na mĩhang'o mĩingĩ mũno kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa jamu. Barabara ici ngari cia gũikũrũka na kwambata ikoragwo ikĩhetũkana, na nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa mũhatĩkano ũkoragwo ũrĩ thĩna mũnene. Ĩgwakwo na ciringi birioni 468. Thogora ũcio nĩ mũnene gũkĩra wa gwaka SGR. Karatathi ka mbere ka ngathĩti ya Nation karauga thikũ inya thutha wa arũme kuonekana mehumbĩranĩtie mena ngari cia riri na magĩkorwo makĩguoyohia aikari a Olkalau arĩa mathiĩte gĩthurano-inĩ mũthenya wa kana, gũtirĩ mũndũ mũikie ngono nginya gwa kahinda gaka. Maabitha a borithi ona matirĩ marakorwo magĩta andũ arĩa ngari ciao cirerĩkana nĩ cionekanĩte. Iria cionekanire imwe andũ ao makĩrathũkia mĩcinga, na ngari ici nĩ gatagatĩ ka mũmbunge ũmwe na andũ angĩ arĩa makĩrĩkanaga marĩ na igweta, arĩa monekanire marĩ kamera-inĩ magĩthiĩ na mbere na kũheana mbeca, angĩ makĩrutanagĩra mĩkana, ona angĩ makĩrathũkagia mĩcinga. Rĩu ciũria nĩ iroranio igũrũ rĩgiĩ gwĩkwo guo thuthuria igũrũ rĩgiĩ andũ arĩa makuruhanirio na mĩkora ĩrĩa yatharĩkĩire aikari a kũrĩa Olkalau arĩa merĩkanaga matiarĩ kana matihotorete kana matiarĩ na matharaita. Ũngĩthiĩ karatathi-inĩ gaka na mũthikĩrĩria nĩ ũgũkora ndeto icio itambũrũkĩtio wega atĩ Olkalau kana aikia a kura kũrĩa mwena wa Olkalau nĩ monire ngari mũthemba wa Toyota, ngari KDW 600Q ĩtongoretie kana ĩkuĩte andũ mehumbĩkanĩtie makuĩte mĩcinga. Arũme aya nĩ mambĩrĩirie gũkorwo makĩrathũkia mĩcinga, angĩ magĩikagia tear gas, na monekanire mena mĩcinga kana matharaita ma goro. Kũrarĩkana amwe nĩ matharĩkĩire aikia a kura, angĩ magĩtharĩkĩra andĩki a mohoro, ona andũ arĩa matembeaga kũu nĩ makorirwo makĩona thĩna. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrutĩtwo kũrĩa mwena wa kana kũrĩa kwa NTSA, marauga atĩ number plate ici nĩ cia ngari mũthemba wa Probox ĩrĩa ĩtakoragwo ya Vipingo Industries. Gũkĩrĩkana na mbere no gũkorwo nĩ kũhũthĩrwo yahũthĩrwo ũrĩa gũtagĩrĩire. Ningĩ no kũronania atĩ kũrĩ ngari ĩngĩ KCQ 488H yarĩ na number plate icio, na number plate ici cironekana nĩ cia Toyota Prado, no ciaheanĩtwo black Mercedes Benz station wagon ML 350. Kũrĩ na ngari ĩngĩ yanyitĩkanire black Land Cruiser ina number plate ya KDL 477Q, ino nayo ĩkoragwo ĩkuruhanĩtio na mũmbunge wa kũrĩa Kiama wĩtagwo John Njogona Wanjiko aka Kawajiko. Mũthenya wa kiumia mũthuri ũcio ũgwĩtwo Kawajiko nĩ augire we ndarĩ handũ akuruhanĩra na ciĩko cia andũ acio, anĩ gũthiĩ athiĩte gũteithia andũ acio. Arauga nĩ ona nĩ arũgamirio handũ nĩ andũ, onake nĩ arũgamitio na gwa kahinda ga thikũ inya mũhĩa ona thutha wa gũkorwo TV ĩmwe ya gũkũ Kenya nĩ rahithũririe kana nĩronanirie ũrĩa gwathire na mbere gũtirĩ ikinya rĩoetwo. Kawajiko ndetĩtwo atarĩ nĩkĩ gwathire, ndorĩtio nĩ acio marĩ ngari-inĩ yake mehumbĩkanĩtie, na nginya thaa ici kũrĩa kwa DCI gũtirĩ ũndũ kũrekwo oro na hanini. Mũthenya wa ira kũrĩa DCI headquarters mwena wa Olkalau nĩ hĩndĩ maraugaga nĩ marambĩrĩria gwĩka ũthuthuria, na kũrerĩkana andũ arĩa marathire kuo nĩ akuma gwa Serious Crimes Unit na Special Investigations Department kũrĩa mwena wa Olkalau. Mũndũ wĩtagwo OCS na DCI atĩ no gweterera maretereire makorwo makĩamũkĩra directive kuma kũrĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩgetha makorwo magĩkinyũkia makinya ma kĩwatho. IG Kanja mena Amini mũthenya wa ira nĩ marekinyĩtie kũrĩa igoti-inĩ tondũ wa arũme atatũ merĩgĩte kũra, mũndũ ũgwĩtwo Michael Olo, Evans Otieno na Macmillan Keiro, na kũrĩa Macmillan Kiarie. Aciari ao marauga atĩrĩrĩ ciana ciao ciĩrwo nĩ maabitha a borithi, na tamenya thĩinĩ wa igoti rĩu gũtirĩ handũ haragwetire ũhoro wa andũ acio morĩte ona hanini. Me hau mekĩrĩte nguo cia kana thuti cia rĩrĩ. Ũcio nĩ Kanja ũyũ nĩ Douglas Kanja. Ndacoka karatathi-inĩ ga kerĩ mũthikĩrĩria atĩ ũngĩkorwo ũrĩ na mũrutwo kũrĩa university-inĩ ta wĩcirie mũno wĩ mũciari, wahota gũkorwo kũringana na rekondi iria mwana waku andĩkithĩtie aroiga nĩ wakuire tene na ũgĩthikwo.
Kuringana na maabitha arĩa makoragwo maruhagamireire ruhonge rwa uheani wa ngombo kũrĩa university-inĩ maroiga ciana imwe nĩ ũndũ wa gũkorwo ikĩenda kũheo mbeca nyingaingĩ. Ciana iria ikoragwo irĩ cia ndigwa kana cia ngũria-inĩ heagwo mbeca nyingĩ cia ngombo cia kũramata gĩthomo kĩa university kĩgĩna-inĩ kĩa HELB. Rĩu kũrakĩrĩkana kũrĩ na arutwo amwe marĩkĩtie gũkorwo manyitĩkanĩte mandĩkithĩtie rekondi cia maheni makiuga aciari ao nĩ makuire marongoreirie gũkorwo makĩheo mbeca nyingaingĩ. Abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rũrũ etagwo ndagĩtarĩ Edwin Wanyonyi araririe arĩ kũrĩa mwena wa Migori thukuru-inĩ wa Uriri High na roiga nĩ marĩkĩtie kũhithũria no roiga kũringana na ũtuĩria ũrĩa makoragwo magĩka no nginyagia makorwo magĩkũrana kũna kana mũndũ mũciari wake arĩho kana ndarĩho, noguo arĩa marageretie gacĩra kau nĩ marĩkĩtie kũnyitĩkana aroririe arutwo mũndũ akageria njĩra ciothe kũheo ngombo ya HELB ona kana gwĩtia scholarship angĩkorwo nĩ arakenda kũgunĩka na ũhoro wĩgiĩ gĩthomo gĩkĩ kĩa university ciĩ karatathi-inĩ kau ga kerĩ ga gatatũ. Nĩ cira wa njũragano ya mwanake ũgwĩtwo Albert Ojwang ũrĩa warĩ mũrutani oro hamwe na mwandĩki wa ndeto nenda-inĩ. Cira nĩ ũrambĩrĩirie kũrĩa igoti-inĩ rĩa Kĩbĩra mũthenya wa ira. Nĩ ũkũririkana ũhoro ũyũ wambĩrĩirie o mwaka-inĩ ũcio ũrathirire wa 2025 hĩndĩ ĩrĩa Albert Ojwang erĩkanaga nĩ andĩkire ndeto njũru ciĩgiĩ mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Langat. Thigari cikĩmũgĩra o kwao cikĩmwĩkĩra ngari akĩrehwo ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Arara mũthenya ũyũ ũngĩ gũgĩthiĩ kũrorwo gũgĩrĩkana thigari cioigire atĩ nĩ ahũrithĩtie mũtwe rũthingo na agakua. No rĩu mũnene wa borithi ĩyo ya Central ũrĩa warĩ OCS Samson Talam nĩ ũmwe wa ekwĩrwo anene harĩ njũragano ĩyo. Athitangĩtwo hamwe na abitha ũngĩ ũretwo James Mukhwana na ũngĩ wĩtagwo Peter Kimani, na oho harĩ na raia erĩ John Ngigĩ wa Gĩtaũ na Jim Ombao hamwe na Brian Jue. Arĩa othe rĩu marerĩkana marĩ thĩinĩ wa thero hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ojwang oragirwo. Kũringana na ũtuĩria ũrĩa ũrehetwo nĩ mwena wa thitango nĩ ũroiga thigari nĩ ciabangĩte njama ya kũraga Ojwang ona matarĩ maramũgĩra kwa mũciĩ kũrĩa aciari ake mamũgĩrire ona atarĩte irio cia mũthenya. Kũringana na abitha wa rũhonge rũrũ rwa thitango cia mũingĩ ũretwo Gĩkui Gĩcũhĩ arerire igoti mũthenya wa ira atĩ mũbango warĩ mũbange wega ũgakinyanĩra ũrĩa Ojwang agũkorwo akĩũragwo na oragirwo atarĩ na ũteithio o wothe thĩinĩ wa thero, na thigari ici nĩ irakĩrĩkana nĩ ciabangire ũrĩa gũgũthario mbica cia CCTV iria ciakĩmũrĩkaga thero iria oho makoragwo magĩkoma. Kũrĩ na aira atatũ mararehirwo, ũmwe wa arĩa mararehetwo nĩ ũrĩa wekĩrire mbica cia CCTV kana kamera cia CCTV o kũu. Kũrĩ na abitha wa rũhonge rwa IPOA na ũrĩa ũrarehirwo nĩ aroiga OCS Talam nĩ amũheire ciringi 3,000 nĩguo akorwo agĩtharia marĩa mahanĩkire tarĩki 9 wa gatandatũ na tarĩki 7 ũtukũ ũrĩa kwĩrĩkanaga nĩrĩo Ojwang akorirwo akĩũragwo, na nĩ aracokire akĩrwo ningĩ awarehe akĩrehe agĩũka agĩthondeka marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa kamera icio thutha wa gũtharia, na no acokire akĩongererwo ciringi 2,000. Cira ũyũ ũrĩ thĩinĩ wa igoti rĩa Kĩbĩra na nĩ ũrathiĩ na mbere kũrĩa nĩ ũkuona mbica cia athitangwo arĩa mararĩ igoti-inĩ rĩa kũrĩa Kĩbĩra mũthenya wa ira, na aira amwe nĩ mahithanĩtio nĩ mwena wa thitango matikae kũmenyekana, no igoti nĩ rĩroigire aira acio nĩ ama ti ũhoro wa maigĩrĩra. Ũngĩthiĩ karatathi-inĩ ka 7 Jeff nĩ ũgũkora mũthuri ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua atĩ areririe atongoria arĩa mamwĩgiĩ meke atĩa na Kindiki. Tigũcoka kwenda kũigua mũndũ akĩruma Professor Kindiki nĩ tondũ arerĩkana nĩ akoretwo atũngĩtio mbũkĩrĩra na arauga nĩ gwatha andũ arĩa othe manũmagĩrĩra matige gũcoka gũkorwo makĩmũingĩrĩra mamũhe thayũ, reke tũtige gũteithĩrĩria andũ arĩa makoretwo makĩenda kũmũcokia na thĩ meke ũguo, na mathĩna maitũ mothe kana hihi twenda mbara cia kĩũtetirĩ ciothe cierekererio President William Ruto, Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba. Ndikwenda kũigua mũndũ oro no ũmwe akĩruma Professor Kithure Kindiki na aramwĩra atĩrĩrĩ bonaga thĩna mũthuri-rĩ gũkũ gwitũ wĩ mũnyiti ũgeni. Araugire atĩrĩrĩ kũringana na ũcindani wa andũ arĩa marenda gĩtĩ gĩa Professor Kindiki ona muoyo wake no ũkorwo ũrĩ ũgwati-inĩ. Gachagua nĩ aramwĩrire niĩ ndarĩ ho na nĩ njũĩ na nĩ ndakora thathauria maũndũ ma kĩũteti. Mũthuri ũretwo wa ng'ombe Stanley wa ng'ombe arauga hahota gũkinya handũ Rigathi wa Gachagua na Professor Kindiki makorwo magĩcemania na kũiguithanĩria. Ona nĩ ndakora athuri a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ magĩtongorio nĩ Wachira wa Kĩago maroiga
Kidiki nĩ mwana wa Kĩrĩma, Gachagua nĩ mwana wa Kĩrĩma, othe mangĩkĩaria na gũkĩiguithania gũtiagĩrĩire gũkorwo gũkĩhunjio ũteti wa nyamũkano. Karatathi ka 7 ka ngathĩti ĩyo ya The Daily Nation. Na Gachagua nĩ arĩga kuga atĩrĩrĩ, William andũ agwake nĩ marakarĩtio nĩwe atĩ makagayana kura cia kũrĩa gĩtarũ kĩa Rift Valley nuthu kwa nuthu, na andũ a rũrĩrĩ rwa Kipsigis nĩ merĩga kũrĩa wa Mũnyoro ciĩ karatathi-inĩ ga 8. Rĩu nĩ ũndũ wa kuonekana Rigathĩ taragucĩrĩria andũ arĩa makuhĩrĩirie Ruto kuma rũrĩrĩ-inĩ rwao, kũrerwo Ruto rĩu nĩ abangĩte thabarĩ ya gũthiĩ gũcokanĩrĩria kwao kũrĩa Bomet, Kericho hamwe na Narok na nginya Naikuru. Ciarĩtio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ kũrĩa bunge-inĩ ya Senate Aaron Cheruyot, ona waziri wa maũndũ ma ũgitĩri Kipchumba Murkomen. Na Gachagua nĩaigire atĩrĩrĩ, Ruto ahota gũthiĩ kũhoria mwaki kwao ica ikuhĩ. Page 13 tondũ wa Musaudi tutigarĩtio second 30 nĩ ũrĩa mĩkora yambĩrĩirie kwĩhithaga na nduma ĩgĩũka yambĩtie na mahiga ĩkĩgũra mĩguĩ, rĩu ĩrakorwo ĩgĩũka na ũici wa gĩthurano, na ĩgoka na mĩcinga, na ĩgoka na ikero makĩanagĩrĩra matirehitha. Nĩguo atĩ kũrĩa mũkuru-inĩ wa kũrĩa Rift Valley kwĩna gĩthĩna na president nĩkuo kwamba kũroka nĩgetha rĩrĩ nĩinĩtio mũno nĩ rĩrĩ nĩ kũhotwo rĩa UD ĩrahotirwo nĩ kĩama kĩa Rigathĩ kĩa DCP, arĩa mamũkuhĩrĩirie thutha wa gĩthurano gĩkĩ rĩu kũrerĩkana arĩa mamũkuhĩrĩirie kwĩna inegene rĩingĩ, kwĩna kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Musalia etaga earthquake. Nĩ gĩthithia na nĩahũrĩtwo mbica William haha athiĩte akũnjĩte tũkundi athiĩte akũnja agatikwega nĩ kũrũ nĩ mũru na nĩ mũinainie shaken. Yes, thaa 1 ĩtigarĩtie ndagĩka 6 peke yake. Mugambo wa mũrĩmi. Kamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩ njĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga, ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ igũgũcina. Na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene Mugambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra county namba 22 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ county ya Kiambu. Mũrĩmi ũmũthĩ ndĩitũra rĩa Mwea, no Mwea ti ya Kĩrĩnyaga, ĩno nĩ Mwea ya Mang'u, nayo Mang'u ĩ Kiambu. Gũkũ nĩkuo ndĩ na mũrĩmi, no ti arĩmi arĩa mangĩrwo akũrũ. Ũyũ nĩ mũrĩmi mbeũ njĩthĩ na nĩ atuire itua rĩa kũrĩma ngũkũ. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Agnes Wanjikũ Irũngũ kana Mama Esther, na gwitũ nĩ gũkũ Mwea Mang'u, na niĩ ndutaga wĩra wa kũrĩma ngũkũ. Rũgendo rwa ngũkũ rwa Mama Esther nĩ rũgendo rũraihu. Itũra rĩrĩ njikarĩte kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtakinyĩte 10, na rĩrĩa ndokire thĩinĩ wa itũra rĩrĩ nĩ ndakorire kwĩna andũ mararĩma ngũkũ, angĩ ngĩkora na angĩ nĩ makĩte ciaga matigĩte ngũkũ nĩ tondũ wa moritũ matiganĩte. No ngĩikara thĩ twĩna mũthuri wakwa twarehe ngũkũ cia broiler tũkĩendia mĩrurumo 3, no nĩ ndarĩ na challenge tondũ twana twakwa twarĩ tũnini. Twakinya hĩndĩ ya ngũkũ gũthĩnjwo ngakorwo ndirĩ na mahinda maiganu, nĩ ndĩrathĩnio nĩ ciana, ndĩna mawĩra mangĩ rĩu magũthiĩ kwendia ngũkũ thoko. Mũthuri wakwa ndakoragwo hakuhĩ, rĩu gũgĩkinya handũ ngĩkĩremwo nĩ wĩra ũcio nĩ tondũ wa ciana, wa kũrĩithia ngũkũ cia nyama, nĩ tondũ wa gũthiĩ thoko, ciaga cikĩamba cigĩikara ũguo. Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, mũthenya ũmwe ngĩra mũthuri wakwa katangĩkĩnjigĩra ngũkũ tũrorie tuone ũrĩa igũka cia matumbĩ, na hau tũkĩdecide kũringana na size ya kĩaga, tũkĩona no twambĩrĩrie na ngũkũ 200. Na kuma hau nĩ ngĩthiĩte Ngai andeithĩtie ikinya gwa ikinya, ngĩhota ningĩ kwararamia kĩaga ngĩiga 400. Kuma hau nĩ ndakire kĩaga kĩa ngũkũ 500, ngĩona no ndĩrakũra, nĩ ndona wĩra ũyũ nĩ mwega, nĩ ndĩrahota gũikara naguo na ciana na kũrera ciana na gũkorwo ndĩ gũkũ mũciĩ. Na rĩu ikinya gwa ikinya nĩ tũkoretwo tũhotete gũkorwo tũkinyĩtie ngũkũ 1000. Kĩoneki gitũ nĩ kĩnene, ndĩna ciaga ingĩkorwo ngĩhota kũiga ngũkũ 2000.
Mama Esther nginya hau ukinyite ri nguku no uge ni ire moritu mo makiri oho kiambiriria kurehe nguku ona horo wa kuona njui ndwari icio nene mundu acionaga na raithi no o uria matuko mathire kuma hindi ya corona njui kiambia gukorwo kuona no challenge na cikiambio nacio kugia goro horo cio ngi wa keri ringi ni breed ugakorwo ringi no agia nguku breed iria woya no ukore breed ino ndine kabega gukira ino engi na nowe ucirerete uri wiki o we wanarere iria ingi no ukarera ukona breed ino ndina perform wega ta ingi wanakorwo nacio challenge ingi urimi-ini wa nguku ni maundu kugia goro kiambiriria kurera nguku irio cia nguku itiari na goro na irio cia nguku waheaga nguku within haria ifati gukorwo ikirekeria nguku yo ikarekia no o uria turathie tuthiete irio cigakorwo cigite goro na ugakora ringi ona irio icio wahe nguku na wacihe uria kubatie ugakora nguku icio itina perform toria ciana korwo iki perform na hau mbere iyo nayo ni challenge ingi secondary nguku ici ri ni cibataraga vaccinations cia nguku nacio cigakorwo onacio ni ciageire goro ingi nayo challenge ingi ya nguku ni uhoro ona wa matumbi nguku yo yakinya ni yarekia still matumbi namo magakorwo methi no irio ciguru iyo nayo no challenge ingi ni ndita murimi kuretwo ngicemania nayo Mama Esther mahinda-ini maya ri matumbi mena thoko mahinda-ini maya tikoru muno tondu kwi hindi matumbi mari nginya 320 na irio ciriota kindu ngirinya ngunia ya 70 kwi hindi kurakoretwo gwi kwega ukona itumbi ni riakinya ciringi 400 as we speak today matumbi mathiete magicokaga na thi but we are hoping and trusting God ni maundu ni mekwagira tondu tutiritiga kwika uria turari mangu ta wiki ino matumbi me 380 na no regwa kuri andu maragura na 375 na 370 kou ni kuhinyiriria murimi wewe murimi matumbi magicoka thi ti ati irio ni iracoka thi irio nacio cirathio ciambatirite Mama Esther riu aria na marika maya matari makuru muno gutire wira muru gutire wira mundu tangiruta urutite na ngoro emwe Ngai aguteithitie wira ucio no ugutware haraya tondu wira urakuhota gukurihira bills yaku karia na ukamenya ati ona mwana angeika tondu ndagitinda muci ni ukuhota kugia na kindu ngithi kwiyaririria kwi mwarimu mwana thome igi encourage atumia wenzangu arika riri inini ona anake na athuri aya nini ni tutige gweterera mawira tu makwandikwo tutie bidii na kiria Ngai akurathimira na wehoka Ngai undu-ini uria ureka undu ucio no uriagirira nie hau ndikuongerera tondu ni njui ni waigua ati no wanjie hanini no thi wambatirite ngiamukira muthingi wa urimi kuma guku Mwea Mang'u Gatundu North njita murimi na bemwe mwarimu mucoe mugambo wa murimi tutikarore mwena omwe tondu mugunda ni gukutungata ng'ombe nayo ng'ombe ni gutungata mugunda urathakara ni undu wa ng'ombe nayo ng'ombe irathakara ni undu wa mugunda kile ninatilia manani sana ni ng'ombe maziwa yangu kangi mbei dhire tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu magira guki mauri kavaru ni magawaru oga arati bitiruti ndotaicio thaa imwe cia rucini na nĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Oroshine. Atongoria mwaho-ini wa thirikari kuruta mahitia utongoria wa Professor Kindiki makiuga niguo mocetie kiama kia UDA kirima-ini athikiriria kuraha utungata mukinyaniru wa ceceni hakuhi nawe Inoro FM ikihingia miaka 23 muthi kuma hindi ria athire rĩera-inĩ thabari ya mbere na mwako wa barabara ya kuma Ndũnyũ Njerũ guthii Ihithe kuria mwena wa Tetu Nyeri
nĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũcokereria kũrũmĩrĩra mwerekero ũrĩa ũraheanirwo nĩ igoti nene. Mundu arauga ati nituthiete draw ucio ni kwa gwitikia uria kuhana ona East yo rukwara atinda akiaria uhoro wayo ti ati we are doing very well there turi othi na turathie thi tondu ni turaga gwikira utongoria uria urabatarania gutuikaga tetu no yo constituency area thini wa Kenya itari fegi kwina maundu maingi muno makwamite no barabara eno ingihingũka ona irio ni kugia raithi ni tukenetio ni Inoro muno miaka yothe ndambanĩrĩirie na Inoro na nĩ ndĩriendete tondũ wa coverage ya Inoro na presentation ya Inoro nĩ ĩkoragwo ĩrĩ njega mũno. Inoro nĩ rĩtũheaga maũndũ mega na makinyanĩru tondũ ta kĩroko rĩa mbaga gũtũthomera magathĩti atĩ ona tũgĩcoka kuma nyũmba ũguo nĩ mathomire magathĩti mothe nĩ mathira nĩ tũramenya ũrĩa bũrũri ũhana. Ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene tũkĩhingia mĩaka 23 ya ũmemerekia na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũtwĩhoka ithuĩ tũkĩrĩ ceceni hakuhĩ nawe kana mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tukwambĩrĩria kũrĩa ũteti-inĩ na atongoria amwe mwahũ-inĩ wa thirikari nĩ morotete mũnini wa mũtongoria bũrũri Professor Abraham Kithure Kindiki makiuga ũtongoria wake nĩguo ũmocetie kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA na gũcũngĩrĩra ona kĩhotwo na njĩra nene harĩ gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩrĩga kiumia gĩthiru kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ mwena wa Nyandarua. Mũbunge wa kũrĩa mwena wa Ndia nĩwe George Kariuki kana GK arauga ikinya rĩa Professor Kindiki gũikara wabici-inĩ na kwaga gũkorwo akĩhunjia mawĩra mega marĩa marutĩtwo nĩ thirikari nĩ gũcoketie na thutha na njĩra nene ũtongoria wa thirikari ĩno ĩrĩ kuo ya gatano. Oho ningĩ nĩ arutĩte mahĩtia mĩario ya Minister wa ũtungata wa mũingĩ Joyfrey Ruku ũrĩa ũkoretwo akĩhunjia ndũmĩrĩri ategũtigithĩria akienda kĩrĩma kĩgayũkanio maita merĩ. Maya marahanĩka rĩrĩ Professor Kindiki mũthia-inĩ wa kiumia harĩ kũrĩa mwena wa Embu aranĩrĩire mũrũgamo wake akiuga kĩrĩma nĩ kĩmwe na gĩtikũgayũkanio merĩ. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ. Nimekuja kanisani kuomba Mwenyezi Mungu na kutoa shukurani kwa ushindi mkubwa wa jamii ya Mlima pale Olokalao tumenyorosha Kasongo. Nĩrĩa mũtongori wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua ararĩ mwena wa Kĩrũgũ ya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ gũkũngũĩra ũvotani mũnene wa kĩama kĩa DCP thĩinĩ wa gĩthurano kĩnini kĩa Olokalao gũkũ arĩa manyitaga mbaru thirikari mwena wa Kĩrĩma magĩũkanĩrĩra na njĩra nene. Arĩa mahetwo opportunity nĩ mũnene wa bũrũri especially gwitũ Kĩrĩma Kenya matige gũkorwo no gũta na matige gũkorwo me indecisive ma provide leadership harĩ andũ arĩa masupportaga thirikari. Tutikwenda gũtongorio nĩ andũ passive tuikare ũguo tutarĩ na mũbango gũtarĩ ũndũ tureka na nikio urona acio marathiũrũka gũkũ magĩturumaga tondu nĩ marona hena vacuum. Akiaria mũthenya wĩra thĩinĩ wa cukuru wa secondary wa Kĩandangai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia, mũmbunge wa Ndia George Kariuki kana GK nĩ arakorirwo akiuga mũnini wa mũtongori wa bũrũri nĩwe Professor Kithure Kindiki nĩ aremetwo nĩ gũkorwo akĩheana ũtongoria thĩinĩ wa mwena wa Kĩrĩma gũkũ agĩũkĩrĩra Joyfrey Ruku thutha wa gũkorwo akiuga mavinda kwa mavinda Kĩrĩma gĩkorwo gĩkĩavũranio. Tirenda ũhoro wa atĩ competition ya kuga atĩ rĩu nĩ twathiĩ draw gũtirĩ draw tuthiĩte hĩndĩ ĩrĩa Olokalao twagũtho 87 2013 na mwena wa East ũrĩa Rukwara atinda kĩanĩrĩra kũu twacindire na kura 400 ĩyo ti draw. Reke twambe tũgĩtĩkĩre reality atĩ ĩyo ti draw. Mũndũ arauga atĩ nĩ tuthiĩte draw ũcio nĩ kwaga gwĩtĩkia ũrĩa kũhana. Ona East yo Rukwara atinda akĩaria ũhoro wayo ti atĩ we are doing very well there. Tũrĩ ona gaps tũrĩ othi na tũrathiĩ thĩ tondu nĩ tũraga gwĩkĩra ũtongoria ũrĩa ũrabatarania. Andũ magaikara maobici-inĩ magaikara kũu tukaga gũthiĩ kwarĩria mwananchi.
Muthenya gukora muthenya wira mutongori wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni arakorirwo akiuria mwingi wa kirima utigane na Profesa Kithure Kindiki na ni agakorwo akionio kanyoni wa ngethe githurano kia mwaka wa 2027 muthiini wa kiumia Profesa Kithure Kindiki ni akorirwo akiuria atongoria kirima matige gukorwo magiokanirira. Na wale watu wanafikiri wataleta hasara hapa ya watu kuongea different languages wa relax. Mistaki jamii yetu itengane. Na hata mambo ya siasa, sisi watu ya area hii ya Mount Kenya, we've done a lot of things together and we have a long history. So there is nothing that can divide us. Kirivo Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwa Johnson Muraidhi. Tukiamba gutigana na ũteti oro hanini ni ati barabara kana tabarĩra ya gwaka barabara ya kuma kũrĩa itũra rĩa Ndũnyũ Njerũ gĩcigo-inĩ bunge gĩa Kinangofu Nyandarua gũthiĩ itũra-inĩ rĩa Ihithe kũrĩa mwena wa Tetu Nyĩrĩ nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũcokereria. Ũhoro ũyũ nĩ thutha igoti inene gũteanĩria ciro rĩrahotometie mwako wa barabara ĩyo ya ũraihu wa kilomita 54 na ikaria Tetu rĩu merĩte Inoro rũcinĩ ati itua riu ni ria bata makiria makiuga tabarĩra ĩyo ya kinyanĩra nĩ kũhũthia wonjoria no kui gatagati ga kaunti cia Nyĩrĩ na kũrĩa mwena wa Nyandarua tũrĩa tũramenyithio nĩ Theuri wa Mbogo. Thutha wa kũruta njamba iria ciarũrire wĩyathi wa bũrũri ũyũ ta Dedan Kimathi wa Ciuri na njorua ya marĩa matũrigicĩirie ta Wangari wa Maathai, gĩcigo kĩu bunge gĩa Tetu gĩtikoragwo na motungata ma bata ta mabengi na inyuĩro cia maguta nene, kũrĩa aikari a gũkũ magĩte na mwĩhoko wa ũtheri kuoneka thutha wa igoti nene gũteanĩria cira ũrĩa ũrambĩkĩtwo igoti-inĩ wa kũregana na waki wa barabara ya kilomita 52 ĩrĩa ĩragerera mũtitũ-inĩ wa Aberdare. Nĩ ũndũ wa gũteanĩria cira ũcio tũtũcirithagio nĩ mũndũ tũkomborithĩtie mũtaro na njuge nĩ tũkenete tũrĩa aikari a gũkũ. Tetu constituency ĩhingũke yandandũke economically na nginya socially, tondũ gũtuĩkaga Tetu noyo constituency ĩrĩa thĩinĩ wa Kenya ĩtarĩ bengi, ndĩrĩ petrol station, ndĩrĩ amenities ta icio iria cingĩtũma itũra rĩkorwo rĩgĩkũra. Aikari aya makiuga barabara ĩno ya Mau Mau ĩrĩa ĩranyitithania kaunti ya Nyĩrĩ na Nyandarua nĩ kũhingũra wonjoria ũgendi, ũrĩmi na gũtumũra mĩeke ya mawĩra. Wona yatirihwo ng'o ya ũkui nĩ kũhũtha na miumĩrĩria ya magetha ĩgacĩre na biacara ihingũke. Tarĩu ithuĩ tũrĩmaga macani, kahũa, makondobia, tũrĩaga mũhuko. Ũguo ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũrĩ beneficiary ya mbere tondũ thoko ĩno hĩndĩ ĩyo barabara ĩno yarutaga wĩra, thoko ya mũkarara nĩ kwendagio mahiũ, nĩ kwendagio irio cia andũ. Mwena ũrĩa ũngĩ wa Nyandarua tũngĩnyitanĩra nao tũteithĩtio nĩ barabara ĩno, kĩrĩa tũtarahota gũkorwo tũrĩ nakĩo gũkũ nĩ tũgũkĩgĩra na njĩra ya ũhũthũ kũrĩa Nyandarua, na kĩrĩa Nyandarua gũtarĩ kĩrĩ gũkũ Tetu ta macani na kahũa na indo iria ingĩ nĩ tũgũkorwo ona ithuĩ tũkĩhota gwĩka exchange na andũ a Nyandarua na andũ a kũrĩa kũngĩ na tũhote gwĩkĩra ciringi mũhuko. Mawĩra mahingũke thĩinĩ wa matũra maya maitũ tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno makwamĩte. No barabara ĩno ĩngĩhingũka ona irio nĩ ikũgĩa raithi, nĩ gũkũgĩa sako nyingĩ. Hamwe na ũguo aikari aya makiuga ũigithia wa biacara itiganĩte nĩ ũkwambĩrĩria na makĩria kũrĩka gwa tabarĩra cia waki wa nyũmba cia raithi iria irakwo mwena wa Wamagana, makiuga matirĩ na hahũ na thirikari ya President William Ruto na nĩ kũrĩkia tabarĩra ici cia ũkũria ona thengia wa kũhotwo gĩthurano kĩnini kĩa Olkarau. Nyũmba icio ingĩkarĩka, mbeũ njĩthĩ itũ, anake na airĩtu na atumia na athuri nĩ magũkorwo monete mĩeke ya mawĩra, tondũ na mabloko icio igĩrĩ cia ngoroba ekenda igĩkarĩka hau nĩ ciacenjia face ya kũndũ gũgwĩtwo Wamagana. Hiyo na ihenya mũno gũtanakinya gĩthurano tondũ yahota gwaka bara ĩno ĩmahingũrĩre maũndũ manene na mega makwamia mekore. Handũ-inĩ Inoro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Akenya a ikĩro ngũrani nĩ marahĩte ũtungata mũkinyanĩru wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM rĩrĩ rahingia mĩaka 23 makũngũire tabarĩra thuranĩre mohoro makinyanĩru hamwe na gũcanjamũrwo mũthenya na ũtukũ, makiuga maumanĩtie kũraya na Inoro. Angĩ nĩ matarĩirie ũrĩa manoretwo na kũhĩgio kĩndini, kĩwonjoria, mataro ma ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ hamwe na mangĩ maingĩ. Joeli Kimani wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũyũ kuma kũrĩa Moro. Ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM
yambĩrĩirie ĩrĩ kiroto kĩu gĩgĩtuĩka kĩoneki na thutha ũcio gĩgĩkinyanĩrio harĩa ceceni ya Inooro FM ĩthiĩte na mbere na gũkua bũrũri wa Gĩkũyũ ta mbathi mĩaka 23 kuma rĩrĩa yambĩrĩirio. Amarĩtwo njĩtagwo Ndegwa Ng'ang'a nĩtũkenetio nĩ Inooro mũno mĩaka ĩyo yothe ndambanĩrĩirie na Inooro na nĩndĩrĩendete tondũ wa coverage ya Inooro na presentation ya Inooro nĩĩkoragwo ĩrĩ njega mũno. Marĩtwa kwanja nĩ George Njũgũna wa Kĩbunja na niĩ ndĩ mũthikĩrĩria wa Inooro kuma rĩrĩa yambĩrĩirie na Inooro nĩ rĩega na nĩtũrutĩte maũndũ maingĩ mũno. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Salim Thairũ ndĩ mũikari wa Kipleft. Ta rĩu Inooro rĩrakinyia mĩaka 23. Inooro nĩ Inooro na nĩ rĩa bata mũno. Kuma harĩ gũtara, gũthomithia mũingĩ, gũcanjamũra na gũkinyĩria mũingĩ mohoro mathuthurie, mathũrime wega na marĩ na wĩigĩrĩrĩki. Inooro nĩ rĩtũheaga maũndũ mega na makinyanĩru tondũ ta kĩroko rĩa mbaa gũtũthomera magathĩti atĩ ona tũgĩcoka kuma nyũmba ũguo nĩ mathomire magathĩti mothe mathira. Nĩ tũramenya ũrĩa bũrũri ũhana. Wacoka kũrora hau ũgakora hena mũgambo wa mũrĩmi, mũndũ mũrĩithi matũthomithagia mũno. Ũhoro wa Ngai nĩ rĩtũmĩte nginya bũrũri witũ ũkũre tondũ kũringana na advertisement iria mekaga nĩ matũmaga andũ mamenye okorwo nĩ indo njega ikũrĩa ikuma na ũrĩa ingĩkinyĩra andũ. Athikĩrĩria a Inooro FM kuma Moro magĩkũngũĩra ceceni ĩno makiuga ithiĩte na mbere na kuongerera wathi makĩria o ũrĩa matukũ marathiĩ na mbere. Rĩu tondũ station niĩ ndithikagĩrĩria ĩngĩ thikagĩrĩrio Inooro tondũ nĩ nyonaga maũndũ marĩa matũheaga nĩ maũndũ makinyanĩru no na kana nĩ entertainment ĩyo ĩkoragwo na gĩthomo kĩnene mũno kĩrĩa tũkoragwo tũgĩthoma na tarĩu nĩ tondũ ndĩ mũthuri nĩ nyonete Inooro nĩ ĩkũrĩtie nginya taranda cia anake aitũ. Rĩu ona ingĩtua kũrora wega kũrĩa Inooro kuma rĩrĩa yanjĩrĩirie ona nĩ ĩkoretwo ĩgĩkũria andũ magatuĩka ona andũ anene bũrũri-inĩ. Makenereire tabarĩra ciĩkũranĩire iria maugĩte nĩ ikoretwo ikĩmatara na kũmathomithia. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 ya umemerekia mũkinyanĩru tũgakwĩrĩra gũthiĩ na mbere na kuongerera wathi makĩria tabarĩra citiganĩte hamwe na mohoro makinyanĩru kuma icigo-inĩ ciothe cia bũrũri na nja wa bũrũri handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kemani wa Njũgũna. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũcokerere ciĩgiĩ ũteti rĩngĩ na nĩ atĩ atongoria mohoro-inĩ wa thirikari na mũno amwe kuma kũrĩa Gĩkũyũ-inĩ nĩ makinyĩrĩirie ndũmĩrĩri yao ya kwenda kĩrĩma kĩahũranio merĩ. Minista wa ũtungata wa mũingĩ Joyfrey Kĩrĩngarũkũ akoretwo agĩkũithia mũrũri ũcio akiuga na ihinda kĩrĩma kĩahũranio na mĩthingi arĩa maranyita mbaru mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na arĩa mamũhũgũkĩire. Ĩndĩ mĩario yake ĩkoretwo ĩgĩthiĩ mũgarũ na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario nĩ Ruto kĩng'ang'a-inĩ na ũrĩa ũkoretwo agĩkũmithia ateti arĩa aroiga nĩ marambĩka ũteti wa ngayũkano na mĩario ya rũkũ ĩgĩthonjerwo nĩ Akenya ikĩro ngũrani tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ gũkũ Nairobi nĩwe Sam Njũgũna. Sisi watu ya Mlima Mashariki Mount Kenya East tumekuliwa kwa mfuko kama juu karanga na wenzetu kwa miaka zaidi ya 60 years. Mabarabara zetu yale yote imejengwa katika Mlima Kenya. 77.7% ya pesa na kilomita za barabara ziko Mount Kenya West. 22.3% ndio iko Mount Kenya East. Nĩ minista wa ũtungata wa mũingĩ Joyfrey Rukuona ũrĩa ũkoretwo agĩkinyĩrĩria bata wa kwahũranio gwa gĩtarũ gĩa kĩrĩma na mĩthingi ya kĩũteti. Maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa gĩcigo mbunge gĩa Karaũ Nyandarua makĩonekana kũmũraraka ona makĩria na gũkinyĩrĩria biũ bata wa kĩrĩma gũkorwo gĩkĩahũranio. The result of Mauro Karau will not interfere with our decision kama Mount Kenya East kusupport William Ruto 2027. Ĩndĩ mĩario yake yũkĩte rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akoretwo agĩkũmithia ateti bũrũri-inĩ na arĩa marambĩka ũteti wa ngayũkano cia kĩndũrĩrĩ na cia kĩũteti. Siwezi kukubali siasa ya kugawanya Kenya kwa mambo ya ukabila na chuki na matusi. Hiyo haitawezekana.
Nyinyi mnanielewa? Hiyo siwezi kubali na haitafanyika hii Kenya. No na kuri uguo athiriti na arumiriri yake ari nio monekanite kunyitithia thinga uteti ucio. Na msikubali watu ambao wanataka kutugawanya kwa misingi ya kabila. Hawa ni wapande hii, hawa ni wapande ile, hawa hawafai, hawa wako na shares, hawa hawana shares. Hiyo ni siasa ya ujinga. Ona atongoria amwe thirikari-ini makionekana kurarakwo ni miario ya ruku. Munini wa President Professor Kithure Kindiki agikinyiriria bata wa urumwe gatagati-ini ka andu othe guku bururi-ini. We've done a lot of things together and we have a long history, so there is nothing that can divide us. Na wale watu wanafikiri wataleta hasara hapa ya watu kuongea different languages, wa relax. Alex Wachira ni mwandiki mukaru ministry-ini ya hinya wa kuhuthika. Kwa hivyo kuongea ukisema ati mlima itakatwa mara mbili, hiyo tunakataa mchana peupe. Miario ya minister rukwigiokirirwo ni nginyagia atongoria kuma kaunti-ini cia irathiro ria Kirima igitonga Mukunji ni mubunge wa gicigo kia Manyata. Na wale wanataka kugawanyika mlima watafute mahali ingine ya kwenda, si ndio? Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi ni njitagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho Sami. Riboti ĩyo no ĩgũtũhingira mohoro maitũ maitha rĩrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ. Mohoro na njĩra ya matemo nĩ ũkũmamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 cia rũcinĩ. Ndahũgũka mwena ũyũ ũngĩ JK nĩ arĩkĩtie gũka atũmenyithie ũrĩa gũikaire kũrĩa iharo-inĩ. Ribari wĩ mwega rũcinĩ? Ndĩ mwega mũno mũhĩa. Ndirona ta kwĩna mbĩri rĩera-inĩ. Nĩ ndũ agĩrĩria horerire. Nĩ irahorerire. Wĩtĩkĩtie kĩambire gũgĩka atĩa? Yes, nĩ iragĩthirire. Na rĩu tũgĩeterere nĩgetha rigi rĩkĩambĩrĩrie kiumia mweri tũrorete. Ligi yako? Ngeretha? Ĩni. Ligi igũkorwo ikiambĩrĩria. Rĩu nĩgetha rĩu tũkĩambĩrĩria gũkĩona maũndũ. Ningĩ twambie gũcindana gũkũ? Yes. Rĩu tũkwambĩrĩria gũkĩona rĩu kana arĩa makĩrĩ na gĩkombe kĩu rĩ. Arsenal. Kana nĩ megwĩka atĩa? Kana nĩ mekũretain. So ũguo. Na rĩu athaki nĩ timu nĩ hĩndĩ iragũrania. Nĩ hĩndĩ rĩu athaki thogora cikĩte. Nĩ marathiĩ makĩgũragwo na angĩ gũkĩheanwo free na ngombo. Stones yakerwo tumechoka. No tukuheane uguo tutundu thaa ici ri. Ona kuri barario buy one get one free. Tondu angĩ matinagĩtũteithia kĩmera kĩu kĩragĩthire. Angĩ matinagĩthaka wega thĩinĩ wa no na mbĩtĩka cia World Cup irarĩ kĩonereria kiega kia kĩrĩa mahana. Na rĩu gũkĩrĩ maragĩthakĩrĩra gũthagĩrio nginya timu ĩkarigwo we tũtinathakĩra wega wathi nginya bũrũri wanyu ndũnathaka wega. We nĩ watũtuĩka mũrigo harĩ ithuĩ. Ona gũtuĩka rĩrĩ formation ya timu ya bũrũri na irabu nĩ ikoragwo very different. Tarĩu he mũthaki wĩtagwo Pedri wa Barcelona na mũthaki mwega mũno. Arahũrire bench kũrĩa guothe. Ona he mũthaki wa Man City wĩtagwo Ryan Cherki. Ũngĩ wĩho wahũraga jungling magĩthaka na Arsenal. Ndanona kũrĩa France. Ndakwĩra. Yes, ona kada ĩtagwo Zubimendi ya Arsenal kũrĩa Spain. Athakiraga mũbira wa mũico. Ona ateithirio nĩ rĩrĩ. Ni Rodri Konoga. Ni uria ni Martinez wagire na kiria. Na nguraro. Yes. Akire muri guthaka. Yerekana hatondu gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Tũbarakora tũngĩoka rĩa kĩgĩa na nguraro rĩ. Yuke tu mathakire. No nĩ ĩra-prove kĩndũ kĩmwe World Cup. Gũkora nĩ kaũndũ kanini mĩaka ĩyo andũ maroraga. Ronaldo nĩ athakire World Cup na 41. Messi ni afungire bao 8 at 39. Harry Kane arafunga genda na 34 athi 35. By the way. Yes. Nene ukuonania atiriri. Ukuona ti na hari ona tuhoni tutu tuningia Lamine Yamal. Turokira na njira nene muno. Yes. Turonania na tu hindi yo ri. Ni World Cup ĩngĩ gĩthako ya 2030 ri. Yes. Ni tugakorwo na tu tukiuga no tutigathaka ya Uruguay. Meũkorwo mamachua ndivakorwo no na FIFA rura ya riu mabũrũri matatũ. Yes. Ngwicire mũno ni wega gukorwo na itamburukio itamburukio wega nigetha timu kana mabũrũri makahota gukorwo o mothe ri ni maragia na kanya ga gukorwo ati ni maharĩria mbĩtĩka cia World Cup ri ni rehaga maũndũ maingĩ mũno ni rehaga ageni ni rehaga ũhoro gũkũria wonjori wa bũrũri ũcio. Yes, culture andũ makamenya ũndũire wa kũrĩa kũngĩ. Yes. Na ũgendi
riu maundu macio ni maroneka riu kama mandandurwo handu ha gukorwo ati bururi umwe rugo urateithika riu korwo ria ciarigirwo gitaro kia Africa hario mabũrũri matatu ri ni kuonania South Africa igiateithikire na iharo iria atigirwo nginya muthi uyu itari matahotaga gucikorwo magiciuthira na njira iria yagiriire ni irithagio ng'ombe ni gukĩagire mabũrũri mangĩ ũguo na mamangĩrĩ na mweke ta ũcio wa gũkorwo toguo tũraharĩria mbĩtĩka cia AFCON pamoja ĩno pamoja rĩu kana kuona Kenya nĩ ĩrakoragwo Tanzania nĩ ĩrakoragwo Uganda nĩ ĩrakoragwo kaũndũ kau nĩ kĩega mũno rĩkaratũma mabũrũri magakorwo nĩ makũgĩa na kanya gũkorwo makĩharĩria mbĩtĩka ĩno ĩngĩ ndĩraiguire nĩ ya team 64 kuongithie wega team 64 tũngĩaga hau rĩ tũkorwo twĩnyararithĩtie mũno na no mĩbango yothe ĩrabangwo no nĩ Arsene Wenger ini World Cup ni ona ni tuke tugothe ni mabũrũri tukorwo magana maigana Arsene Wenger arauga no nginya mabũrũri wothe ũkaiguaga nĩ wathaka thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup part and parcel yes rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ 64 rĩ Africa gũgakorwo na timu 10 tũrarĩ na 10 rĩu gũkorwo na 15 yes rĩu Kenya ndĩngĩkĩaga rĩu hau ũguo rĩ no tũrĩ o hanene no ithuĩ tũkĩrĩ na timu ya airĩtu na twagũthaka thĩinĩ wa na nĩ marathaka mweri ũyũ kũrĩa Morocco me kũrĩa Morocco Starlets tukĩrĩ na mweke ũcio wa gũkorwo atĩ tũrathaka thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup cia under 17 kabisa nĩ ũhoro mũnene mũbira magũrũ wa Kenya no ũguo tarĩ ũrakora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ngenagio nĩ analysis yaku tondũ rĩrĩ mũndũ ũkĩ analyze mathako mĩaka 23 rĩ o haha inororecie nĩ mũthako 23 years kĩnjiguire atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho mũno tondũ mĩaka ĩyo 23 rĩ ti kaũndũ kahũthũ ona nĩ hanini ũnjohĩgĩtie kĩmathako gĩũka ndioĩ rĩu tũgĩũka ithuĩ tũgĩtangatha rĩ twatangathaga Teregat arĩa maritaire Paul Teregat na ndereba Catherine na Catherine ndereba andũ maritaire acio nĩo twakorwo Daniel Komen Kipchoge moka na mathi karĩa so no ũndũ tũgũkĩra Ngai nĩ mũnene tondũ tũkĩrĩ handũ guo twĩ ibu nĩ gĩbuku haha nĩ part of history yes na tũragĩcokeria Ngai ngatho mĩaka 23 na mũthikĩria gakorwo hamwe na ithuĩ kabisa rĩu andũ na matũthikagĩrĩria maciarirwo hĩndĩ ĩyo nĩ andũ marĩkĩtie me college makandĩkwo mawĩra angĩ nĩ warĩa kabogo tarũ ũguo mothe okire na thuti ona angĩrire ndona haya na kĩrĩa kĩrĩ gũkũngũĩra na ainagĩra Jeff na gũkũ mũng'ere Ngai nĩ wa magegania ndakwĩra nĩ sawa karibu sana okay haya gĩthũkirie kana nĩ sawa nĩ tuva wa mathako Naam, nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mũthenya waku nĩ wambĩrĩirie wega ũtarĩ na kaũru ũyũ arĩ mũthenya wa mwanya mũno makĩria mũthenya ũrĩa ndagũthomeire mathako rita rĩa mbere mĩaka 23 yathira rĩu na karibu timu ya bũrũri ya mathako ma Commonwealth nĩrambĩrĩirie kuoha mĩrigo ya gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Scotland kũrĩa mũthenya wa ira ĩraharĩirio irio cia hamwe mbere ya makũrĩte nĩ kamĩtĩ ya mathako ma Olympics gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo ĩtagwo NOC akĩria hĩndĩ ya igongona rĩu rĩa kũhe timu ĩyo nginya Federer ĩrĩa magathiĩ kũrirũkia mathako-inĩ macio mũnyinyi wa mũtongoria wa kamĩtĩ ĩyo nĩwe Barnabas Corail ararigikanirie athaki acio mathiĩ mũciĩ-inĩ wa Glasgow bũrũri-inĩ wa Scotland makĩmenyaga at Kenya nĩ maramehoka mũno nĩgetha makainũkia ngoga ciothe thĩinĩ wa mathako macio Captain wa timu ĩyo na nĩ mwĩkia wa itimu njorua gũkũ bũrũri-inĩ na thĩinĩ wa mathako ma thĩ yothe Julius Yego araugire nĩ mekĩte meharĩria ma kũigana na ũguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ mareka tiga gũgathiĩ kũinũkia ngoga ciothe mathako-inĩ macio
mathako macio magakorwo makiambĩrĩria muthenya wa kana kiumia gĩkĩ o nginya mweri 3 mweri turorete wa kanana. Nacio njorua cia thĩ mũbira-inĩ wa magũrũ nĩyo timu ya Spain nĩ maracokire gacũrĩ ingĩ gacũmbĩrĩ-inĩ ka mũrũgamo wa timu ũrĩa ciĩbangĩte kĩama-inĩ kĩa mũbira magũrũ thĩinĩ wa thĩ nĩkĩo FIFA, na kũringana na point iria mamathĩte mbĩtĩka-inĩ itiganĩte. Ũũ nĩ kumana na kũrumia timu ya Argentina na ngurimo gakĩbũgũ na kũhota gĩkombe kĩu gĩa thĩ, na oho kũmeheria gacũmbĩrĩ-inĩ ka mũrũgamo ũcio, gũkũ timu ya Faranja ĩkĩrũgamĩra namba 3 maumĩtwo thutha nĩ timu ya Ngeretha. Brazil yabatĩte nginya namba 5, gũkũ timu ya Morocco ĩtigĩte andũ mathamĩtie kanua ta thuba na namba 8 thutha gũkorwo makĩambata nginya namba 6 thĩinĩ wa mũrũgamo ũcio, na nĩyo timu ya mbere kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Africa gũkorwo ĩrũgamĩire hau. Timu ya Mexico onayo nĩ ingĩrĩte harĩ mabũrũri 10 mega marĩa makoretwo magĩka wega thutha gũkorwo makĩambata nginya namba 4, gũkũ timu ya Norway nayo ĩgĩkorwo ĩkiuma kuma namba 19 o nginya kuma namba 12 o nginya namba 19. Thĩinĩ wa maumĩrĩra mangĩ timu ya Germany ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ kũigi thĩinĩ wa mathako ũyũ nayo ĩkoretwo harĩ thĩinĩ wa mabũrũri maya 10 thutha gũkorwo makĩambata nginya namba 10 kana nĩumĩte harĩ mabũrũri 10 mega thutha gũikũrũka nginya namba 12, gũkũ timu ya Italy arĩa nao kwa ihinda rĩrĩ matarĩ ona mweke wa gũthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia World Cup marĩ namba 15. Kenya ĩrũgamĩire namba 109 thĩ yothe. Na mori haruini ni bamba moto sana. Jitakuna fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netufa wa mathako na Noro FM. Mkate asili o muthenya nitutuaga matua megi mainie na ũgima witũ wa mwĩrĩ. Matua manini no muthia macũngĩrĩro ma matua macio magakorwo marĩ manene, na nĩkĩo Asili Bread mokĩte. Asili nĩ wa rangi wa white ũthondeketwo na ũbacĩrĩri hatarĩ cukari kana cumbe mũingĩ. Naguo wa Asili Whole Meal ndũkoragwo na cukari na yothe ĩkoragwo na cama, nĩ mĩororo na nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro. Nĩ ũndũ waku we wendete kũrora ũgima waku wa mwĩrĩ, na nĩ tondũ waku we ũkwenda mũtũrĩre mwega, tuĩka smart. Cagũra Asili, cagũra ũgima mwega wa mwĩrĩ. Asili Bread, better health every day. Asili inapatikana kwa gramu 200 na gramu 400. Bidhaa bora kutoka DPL Festi, dedicated to quality. Toyota yaku irabatara ũtungata ũkinyanĩirie ikĩro. Cerera Sifau Mobility mweri wa July ũthũrimirwo ngari yaku ũtekũrĩhio. Tucerere Eldoret, Mombasa, Nyeri na Nanyuki. Hũra thimũ 0719029000 wĩgithie mweke waku. Mũrimũ wa fistula nĩ thĩna wa kũremwo nĩ kũhingĩrĩria mathugumo na kĩoro kũrĩ atumia na airĩtu, na mũrimũ ũyũ nĩ ũrigitagwo na ũkahonwo. Amref Health Africa Kenya manyitanĩire na Flying Doctors Society of Africa na thirikari ya kaunti ya Kiambu na M-Pesa Foundation nĩ maramenyithia mũtumia o wothe ũngĩkorwo na mũrimũ ũyũ atĩ rĩu no ũrigitwo thibitarĩ-inĩ ciothe cia kaunti ya Kiambu cia sub-county. Ndũgatigwo na thutha, cerera thibitarĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe ya sub-county gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu na ũtuĩke wa kũrigitwo na ũhone. Rĩu tucokie riri wa atumia gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Mũrimũ wa fistula nĩ ũhonagwo. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra thimũ ĩtarĩ marĩhi 0800-722-600. Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Equity Afya, ĩrĩa nĩ thibitarĩ ĩraheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũndũ wothe wa bamĩrĩ yaku. Muthikĩrĩria nĩ kiumia gĩa kerĩ rĩu tũgĩthiĩ na mbere na kũrora ũhoro wĩgiĩ breastfeeding kana kuongithia ciana. Equity Afya arĩa matũrũgamĩrĩire nĩ makoragwo makũrorete we na njĩra nene hamwe we na family yaku, na nĩ makũheaga kĩndũ twĩtaga personalized kana customized services. Ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ wothe thĩinĩ wa family yaku nĩ ararorwo na njĩra ĩgwete na nĩ marakũhe motungata marĩa magũgũkinyĩra we o mũndũ kĩũmbe kũringana na hatĩka ĩrĩa wĩnayo ya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Angĩkorwo harĩ topic ka ũgima mwega wa mwĩrĩ makoragwo mekĩrĩire nĩ ũhoro ũyũ wa kuongithia ciana, tondũ ririkane kana gaka kĩonga nĩkĩo niĩ nawe tũkinyĩte haha tondũ nĩ tuongire. Tũtirauga atĩ ona twana tũrĩa tũtongire tũtikinyĩte, no ningĩ andũ aingĩ ũngĩrora 90% tũkinyĩtio haha tondũ nĩ twaheirwo iria rĩa nyondo. So tuna Nasmeri kuma thibitarĩ wa Santa Mokeno, eno nĩ kũrĩ mwena wa Murang'a harĩa Gĩkũyũ othe macemanyagia gũtekũmakania nĩ iruga rĩrĩkũ, na tũrenda gũthiĩ na mbere rĩu na kwarĩrĩria ũhoro wegemainie na nĩ atĩ ũbatiĩ kũiga mwana ũkĩmuongithia, na mwana abatarĩte kũigwo na position ĩrĩkũ, na Mary witũ aranjĩra atĩ nĩ attachment. Gatho, karibu Mary. Asante Wabwe.
na guku ni mucio tuginotana karieno wanyua nywete muno na gacokia ngatho asanti rewe ati mwana tutifatie gukora ati ni hindi ndina thimu ni hindi ndirogithia ni hindi ndiraruga ni hindi mwana njigiriria ngatia ukwenda tuige mwana ati akionga wabui thegio ni undu wa kiuria kiu ni amu ni kuri undu uthio ugakora mundu anyitite mwana ukarigwo riu ni mwana kana mutungie kana ki na ne kunyita mwana wega hindi ira uramwongithia na ona weta mutumia gu concentrate ndirio urongithia hati ho tunyitaga thimu tuguoko kumwe gwi thimu-ini tondu ririkana riria urongithia ino ni process yumaga hakiri-ini uguo ndungikora hakiri ciaku cie thimu-ini na no ura expect urute iria ria kuigana uguo fati gu concentrate wega muno hindi ria urongithia mwana na kindu kia mbere ni uria ukunyita mwana waku njirere njega ya kunyita mwana ri tugaga nda yaku na ya mwana tareke cihutanie ciahutania tharika ntwariti horo wa boarding na still nego guteithia ni undu wa gusupport kiongo kia mwana na dika nuko jira heta kwa tena gikoyo kigokora-ine guoko kumwe gukorwo ku aya tuga rogithia nyondo ya light nda yaku na ya mwana ni cianyitana uguo ni kuga mwana ahanite ta gukomera then guoko guko ri haha joint-ine ri support kiongo na kuo haha ri ruhiri runyite the buttocks cia mwana na thutha wa mwana nigetha ru mwana korwe very close kana korwa ukuhiriirie makiria iyo ni itagwo position now nitukihaenwo engitagwo attachment riu ni riri ekunyita atia nyondo eno tondu no ndurake munyita atia ikari munyitite haura munyita wega nigetha onge no onge ura kwagiriire weta mutumia ri ni hari kindu tura discourage muno gitagwo scissoring kana kwikira magathi thino wa nyondo no ria mutumia kaga ukona ni ageria gucokia kiria na gukuthutha ati atigie kamuthia peke yake ni turageria kuira tumia tijirere yagireire tondu hindi o weka uguo ni uranyihia iria riria rifati kuma ni tondu no ukucokia na guku so no ahinya the glands iria ciena iria au kamutigiria kamuthia peke yake uguo ri ufatie the pads no na to cietagwo ndu ici cia ciara jara mwena wa nathiri umigerie hau niwe gucokia ke nyameno rende coke na thutha na gikorwo hene ngi urenda ucokie kiria ri kiara giki kinene ri nikio ugucokia nakio uguo ru ugukorwo ikarite uguo Murora ritigare radio ni ngirakoro kiona no ndina mahita ringi cukuru tweragwo itagwo theater of the mind uguo weka uguo ri mwana ri akinyita nyondo eyo ri kanwa gake kabati gukorwo kahingukite gothe ora dakanyite nyondo tari thigara no ria rume manyitaga thigara dakanyite nyondo tari thigara tondu hindi ria menyita uguo we niwe ugukorwo na ruo niki tondu kamuthia kau ni gagukorwo thino wa kanwa no pati eno engi ya na jeno jirori we niwe ukwatukanga na breastfeeding ukorwo kindu kina ruo muno na nginyo thuri undu ucio nigetha ndugatukange ri tareke ahingure kanwa gothe pati no jirori ino haha thutha wa muthiari iria nene umionere mwena wa naku wa na iguru ndukamionere mwena wa nathi nikuwa pati nene ya tumitaga riora ni gukorwo ithino wa kanwa then akiongari reke makai makoma ihurite ungiona ronga akahondoka guku umenye gutire iria ronga ni riera na dakarute thauti eo thauti eo thauti kwiraga mwana tike nyondo ndirikanwa vio ndamenyitite uria kwagirire uguo riria nyita nyondo yo wega nawe wa munyita wega mwana ucio ni ukuona onokuona kimeria na igakwira ni akorwo akiongana njira ria agireire na augairia ria kuigana okay wow gatho cia mwanya ririkana maundu ta macio twaririria megemaini uhoro igi kuongithia ciana no korwo ugitarwo makiria waingira thini wa branch ro yothe gukuhiriire ya Equity Afya Medical Center ugiciotheriria hakuhi nawe haria hakurigiceirie ndugega branch gukuhiriire na
ni kuhota kuingira kugo kuni gukora pediatricians aria ni marigitari marumbuyagia ciana na kana kurigita ciana ni gukora motungata ma kuheo dawa kana pharmacy ni gukora motungata ma kurorwo maitho kana optical ona ningi ni gukora dental services kana kurorwo magego ni gukora services cia kurorwo ngothi laboratory uguo ni kuga ati ni kuhota guthimo mirimo ro yothe igimainie na thakame kana maundu mothe marakugia nigetha mothe mirimo makiria moguo kwina general physicians ona kana specialist ro othe ugienda nigetha makoro magikurora urologist akurora mathugumo ona nginyagia gynecologist akurora atumia ona nginyagia ugifatara specialist ugioro wothe ugifatara nigetha akurore iguma mega waku wa mwiri ugashire ni njitagwa Wambui wa Muturi guririkania aya maturugamirire Equity Afya Medical Centers maugaga atiriri Equity Afya, your caring health partner. Ugima wa mwiri wareherwo ni Equity Afya. Riu Equity Afya ni gukuhiriria nginyagia kuu kwanyu. Cerera thibitari o yothe ya Equity Afya hari thibitari citu ciothe 140 guothe bururi-ini na wamukira utungata wa urigiti wa gikiro kia iguru na wa thogora mubacirire ta kuona ndagitari, laboratory, duka cia kwendia dawa, kliniki cia maitho na magego, oroduma na specialist ta physician, pediatrician, gynecologist, urologist na dermatologist. Equity Afya, your caring health partner. We kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere yari haria iri yo hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu acha nyumba yo ti njero iyo ni rufu ya Covermax. Covermax ni makiria ma mabati na rangi wayo uturaga ihinda iraya wagita ni wagita tajira atiriri nyumba yo njero ni yao ni athakara muno ni yako yo atia we ndacagurire Covermax na ndiajonorire wina family ni wega gukorwo na rufu uramenya ni gutura ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kiriu. Covermax ni mabati ma gikiro kia iguru kuma Mabati Rolling Mills. Rere nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana. Aikaria gatero oginya gitero gatarakwa ginya mutarakwa othe ni maiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro Inoro rito wambagiriria woi na ikinyo rimwe na kuria twaimire tutigicoka tondu nitwemenyire tutingicokia kiara irima-ini ria nyoka tuonaga kamukwa tugethithimukwo ona tiga turi ciana cia wendo rwa Ngai tungiahonokia. Ndagika ici nini reke twambe twarie na muthuri ugwitwo David kuma koria Nyamakima atwire niki kurathi na mbere. Good morning. Good morning Jeff. David kwerwo atia? Ekwega muno Jeff. Witamburukie wega andu makumenye na makimenye kuragithia atia maundu megie biashara. Ni wega na ni ngatho ni kuhurira. Njitagwo David Njoroge. Na ndama ni sora kuringana uria njuikaine kuria Nyamakima. Yes sir. Ni chairman wao wa biashara tumetaga Nyamakima Business Community. Na nini gikodi marugamirire maundu maria maragitugia kuria Nyamakima. Riu nidronire kwaria na andu aria magirire. Nidronire wandumira tumarwa. No tutanakiaria cio cia marwa biashara generally ihana atia? Biashara Jeff tondu nijo nayo kire umuguri wa indo goko wito Nyamakima na kuria kungi reke tuge ithi
andu ni maraikara meroranĩire kidogo uria tumenyerete no tukiugire biashara ti njega uria yagĩrĩire. Okay, mathĩna nĩ marĩkũ? Nĩ mbeca kwaga kana kũrathiĩ atĩa? Nĩ ndĩreciria tondũ mũkenya wa kawaida ndarĩ na mbeca mũhuko. Na hĩndĩ ĩrĩa mũkenya wa kawaida ndarĩ na mbeca mũhuko, gũgakorwo na ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũgĩkĩendia. Tondũ rĩrĩa Jeff uyo atakĩrĩ na mbeca nĩ he indo ambaga kũiga kando. Nĩ ba ũkamba kũrora maũndũ marĩa me mbere, marĩa twĩtaga basic needs. Na nĩ gũgĩthiaga ũgagĩkora gwagĩa na ũnyihu, wambaga kũrora irio cia family, ũkarora kĩrĩa marekĩra nguo, ũkarora mũciĩ kũrĩa maragĩikara, ũgakĩrĩha rent. Rĩu agĩkorwo wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, kana hihi nĩ ũragĩbangĩte mwaka ũtanagĩthira nĩ ũgũthama ume gwa gũkombora ũthiĩ gwaku, wagĩkora no wamba kũrũgamia mwaka ũcio. Nawe warũgamia mwaka ũcio, ithuĩ tũrĩ andũ a Nyamakĩma nĩ twendagia indo cia thitima, solar na hardware. Indo icio nĩ cia mĩako. Rĩu mĩako yarũgama na ithuĩ twakĩrũgama. Rĩu ndĩronire wandũmĩra kamarũa ke haha na karagĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ mũcemanio wanyu na KRA. Nĩ mũrarĩ na Commissioner General. Na ũrandũmĩire message ĩno ta 3:09 cia ũtukũ. Nĩguo hihi tatwĩre nĩkĩ mũradiscussaga mũthenya wa ira na mũico mũraugire atĩa? Tondũ ndĩraiguire andũ makĩnegena. Ndĩrarĩtie na mũndũ wĩtagwo Nyokabi, ndĩrarĩtie na Sanel, ndĩrarĩtie na Lois Kim, ndĩrarĩtie na mũthuri ũngĩ mũrata wakwa wendagia mwena ũcio wĩtagwo Kimani. Kimani wa Nduthi. Nĩkĩ kũrathiĩ na mbere tondũ kuonekana ta mwanegena mũno? Tuikarakarĩte mweri ũyũ nĩ tũrakire tũraheo marũa, no gũtuĩka marũa macio marathiũrũrũkĩtio kũrĩa KRA thĩinĩ, na kũratuĩka andũ arĩa akũrĩa gwitũ downtown, tũgwĩtaga downtown tondũ nĩ Nyamakĩma, Kamũkũnji, gũthiũrũrũka ũguo Ruthuri, ũguo the Du Bois, kuma harĩa Tombo ya gũikũrũka indo kĩoyo nĩ thoko ya indo cia andũ aitũ. Hĩndĩ ĩrĩa Kibaki arĩ president nĩ okire na magoti na akĩmeta benchmark. Benchmark yoigaga atĩrĩrĩ, andũ aitũ matirĩrĩhaga magoti ta kambuni ici nene, tondũ nĩ kũgeria tũrageria kũmakũria manenehe mahote kwandĩka andũ aingĩ, na hihi mũico kambuni ciao inenehe ituĩke kambuni nene. Akĩheana benchmark nĩ kuga atĩ ũkĩrehe mũrigo waku akorwo nĩ kuma China kana Dubai, rĩrĩ nĩrĩo igoti rĩrĩa ũrĩrĩhaga. Rĩu tũrarĩhaga milioni 2.5 container ĩmwe ya 40 foot. Ũguo tũikarangĩte tũrerwo kuma last week mĩrigo yothe ĩroka nĩ yongererwo milioni 1 igũrũ na ĩkĩra na 3.5 million. Ĩrarĩ na gĩtũmi no nĩrakĩmenya ũtongoria wa KRA nĩ ũracenjirie. Ũrakĩigĩra mũndũ gwĩtwo Aden Mohamed. Arora ngwĩciria ararigwo nĩkĩ, tondũ ona twathiĩ mũcemanio ũcio nĩ aratwĩrire ithuĩ andũ arĩa makoragwo makenegotiate taxes, gũtirĩ mũkenya ũngĩ negotiate taxes. Na tũrakĩmũtarĩria thabarĩ ĩrĩa tũkĩte nĩ atĩ ũndũ ũyũ wekĩrĩtwo nĩgetha tũmenyerere biacara citũ cirĩ nini, tũcoke twandĩke andũ aingĩ, tũcoke andũ aitũ tũkĩmenderia indo tũmenderie na thogora wĩ thĩ. No nĩ aragĩcokire aragĩtwĩra ũhoro ũcio rĩu nĩ gũkinya mũthia, no kumagia kahinda gaka no nginya tũkĩrĩhe mbeca iria KRA ĩgũkiuga. Nĩ Jeff mweri wa mwaka wa 2023 hĩndĩ ĩrĩa mũgathe Rigathĩ wa Gachagua arĩ hau nĩ twathiĩte tuongereirwo o mbeca ta icio. Agĩtwĩta kũrĩa Karen hĩndĩ ĩrĩa akĩrĩ deputy president, na twathiĩ ũhoro ũcio ũgĩcokio ũgĩtuĩka nĩ cieherio. Rĩu tũkoretwo tũkĩrĩha 2.5 kuma hĩndĩ ĩrĩa oimire, na kuma hĩndĩ ĩrĩa twaiguithanirie nake 2023 March nginya rĩu. No rĩu nĩwakĩmenya rĩu thauti itũ ti nene. Rĩu ithuĩ twagĩtinda mũcemanio, twatindire mũthenya mũgima kuma thaa 4 yoima kuo thaa 2 ĩrorete hĩndĩ ĩrĩa ndĩragũtũmagĩra marũa macio.
na tutina kiguithanie kira kire ni ati turakigaririe ko gutindeka kidogo na agitwira riu tukuria 3.2 andu ha 3.5 riu mune kumare kana horo yo gukorwo we effective kumare na kiajuga tugaikara gikaro kiu aroigite ni kuma ira kumare wira ni turakigari kumba ira niguo andu mekwongererwo mbeca icio rigo-ine yao no turagitindikana nake na turakimuhoya thikũ cigana ona nginya mweri 20 August tondu kwina andu moire maroni mirigo yao ibara iria ngi ripoti na makioya maroni macio matiabangite ati hena bilioni ngima ikuongererwo riu turakimuhoya na akigua agitwira nginya mweri 20 August murute mirigo iria mwina ona mbeca icio cia tene no kumagia hau murigo riu ri ukwambata na 700 ni turageririe ku negotiate turagikorokia kuma milioni nginya 700 riu muri rutaga murigo wanyu na milioni 3 na gaturumo 2 Jeff kia muico na ndagika 1 kana na ndagika 2 ri horo wigie gu consolidate mirigo kuna kurathire atia ndanaigua horo cio nderetio kiambiriria gacoke gakwama horo cio naguo nakinyire ha muico actually maundu maya mothe turarĩrĩria nĩ andũ arĩa macokanagĩrĩria mĩrigo nĩyo ĩtagwo consolidation mĩrigo tondu rĩo akĩmenya thoko gwitũ kũrĩa Nyamakima andũ macokanagĩrĩria andũ ta 60 magekĩra container ĩmwe mũndũ wa katoni 2 3 4 acio nĩyo turarĩrĩria tondu hĩndĩ ĩrĩa yacokanĩrĩrio ĩ container ĩmwe nĩyo ĩhũthagĩra benchmark ĩyo gũkiria na yaheanĩtwo nĩgetha mũndũ ũyũ wĩna katoni 1 kana 2 arute tũbeca tũtarĩ tũingĩ riu consolidation ikoragwo kuona ni turite na niyo yo gukwira kuma ria Kibaki aingiria ni aheanire benchmark na niyo riu ino irorete guthira tondu hindi ria mbeca ikiongereirwo guo ri mundu wa kawaida ria ni akuhota kurega thoni 2 kana 3 ndangihota tondu uguo ni kuga mbeca iria turarihaga ago ni CBM tutaragirwo mwa consolidate container ine imwe ri we orihaga na kindu gitagwo CBM CBM turamirihaga 58,000 58,000 no riu kumagia mweri 21 wa August ni kuruga ithie nginya 68 tondu irongererekeire na kindu ta 10,000 ugitara 700 uri ugayanĩtie na container ĩyo ĩmwe icio cirongererekeire ni 10,000 uguo container ĩrĩa CBM ĩrĩa turarihaga 58,000 riu ĩrĩrĩhagwo 68,000 na mbeca icio ciothe igũikũrũka ciikũrũkĩte nginya kwĩ mũgũri wa kawaida tondu no akĩmenya mbeca ciũkaga itindikanĩtwo ũgakĩgeria kuongerera indo ciaku yaikio ikagia rĩngĩ Jeff. Thank you muno David nĩ tũgũkĩaria na ũgĩcaria mũthenya ũgĩũka tũcirange gũkũ. Thank you muno Jeff na andũ akũrĩa gwitũ Kagwe mageithĩke asante na Nyamakima nĩ ngatho mũno titia wega. Thank you very much. Ucio ni David kuma kũrĩa Nyamakima nĩ waigua ũhoro wa kuongerereka kwa magoti ũhoro rehete gĩthĩna kĩingĩ mũno na nĩ wakĩigua nĩ atũtarĩria nĩ marageria kwaria na Eden Mohamed na arakĩiguĩka ndarĩ ũndũ arenda. Kambuni ya mabati Rolling Mills metagwo MRM yambĩrĩirio 1962 na nĩo makoretwo magĩthondeka steel gũkũ Kenya na nĩ makoragwo mebangĩte wega kũrĩ we ũkoragwo ũgĩaka nĩo makoretwo mathondekete steel coated ĩrĩa ĩkoragwo ĩthondeketwo na aluminium zinc ĩtagwo Zincal na to ũguo tu nĩ mathondekaga indo ciothe cia steel kuma kũrĩa Mariakani na to ũguo tu nĩ mathondekaga ona indo cia kũgita na cia mĩako kana nĩ cuma kana nĩ kĩi nĩ makoragwo makũrũmbũĩtie na njĩra njega. Tareke rĩu tũtigane na maũndũ maingĩ twambe tũingĩre ũhoro wĩgiĩ kũgita nyũmba yaku na mabati makuma kũrĩa kwa MRM na mabati macio ma MRM makoragwo mathondeketwo wega nĩ makoragwo nginya na arama ya kuonania maumĩte mwena ũrĩkũ na nĩ tũĩ andũ aitũ aingĩ nĩ mendete gũkorwo magĩaka na nĩkĩo rĩu tũkwenda twarie ũhoro wĩgiĩ box profile kana Covermax nĩguo yũĩkaine. Tugaga wekĩra nĩ wekĩra. Covermax nĩ ikaraga ihinda iraya nĩ thaka mũno wagita nyũmba yaku na Covermax nĩ ikaraga ihinda iraya na ĩgakũhe thayũ wa gũkorwo tegũtinda ũgĩcokera wĩra ũrĩa wambĩrĩirie. Mũthikĩrĩria MRM ĩkoragwo ĩthondeketwo harĩ kĩndũ twerirwo technology twerirwo ĩtagwo double coated paint
technology nä ikaraga ihinda iraya na igakorwo igitiria maundu maingi horo wigie gufendi horo wigie gukorwo ikionoka na toguo tu nä ikaraga ihinda iraya na njira njega na ironekana na marangi ngorani kane muciĩ gwaku kane biashara kane project winayo muthikiriria mabati maya ma Covermax kuma kura kwa MRM nĩ makorobwetie we na njira njega riu ungienda kumacaria no makore kuria gwitagwo Nyeri county mekuo Double K Karatina Kasturi Nyeri MRM service kure mwena wa Nyeri county kwina andu megwitwo Kirinyaga region Hit Kirogoya Tirupati Baricho New Palea haria Mwea na ningi no thi kuria Kiambu Kikuyu Pipes Gikuyu Imara Thika Elect Club kura mwena wa Ruiru bypass na MRM service kura mwena wa Thika kuni mwena wa Kiambu region Kirinyaga region orodo mwena region itu muthikiriria no hote gukorwo kiaria nao na nikio tungienda oro ringi muthikiriria umahorere namba ciao na hakorwo namba nigetha hote gukorwo ukimariria muthikiriria na toguo tu hote gukorwo ugitembea nao ikinya gwa ikinya weciria gwikira mabati muthikiriria weciria horo wa MRM gatobe tuikiria oro hanini tugicokereria Mũhũri wa biacara ya ũkui ona kana biacara ya muthemba ungi o wothe riu we niwe turenda tutirithanie nawe o nginyagia biacara yaku ikinye haria wendaga tuma SMS na kiugo faulu kuri 22506 Faulu Bank tufaulu leo ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro Aviamo, let me tell you something. Hey, wakana githongo muthi. I'm telling you, let me tell you something. Ni ukwiro maini urumathio mo. Life is not a battle. Aria kahora. Life is not a battle. Ugo nukuga atia? It is a game which is being played by the rules of the coach. Muthi utorekire kimoni moni. Andu maruire na maisha urarwa na maisha no ramakorire ho. Maisha ramakorire ho. Ekaterere uria coach wa maisha ri uria guthiaga ako guide nigetha weka mistake ri ukarora mistake yo weka ri thina waku umoriku utingiaru waku umoriku thina wa mahitia macio weka. For example, coach wakwa njirite atiriri ungejigua na unjathikire kugo kuigua ri ni kuga ni ekwaritie gwathika ri ni gwakwa ni itua riakwa gwika ogwe kugite ungejigua ri na unjathikire ri uririaga indo ciothe njega cia thi ucio ni coach niguo Biblia irauga na coach wakwa gacoka kanjira atiriri rurime iguru rwaku ri ni hari gikuo na muoyo na ni hari muoyo niwe guthura coka watinda ukiuga ndirarorire ndirona ta ngutobora ugukua tu tondu ni kanua gaku kuga akiri kanua gaku koiga na ndonarumirira mawatho ma coach Ado maragia githungu ta Professor Kefishori ndegwite makiuga atiriri ati confession is possession ugwo watamuka na rurimiri no ugie nakio believe you me kiu wagweta na rurimi na ndire ndo atiriri coach wa muturire uyu ri ni Ngai niguo na rifariri ni Jesu haya na Jesu ndangiyira timu nemwe na ke linesman ni roho mutheru no wake aria timu ya githira waduta ndeto kanua nawe waduta ndeto kanua niki ndio na ndikiri na roho niguo gwenda kuga atiriri ungikona Jesu muingiri na nduri na Ngai na roho ri gutingithi wega matukanie niguo ma balance life is not a battle no the atatu no umwe it is a game you have to follow the rule of the coach begio adaro utinde wega ndithi agikuria ndina kesha haria kanitha-ini mweri 25 July na ngikwira ni ni ngabundithia seminar ndathie kubanga uhoro ucio begio ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro ndagika oro imwe tu muthikiriria turaria horo wigie mabati megwitwo Covermax kuma kwa MRM turaria horo wigie mundu ukoretwe bangite arenda gukorwo akiambiriria kugita nyumba yake touga ukiweka umeweka Covermax ikuheaga kana ukoragwo ni mabati maikaraga ihinda iraya ni mathaka ugukorwo kigita nyumba yaku na ikare ihinda iraya wina thayo wa ngoro utegutinda ugicokera wira
MRM ikoragwo na double coated paint technology ikaraga ihinda iraya muthikiriria nego kuguciriria ikoragwo erekereire wega na to uguo tu tamenya ina warranty ya miaka 7 ndukona igiko kana kiambiriria konuka ndukona rangi ukiuma ndukona eikarite oro uguo tare gutumbukera tumbuka wikirite Cover Max muthikiriria we murubuye na njira njega yukaga na marangi ngorani kana ni biashara kana mucii kana tabarira winayo muthikiriria turari horo wigie Cover Max andu makoretwo kugwa kahinda ka miaka 60 megwitwo MRM na ningi to uguo tu muthikiriria turari horo wigie ndugutinda ugiaka nyumba yaku ukirenovate ukiheria mabati macio heha neho turakwira ugure Cover Max kana Cover Max kuma kure kwa mabati rolling mills ane makoretwo magiguthondekera mabati maya gwa kahinda ka miaka 60 turari horo wigie premium box profile na negwikira na ugaikara ihinda iraya na njira njega menyere mekirinyaga mekiambu region hura na beno 0788202020 nimekota ukorwo magigutungatira na njira iria yagiriire. Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane motuko mathiire kuma metha-ini itu ya Ngorono ya Wonjoria. Onjoria guku Nairobi ni moritie thirikari kuingirira gatagati na guteithia mawira mao kuma na kwambatira kwa thogora wa utabania wonjoria guku bururi-ini. Maguta magoti ma iguru na ukundira kwa honge cia kuheana ngombo gucogeire uthingithia kwa ikiro cia wonjoria wao. Ni mathingatite atongoria kiuteti kuiga rĩera rĩega rĩa wonjoria rĩrĩ bũrũri werekeire kambeini na gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ukite. Ni macokete makoria thirikari gwikirira kuhura njeki ikundi cia wonjoria na njira gutigirira ni marakinyirwo ni mbeca. Ipatiwe ile pesa ya kutusaidia kwa sababu wakati hata Hustler Fund ilifunguliwa kile mtu alikuwa labda anapatiwa 900 500 kwa hivyo hiyo haikutusaidia hata kidogo. Hii serikali tuoni kitu, tuko na tabu mingi sana. Hii serikali ni kutoa mfuko tu, si kuigiza mfuko pesa. Serikali kuu inafaa tuangalie kisha kama ni bei ya mafuta nini ili chakula isiwe na bei kali, sababu sasa unaona mafuta ikiwa bei ya juu hata sisi kupata riziki ya kila siku kwa chini. Ngorono ya Wonjoria. Onjoria kuma thoko ya wakulima niyo marigiti guku Nairobi ni mathingatite thirikari ya county kuashirithia utheru na maĩ makoragwo kuo hindi ciothe. Biashara nayo imerudi chini kidogo, watu hawana kitu kwa mfuko, so kwa hivyo sasa biashara iko imeteremka kidogo. Na maji hakuna, hata maji hakuna kwa isoko. Tuko na stress sababu maybe ujibebe maji ya kukunywa kwanza, na hii karoti lazima ikibaki lazima uoshe. Sasa unaenda kununua padi pengine. Ni matogeretie uria thirikari ya county ikoretwo ikiungania giko thoko-ini ino no makamoria mathie na mbere gwikira kio wira-ini wao. Magute thoko theru ni njira imwe ya guthondeka rĩera rĩega rĩa wonjoria. Siku hizi at least takataka hatuwezi teta sana, wanabeba. Kichelewa kuna nafasi kubwa sana, hata watu wengi wanapata mahali pa kuuzia, hala wanatoka kwa mashamba. Kwa hivyo takataka siku hizi wanajaribu wanabeba. Ngorono ya Wonjoria. Na arimi kuma kaunti ya Uasin Gishu ni mathingatitwo kuhemberia mimera iria yoyaga ihinda inini gukura na kugethwo. Ritana rĩrĩkĩtio ni minista wa wonjoria thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ĩyo niwe Philip Chebunet, kuria augĩte ũrĩmi wa mimera ta waru, makorobia, mimera ingĩ no ikorwo na kĩguni kĩnene kũrĩ arĩmi mwena ũcio arĩa makoretwo makĩrora igũrũ ũrĩmi wa mbembe. Chebunet augĩte ũcenjia wa rĩera nĩ ũhutĩtie ũrĩmi na njĩra nene mũno kũrĩ arĩmi a mbembe, kuria kuma na riũa inene mbembe nyingĩ cirĩkĩtie kũhoha. We want to advise farmers. We ensure that also we diversify. We plant potatoes, we plant short grain crops to ensure that we survive. Because we have been planting maize for all these years, but due to the long time of rains that maize requires, it has become a real problem. Na mashina matuko kumathire kuma metha-ini itu ya Ngorono ya Wonjoria ni njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Omwira tuthomeirwo mohoro na njira nguhe ni muhia wa Maina no gukuririkania ati waigua ati ukiweka umeweka ukamenya ni mabati wekira na wekira mabati ma Cover Max kuma kuria kwa mabati rolling mills. Mabati rolling mills muthikiriria ni maguthondekagira indo ciothe cia steel gwa kahinda ka miaka 60 makureheire Cover Max. Ino ni premium box profile ni ya kugita nyumba yaku, maikaraga mena hinya muingi, maikaraga ihinda iraya na magatuma nyumba yaku ithakare na njira njega. Na nikio tungikuririkania ati
kwina marangi maria mothe ungikorwo ukiririria muthikiriria na nokyo tungienda wona waguthuka dukaine cia kwenderia indo cia tugaga cia miako uthio mori horo wigie mabati maya marangi maria mothe ungienda marangi maria mothe ungi kuguciriria nimo turi na moguku ningi no ucere kuria mwena wa kana kuria mwena wa Kiambu na togo ena miaka mugwanja eikarite na toguo tu ne koragwo na rori rwa MRM muthikiriria na toguo tu ugaikara wega twina sky blue maroon brick red dark green tile red na charcoal ni makoragwo me mabati mega uguo guthuka kuria uguraga indo ndakwira haria ungimagura muthikiriria rucine Nyeri Kirinyaga Kiambu kou guothe ni ugutukora na njira njega reke twambe tuikirie rohani tugicokereria ni tugukorwo tukirora maundu uria maikarite na njira njega tukorwo tukiaria na Senator Kamau Murango na tukiigwe ndeto iria akiri nacio riu ni thaa 2 cia rucine kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa Maina Inoro FM twi haha niguo tukomenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rucine rucine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 2 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra matemo twambĩrĩrie mĩgũnda-inĩ na thirikari nĩ yanĩrĩire mĩbango ya gũthiĩ na mbere kĩgacagĩria kana kũhotithia arĩmi gwĩkĩrĩra ũkũria na wendia wa magetha mao ma kahũa ga Kenya. Minister wa Thothaitĩ Wycliffe Oparanya aroiga gĩcunjĩ kĩa mbere kĩa mathirĩ marĩa arĩmi a kahũa makoretwo makĩrandũrwo nĩ kĩrĩkĩtie kũrekererio nĩguo kũrĩhwo. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu akĩũria arĩmi mwena ũcio kũhũgũkĩra ũkũria wa kahũa thengia ya mĩmera ĩngĩ ĩrĩa matũire marĩmaga kuo ta mbembe na nĩ mwandĩki witũ Salome Mũrugi ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Oparanya arauga atĩ thirikari nĩ yamũrĩte ciringi bilioni 1 nĩguo gũteithĩrĩria kuoerera ũrĩmi wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga atĩ maabitha a thirikari ya bũrũri oro hamwe na thirikari cia kaunti nĩ magũthiĩ na mbere kũnyitanĩra nĩguo gũteithĩrĩria kũhingia mũbango ũcio. The government has decided now to invest in the sector. 1 billion is coming. We want to get reports, regular reports from every county so that we are able now to support you from the national level in terms of funding, what you require, seedlings, and for any information that we require. Akiaria mũcemanio-inĩ gũkũ Eldoret na anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rũu rwa kahũa, minista ũcio ningĩ nĩ ahithũrĩtie atĩ thirikari nĩ yamũrĩte mbeca cia kũrĩha mathirĩ ma kahũa ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kuoerera ũrĩmi ũcio. The government has done very well. The president promised to write off debts. He has already given the ministry 4 billion shillings to do that exercise to make sure that debts are written off. We are now remaining with 2.8 billion, which we hope we shall get through supplementary, so that chapter is closed. And this is the last debt write-off. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kahũa gũkũ bũrũri-inĩ Njerũ Ndwiga nĩahinyĩrĩirie bata wa mbeũ njĩthĩ kwĩingĩrĩria ũrĩmi-inĩ wa kahũa ũrĩa arauga no ũmateithĩrĩrie gwaka na kuoerera mĩtũrĩre yao. Vijana hawa wapo kwa barabara, give them eka moja apande kahawa eka moja ni miti miangapi? 500 ukitunza vizuri hiyo kahawa, in 2 years time that thing is giving you between 10 and 20 kilos of shade. So 500 ni ngapi? Alafu ulipo na 150 iko wakati wa kwenda kuombaomba pesa kwa barabara. Kuma kaunti ya Uasin Gishu gĩtagwo Salome Mũrugi. Nĩ ngatho Salome tukiuma kũu mwena ũcio wa Uasin Gishu tumurike horo wa kĩeha rĩu na nĩ atĩ mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ nĩ akuĩte thutha gũtharĩkĩrwo nĩ ngui itũũra-inĩ rĩa Konambaya kũrĩa wĩyũmĩrĩrie gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia.
arĩa mareyoneire ngero ĩyo moigĩte mũndũrũme ũcio aroragirwo nĩ ngui cia mũndũ ũrĩa ũramwandĩkĩte wĩra. Mwĩrĩ wake rĩu ũigĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene ya Nyahururu, tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Patrice Simbili. Kuringana na aikari aya a itura rĩrĩ rĩa Konambaya wĩyũmĩrĩrie gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ya irathĩro nĩ atĩ nĩ kũinũka mũndũrũme ũyũ arainũkaga kuma wĩra-inĩ wake kũrĩa ngui ici na iria nĩ cia kũrĩa arutaga wĩra ciramũhithũkĩire na kũmũguraria ũru mwĩrĩ na njĩra ya kũmũtarũranga na ciramũtiga mũkuũ, ũndũ ũrĩa ũramacũngĩrĩire o ta aikari gũcihithũkĩra na gũciũraga na njĩra ya gũcitemanga, makiuga no gũkorwo ngui ici cirarĩ hũtu kana nĩ cirarĩ na mũrimũ wa kũgũrũka. Ngui ithano nene na tũnini tũtano, tũu tũnini nĩ twamũrĩire moko mũno, cio nene nĩ kũmũrũnda no tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩhota gũkiuga. Njĩtagwo Zakari Mũrĩu wa Gathanga kuma gũkũ wĩyũmĩrĩrie, na nĩ gũkoretwo na kĩeha na kĩmako ngui cia kũrĩa arutaga wĩra cia mũrĩa nginya cia mũraga na ciarĩa imwe cia nyama ciake. Aikari nĩ mahũra ngui icio nginya maciũraga. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ mũtigaire nĩ woetwo nĩ thigari cia ceceni ya wĩyũmĩrĩrie na gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya thibitarĩ nene ya mũciĩ wa Nyahururu. Gũkũ thigari o ici gĩcigo-inĩ gĩkĩ cikĩambĩka ũthuthuria mbaranginyo igũrũ wa gĩkuũ gĩake. Nĩ tũrahoya Ngai omĩrĩrie bamĩrĩ ĩno ona amihe thayo. Ngĩripota Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa wĩyũmĩrĩrie kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Patrice Simbili. Ja bũrũri rĩu na igoti nene kũrĩa bũrũri-inĩ wa Indonesia ũmũthĩ nĩ rĩrĩgĩrĩirwo gũtuithania cira wa wũici wa ciana 34. Mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 70 nĩwe mũthitangwo wa mbere cira-inĩ ũcio, ũrĩa ningĩ ũgũmĩire ekwĩrwo angĩ 19. Mwena wa thitango arahinyĩrĩria athitangwo othe 20 matuĩrwo kĩoho gĩtanyihĩire mĩaka 10 njera nĩ ũndũ wa kũiya ciana kwao Indonesia na gũcoka gũciendia bũrũri-inĩ wa Singapore. Ngero ĩno cirerĩkana ciatabanirio gatagatĩ ka mwaka wa 2023 na 2025 mwaka ũcio ũrathirire, cira ũrĩa rĩu ũhithũrĩtio ũrĩa aciari amwe makoretwo makĩendia ciana ciao na njĩra cia hitho. Riboti ĩyo ĩgĩtũhingira mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 2 rũcinĩ nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra ndaya ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inoro FM, rĩ tũrakũngũĩra mĩaka 23 ya ũmemerekia mũkinyanĩru. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Weno ekugone arome ete kone athamaki kaigona gaicokoro Kenya wira thinjata itu ide kwere maguru nayo jigwere goto kamuike koyaga ndere tuhingereria irioko toge wenda ngoro itore wa Judasi komuna kaigo anyina iwenda ni urumenyambo ucio wanyuire muma moru anyamukano kugatwarwa gata ekio Kenya turenda thayo Sekuni Nyomba itoge koyo Omwera na yo Mwaga gukaira kai Mutiga kuya renge Kamira ya hoire Hando enge hoa mutwe Yaikira nyupeke yora Mwene hoya georaro Yoye no die kerora Ni keroro ni nyene Kai niwe muthabibu Na ithuĩ tũrĩ honge Kariuki muya bara Ni ule ole mwirito Kwaria tigo getua cira Ngai eketwenga gwake Eni miaka 23 ceceni hainoro ikoretwo igigutungatira na umuthi niguo twakinyia miaka 23 na ni ngatho ni tondu wa guthi na mbere na gututhikiriria. Thank you muno makiria kuma guku mucii munene wa Nairobi Kenya Communication Center Maalim Juma Road uthie nginya korea gwitagwo Longonot Place hare Mrs Mbogwa mena wa Boko na ciangi othe makoragwo kou uthie kwima agents aito othe matunyitiriire kuma na Ikuru yani kuma uria munini nginya uria munene mwaka wa Salga baba ishathire kwari okuo na aria angi othe magaithike sana sana mama Jenwa Yaki Jabi Wainoro kuria Kiambu acio nĩ andũ arĩa matunyitirĩ na njĩra nene mũno makiria gũka rĩu nginya arĩa memerekagia gũkũ uria mukuru muno nginya urorokire ira ona othe tumacokerie ngatho no ngatho cia mwanya ni kuri we ni tondu wa gutunyitirira na mahinda mothe ugakorwo we hamwe na ithuĩ na ugakorwo ukinyukithanĩtie na ithuĩ ikinya gwa ikinya undu ucio tutirawoya uri ta undu wa itherũ miaka 23 ni miaka mĩingĩ muno na Ngai nĩ ahotete gukorwo atũranĩte hamwe na ithuĩ na agatukinyanĩria maũndũ maya ti kwagĩrĩra ti kwĩrutanĩria no nĩ tondu wa tha ciake na gutunyitirira wewe muthikiriria witu wa Inoro FM na tugigucokerie ngatho ni tondu wa gugikorwo we hamwe na ithuĩ na njĩra ĩrĩa tugaga nĩ njĩra njega nĩ ngwendaga kurĩkĩrĩria muthikiriria moja kwa moja na mwarimu Jago ni kuma korea mwena wa Kagira Kadara mwena patron ageithike sana na nĩ ngwenda kwamba rĩu gũthiĩ ngake rĩu tondu gwaka nĩ kwega ni ndi mwaki by the way na nĩ njakaga na nĩ nyendete gwaka nĩ njiguaga gwĩ kwega ndagũthũka kambuni ĩgwĩtwo Royal Mabati nĩ makoragwo magĩkũhe mweke wa gũkorwo ũgĩikara wega na to gũikara wega muthikĩrĩria nĩ gwaka na mabati marĩa tũkĩrĩ namo twina alloy zinc mabati 285 meter corrugated profile 405 per meter IT5 box profile 750 per meter roofing canopies 750 per meter ridges 490 per meter valleys 490 per meter roofing rubber washers 130 per meter roofing nails 250 per kg
IT box profile itumagirwo gwa kama warehouses orodo na industrial structures, roofing canopies kurewe urenda kugiriria biashara yaku ndikahutio ni kariwa, uhoro wigie maundu ma mae wina ridges valleys ni kurora maundu megie drainage kana hihi gata cia mae na k na kugiriria horo wigie rust. Twina brick red, jungle green, chocolate brown, charcoal grey na dark blue. Muthikiriria twina gauge 30 na gauge 2080, matte finish na glossy finish, makurehagira na mathaa 72 guku Kenya na nimakuheaga mweke wa kulipa mdogo mdogo. Riu ninge ugenda customized mabati ni urehagirwo na mathaa 2 na discount ya mwanya. Meko Mombasa Road haria Sabaki kungethera Signature Mall, ninge Roiro branch haria Thika Road Roiro Business Center. 0722 63 83 83. Turaria horo wigie Royal Mabati ni todo ni makoragwo magikuhe mweke uyu wa gukorwo giikara na njira iria njega. Tugaga ni horo wigie roofing company korogwe kurubwiti na njira njega na ungenda kuoda muthikiriria ni makoretwo ru mahuthitie maundu na njira iria njega. Turaria horo wigie Royal Mabati magakurubuye na njira iria njega na nikio tungenda we muthikiriria wifange rucine kana rucine rwa muthi. Tugaga horo wigie mafati ma Royal Mabati na nikio twakwira oro ringi muthikiriria roof ni Royal na guthuka kuo uhote gukorwo giteithika na njira iria njega. Riu ritha 2 na hetukitie ndagika 16 na tugukorwo tukinyitanira na muthuri witagwo Senator Kamau Murango. Hagaria Metaboinia Metaboinia Inoro FM mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Inoro gene motare Inoro FM Inoro. Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Twina Dairy Meal, Maize Jam, Soen Wina, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ na ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Rĩu nĩ ironeka Agrovet iyo ĩrĩ hau hanyu. View service ya Toyota yaku Simfao Mobility na hota gukorwo uri customer 10 wihotanire a service itari na marihi ya muigana wa shiringi 24,900 na 900. Igithia mwaka waku muthi hora thimu 0719 029 000 wigithia mwaka waku. Tagwa jamba uma mashabiki maria mabanairie na Inoro mahinda maria ambagiriria tutwarithanetie wega tondu ni korogwo na memerekia ega atangathi ega na no kio gitumire tutwarithanie kahinda kau gothe ka miaka 23. Koguo mahinda maya marakungwira miaka 23 ndingimendithĩria wega no thii mwega wa na mbere na makinyire oro hau ni tondu memerekia wao ni wihotanĩire ni tondu oneo makagia mwaki nginya hadia-ini kuria mwaki utangiakika anikari aya neo mwisho. Mushie watu ginotana. Faulu Bank niyo fegire rakuhe ngombo na njoherera cia thĩ makiria igaguteithia kwamukira na gutuma mbeca na ugasevu mbeca ciaku handu ikugitirwo. Tuma SMS na kiugo Faulu kuri 22506. Faulu Bank, tufaulu leo. Niwekete magegania ndigihota gutariria ndukajethe haria urathigite irai muheani mutugani. Niĩ njĩtagwo Sami Irongo, nĩ ngwenda kũruta ngatho ciakwa cia mwanya. Ndaigua nĩ wega njuge nĩ thengio hĩndĩ ĩno Inoro ĩrakũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa yahingũrirwo. Nĩ tondũ ũrĩa manderire kĩheo gĩakwa gĩkĩ nini makĩndera. Niĩ njugaga Inoro nĩ ta my mom, nĩ tondũ nĩyo ĩnderete nginya ngakinya hau ndĩ. Njoe mweke ũyũ njĩre Inoro makorwo na ihinda rĩega rĩa gũkũngũĩra mĩaka 23. Na inyuĩ athikĩrĩria a Inoro FM mũrathimwo nĩ Ngai na ndamwendithĩria wega o kũrĩa guothe mũrĩ. Thank you. Mushie watu ginotana. Umatimboroa, Band Forest, Kiaba, Munyaka, Huruma, Yamobi, Maili 4, huko guothe ni Eldoret, Uasin Gishu County, Ayameitaga,
The Champions. No wathikiriria guothe ni ngemi cia Inoro FM. Inoro gene motare. Inoro FM. Inoro. Haya, reke tugake muthikiriria na twathie kuria gugwitwo Royal Mabati, na Royal Mabati makoretwo magiakira a Kenya na twakumakira ni kumakira nyumba igaikara wega, ni makuheaga solution kana makuheaga uria ungihota gukorwo giakana. Tariu angikorwo ni ukoragwo ukienda kuhurira mabati mari na mishumari marendia kilo marendia shiringi 250, ungienda roofing rubber washers ni shiringi 130, ungienda valleys ni shiringi 190, ridges shiringi 190, roofing canopy shiringi 750, IT box profile shiringi 750, corrugated profile 405 per meter, na ningine tukoragwo na alloy zinc mabati 285, IT 5 box profile ihuthagirwo guku ni tondu wa gwaka warehouses na iganda, na ningire roofing canopies ni tondu wa kugiriria biashara nyingi kuhutio ni riua, ridges ni cia kugiriria maundu megie mai na valleys orodu na rust resistant. Maragine brick red, jungle green, chocolate brown, charcoal grey, dark blue. Gauge ni 30 na 280, matte finish na glossy finish. Delivery ni mathaa 72 Kenya, na muthikiriria tugane tukoragwo na lipa pole pole na ukariha nginya gwa kahinda ka mieri 3. Tuchere kuria factory ni cito na toguo twina customized mabati wa kahinda ka mathaa meri muthikiriria, na atiri rutanga special discussion na toguo kwina ma discussion na ma discount mega kuma kuria Royal Mabati factory. Twi handu hegwitwo Sabaki kungethera signature mall, Ruiru twi branch itagwo Thika Road haria Ruiru Business Center, au neto kuona 0722 63 83 83. Lutwathie moja kwa moja kunyitanira na Senator Kamau Murango no mbere dareke umuthi muhia wa maina nigo kumunyita ugeni nigetha tugithungumuthage nake. Karibu sana Muhesh. Asante sana. Oya ni kwega muno kuria Kirinyaga guikaire atia turakuonire kuo weekend waratigire kuhana atia? Twathiete arambe ya kanitha weekend. Ni abangitoka mbere ya diocese ya Kirinyaga ICK. Na turakiariria ndo turumite Karau. Na ndo ngwiciria ni turatwarite marking scheme ya Karau mwena wa Kirinyaga to ni turenda gugatumira mwaka ukite to ni ndakire Karau. By the way, waikarire Karau hinda rigana atia? Karau kwambiria mibango ya mbereirie tondu niwe na kwarita mieri 3 nitwakoragwo rimwe tu on and off no ciumia cia muico igiriri no nginya tungiari ku ririkana ni twetetwo ni Rigiji na mundu akabeo polling stations yake aria metagwo adopters. Na ngwenda gukwira Jeff, Karau wabeo stations yaku niwe warugamagirira indo ciothe irendeka mobilization cia andu ubange maundu makoni security na koguo mundu ni arena uigirereki na ndironire gutike ndo kiega tandu kube uigirereki no bana atongoria koguo ngiacindiro gituo giacindwo ni weo wasindwo ni weo tinyuothe. Yes, nini ndari na gituo gitagwo Kaga na Munyakine na no twari reinforce kundu gwetagwo AC kuria wona kama purando makirathana twari bau na gaceri bingo ona gukirathwo na mwanake uria woyaga mbica icio umweta kwa Ndemba ona twacokire kumuruta gaceri ni amurutire tondu ari Karau na Mumbi na kwari kuruwe kwari kuruwe. Wa mbere ni kwamba kurora kundu kuu tari kuria mbere ri ni gwatwikire tondu mundu uria wathuritwo ku ari wa DP ri endagwo o acokewe na ngiona ni muuga ni mwatiga giturwa kiu. Interest ino nene mwari nayo na kiama kia DCP kurugamia candidate ko tondu mundu waku ari wa Jubilee kamutahotire gukorwo mukiara ni ndaiguite horo wa zoning na maundu mangi ta macio. Wekaga atiriri ntikwenda na ngwario ndikinyibetie ungiugwa kuna kundu kwathie ibenya ria mbarathire no murata waku agikoragwo na kabunda ngwiciria wega ona kaba mukobithie mbarathi yaku bando we mwetikire musindo tondu umenye murata guo ni etanitio nawe na ni urona mumerera
na ndikumatarĩria ũrĩa marĩ ũnjĩre atĩrĩ ona ũgeka mathabu korwo nĩ we ũrĩ nĩ ũrona ta twekire wega takuo ũguo Rigiji itua rĩu atuire ta rĩrĩa garĩ arĩ rĩũru ĩni ũguo nĩ handũ harĩ hega ĩni nĩ itua nĩguo ikaragwo thĩ mathabu magekwo gũkoneka atĩrĩrĩ rĩrĩ nĩ ibenya rĩoneka nĩ ibenya rĩratengerwo nĩ ibenya rĩrĩ rũrĩrĩ-inĩ kuna example nyingi mũndũ agĩone kũndurwo na ngwenda mweke mathabu mũndũ gwĩtwo Jeff na moya mweke mathabu mũnjĩre atĩrĩrĩ korwo nĩ tũracindirwo karau kũngĩathire atĩa ucoke wone kĩo kĩruonire atongoria acio marĩ kũu ni Jeff no igagua musemo igirũkĩrwo ngũkwĩria gĩcagi gĩkĩ othe no itumbĩ karekeria mũciĩ kiu nĩ kĩbunjio nĩ ndagĩtwarĩte kũndũ gũgwĩtwo Karau kũrĩa kuothe ndorũraga na ngamera tondũ nĩ wega kwarĩria andũ na rũthiomi maraigua rĩu ithuĩ tũtarĩ tũthega tũcirwo no menya korwo nĩ twacindirwo tũbanĩte kĩama kĩngĩ tũngĩarumirie ũrĩa ũigire tũkĩenda kwĩrwo DP rĩrĩa tũkĩnĩ acindwo mbere nĩ ithuĩ twacindwo ũngĩrora rĩ kĩthurano gĩkĩ kĩrarĩ kĩbana ta ũrĩa wonaga mũndũ we mũrwaru angĩbora Ngai acokagĩrio ngatho angĩkua ndagĩtarĩ nĩwe wĩragwo nĩ ũramũragire na kuoguo nĩkĩo tũrendaga tuikare kuu niketha Ngai acokerio ngatho na ndagĩtarĩ acokerio ngatho na tũtirarĩ twĩtĩkĩre na tũtigetĩkĩra rĩngĩ gũkorwo atĩ no tũige candidate gũcindwo rĩngĩ tondũ kuu nĩ kũbe andũ arĩa maratũnyarira binya wa gũkorwo mea wa kwaria na kũrũra korwo nĩ tũra tiga ũguo ona korwo nĩ kĩama kĩngĩ kĩothe kĩrangĩracindire Rigiji na DCP ingĩrora nti aracindire no rĩu tũrenda kũmonia atĩrĩrĩ DCP ĩkona candidate kũngĩthia atĩa ndeto cia ciange nĩ marĩarĩrĩria warora ndaigua ũhoro wĩgiĩ marking scheme ya kũu Karau na DCP nĩ ĩrahotanire na margin nene mũno ya makĩria ma kura 30,000 ũkiuga nĩkĩ kĩratũmire gap ĩkorwo ĩrĩ nene ũguo nĩ ang'ethanĩria nyuma narĩ na ahũranĩri matararĩ na mayo kana nĩ nyumurekire campaign ciraiguĩkaga na irathikagĩrĩrio nĩ mũingĩ kana nĩ candidate kana nĩ kĩama ũndũ wa mbere nyambe njuge atĩrĩrĩ ungĩrora influence ya kĩrĩma yothe ndagĩka ĩno na Rigathĩ wa Gachagua twambĩrĩrie bau tondũ kĩama rĩ gĩkoragwo kĩagĩrĩtwo ta mũtongoria wakĩo na koguo ona tuna candidate ararĩ mwega nĩ maũndũ mothe magacemania mamwe campaign njega mũno ya tongoririo nĩ SG witũ John Methu alafu nĩ ithuĩ arĩa matũmire kũu na kunyitanira kĩũthi kiu kĩothe kĩrothagwo rĩ ũrĩa ararĩire kĩũthi nĩ Rigathĩ wa Gachagua wa Mũnyoro nĩ ũratindĩkaga ndama nĩ ũrakwĩraga thiĩ kũna ikona thiĩ kũna gũikarĩte ikarĩte bauta master kuoguo jesi yake atũma kũu na makĩmũra komanda nyune John Methu kuoguo ona atekuo nĩ ũraga thiĩ kũna ikona ikona noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ona andu mategecirige Rigiji no nginya ati arikorwo ati kibaru-ini akiurura bara kuthiete gukinya ni ithuĩ tũrĩ gwaga kuo tukamwĩra wĩikara bandu muthena thamoci na cai na mandathi atũnyuaga we tutume bara tukinyite ni aturerete ni atutarĩte tugakinya ikiro tũrĩa tũngĩbota kwari tweraga andu atĩrĩ Karau my brother twameraga atĩrĩ nina nĩguo ndameraga njugĩra ndameraga thutha kumera anano njio yangu ndamerire mbe nyitagwo nĩ mũtego nĩ kwa kũmenya kanyama karĩa kwa mũtego-inĩ kaburi-inĩ gake no kanyama kau nĩ karĩkaga no karĩkagĩra thutha wa mũtego mbere ya mũtego ũgĩtegũka na mbere kanyama karĩirwo mwena wa thutha na tondũ ithuĩ tũtĩna mbia nyingĩ cia kũbe andũ rĩ na ndũngĩra mũndũ atĩ mũbũtu ndakagĩre kĩrĩa aragĩra rĩ ithuĩ tũragwaga kuona ũhoro wa ma tũkamwĩra kanyama nĩ ũkũrĩa no menyere ona kanyama gako kire gatuika gagwika ta confuse aya magoka makauga atiriri kithurano gĩgĩa Karau ri gĩtĩga 2027 tutafautishe no ni thutoi tukamera atiriri ungienda kuraga mbea ri ingĩrĩiri mandũ ngĩmĩthingira na mũgate kune kumenoria enda kuthingirwo nĩ ithiga igakwira thĩinĩ na ngĩmera ũũ mũnjĩkĩre ngerekereria kana kanini kangĩbithia kethire kabinda mũbuto-inĩ mubuto ikuruka bamwe na ndawea ciothe tondu rugutero ndugiruta mubuto koguo tungiragire kurunguruta eno ya thiini kuria Karau mubuto no ucoke oreme ona gutwari 27 eni na nĩ ndarĩ hana mũndũ wĩtagwo Kathĩ Irungu na ngwĩcire kagira mucina campaign na arauga orona inyu mũkĩnegenaga mũkiugaga thirikari nĩ yarĩ na goons rĩ nĩ mwarĩ na andũ anyu makoragwo makĩhũra na makĩguoyohia andũ arĩa marĩ atutam na ratu example ratu ratiriri nigetha erute Karau oke Nairobi o handu hothe athiereragwo uge one term
kana wone uru na gukerikana ona ni mwakinyaga handu andu atu tamure mutirenda mathurane guku mweranaga ati andu meranaga marani na mumenye guku ni one term ona inyuĩ ta kĩama nĩ mũrakinyire handũ mũrarutĩra andũ acio mĩkana nĩkĩo magũire nĩ ũndũ wa gwĩta andũ makara nguns mairarĩ inevitable mĩario ta ĩyo rĩ ĩtĩngĩtũma ũtĩ kũndũ ũngĩthiĩ nĩ ũkũgwa tondũ rĩ nĩkĩo ronire mararingire thĩ mararĩ ata screenshot ũgwĩta andũ makara ũmete nguns ũngĩrora reke ngwĩre Jeff rĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ ũngĩrĩba wakorwo nĩ ũkũreta so called goons no nginya mabembia ni ũboro wa makate mabeni ko goons ma free metaga goons tondu ni andu maguragwo moke mathukie thayo tanjira ne goons meigana acio marabotire kurangira kura karau acio magurite ma DCP na DCP te thirikari ikoragwo ni ndu igire opposition yo kiria opposition matai korome nayo ni makona kindu gitagwo the tool of coercion and the tool of intimidation coercion ni ndui ni momena mbia nyingi muno cia kubakana ni muronire na no mangitumira borithi na jesi kumwenderia guoya koguo mundu akiuga ati kuna maundu ma tutamure na one time meka gwate reke njuge ni undu uria ruriro ikarite ri andu ni mareigua Jeff takuo uikoro thirikari ni no mubinyereirie tondu gukindu gitwa collective responsibility taru Jeff ngejera twikoro kamete andu 10 ri andu ni manda kuita ri muge tugwika uguo sai twikire thumwe tondu ithu turenda gukua ithuana turenda gukua tukuanirie wewe no ukorwo na kathina na nguno kumera nasa mundu we mukanda suria wiki no ndugatucirie twithuothe ito collective responsibility na ndara kwirite muthenya umwe kure tondu turare kure ICK yo njethekeria ngurikiria aba ukinjita kikwiro na kure tondu ni ngoragwo ku MC witu wa ICK St Thomas ndi kuotaka nda ya kiria ri no akoragwo arocha mani witu wa Stamara andu ara matetaka na ni ngondi na kathina kau na ni ngoretwo na ndicha ndi vice chair kindu tamia kama gwanja and is a serious thing Jeff utige kutheka ona ithuire yatheka tondu ore uranjiririe horo cio kwega utitiku ari ndirakwira gutondu ndirakwira ndi oboro wa mona ni ngo ndina kathina na ndingirikia nditani ngo ndina kathina kauga tiku ate kuru no ndirakwira atiri ni undu woria andu monete thina no kiugo makerekana thirikari ona ithuire twire kuona kamusema kuona cigo turi tuteka butumira cia kithweri tutamujua tutamukunjia tutamkumbalia tondu twakwamira aba tutamu tugucoka tuoneka tu andu matutamu ni undu wa community ra ikarite tikwate matuirite tutigatumire marito acio no nani ona ni bana vice chair ni ngwitikira tondu aikorwo andu taru mau ikithie mutituri yaribitwo no iria turaga mbadesa na Kenya acio neo koguo ri andu acio ni maroneka ta matarega ni undu andu makoretwo makiburira thirikari irebe ni matumete ko tona thina muingi muno Jeff na kuona maundu mingi mugo tugoka twarie maundu tubeneti maundu mathukite ndagika eno ni ona riu ndoka ndo mathibitari karira Jeff mayanko matano anko etako munene wa mugori arakomire anakomete thibitari karira twamutwara ri tondu ena kathina koretwo ena miaka 85 ri sha twatuika no erebirie kitanda ore NHIF yakaga kindu gitagwo PSA ya kurora prostate ri ndatiga ndarebera 30,000 kuthimo ni ketha pata gweko biopsy na PSA test PSA riwe rira woka watwira atweni urenda gutwira tutamu taruona reke njuge na tandu ingi mangia fondi wanji kwa kawaida ore urathene kana maundu tacio Jeff ri igitwe ati uratiga kuiga bau ni undu ni wabe ukenyo kia mugati uko kati ukina tutamu ri no wigua ndo acio takumate kuigua wega Mheshimiwa uhoro ucio wigie goons tukirikia hau kwina rugano twekire na mwandiki twetwo Johnson Muriithi na ni aciari moigaga ati kuri na ciana ciao irutitwo kuria kwanyu Kirinyaga igatwarwo Karau ni uboro wama makahuthirwo ta goons na mari anake 50 kurerikana eri ni mahurirwo mararutwo hau maratwarwo thibitari na Ikuru na muthenya wa ira ni kurerikana ni maratwarirwo thibitari umwe Kirinyaga na ngari ya thirikari uhoro ucio ni wiguite ni njui ona ndimo nginya ni ndimoi tiga kumeigua ona mwetako orushambabu na ni undu wa kieba muno na andu acio makuiro ni atongoria makenya ndite kumagweta mamenyerete kubuthagira ciana ciene uru no matetwaraga ciao makorirwo ndina mabeirwo kundu gugwitororiye nona makuiro na andu acio amwe wonire magiburwo ri na angi mataburirwo makuitwo ri nimo maburite matumiritwo kubura Mheshimiwa Gaceri na mathigaria mendete kumuraga the same people ne ingi sorry to say ni anginya ruti wira ma county ayameta bakoma makithiuruka ku ngwenda kuga atiriri
no wega twimenya na ndingira kwa nake Kirinyaga atiriri guti kindu kiuru ta gukorwo ati waru tu Kirinyaga ona ndugukua ni undu wa mugunda kana ni undu wa cukuru kana ukirwa kindu na kimugia mu Kirinyaga watwaro Karau ni undu andu ni mereirwo ite ni thirikari ati mwacinda kuu ni mukube wite cigana ona ni tukamubegete kia deputy president kana andu woka thie kwagira mwana wene muthini ukathie ukamutwara Karau ona megukoma uru muno mamakomaga ngari-ini ugacoka ukaburithia mwana wene ndagika eno ciana icio tondu ni cia bodi ungi gucia tengeretio na ikuru igacoka riu iracokirio kuu Kirinyaga tondu atongoria aria athure mamakuite ri ona mano marigirwo magiconoka na maburo ni kumaria matiganeirie ciana ici iratũra kana ikuru thibitari namo ni kumabonokeire no riu ni undu wa wigiririkiire ni mumenyithitie tondu wa njira ni watwira ni uwi ni njui tondu thirikari rauga ni rethana na goons aria mari kuu ri mwikite ati no ni mwirite thirikari ni mumahete tip off ngori atiriri no ikagua gukirwo tondu munene CS wa kiruge gwitwo interior tago Mukomen ni wokoragwo romerie borithi ciothe ciana ici gitwaro ni aria matwarire na ndira magweta ni andu masapotaga thirikari no anyita riu ungikinjira atia Jeff unjire ati mburi iri mwana ni mbiti coke thi igoti-ini ria mbiti kuthitanga mwana ni arirwo ni mbiti uguo mukuya makinya mari kwa gikorwo tondu thirikari niyo ikiri na wigiririki wa gukirangira tikio turameruta kite turuga yume tondu ni neme no wigiririki thiu cio niguo kiuni kio gitumio Jeff tuko tukiuga tari wa ikorwo atiriri ni ndirangirwo ni njagino korwo ngirangirwo raia ndirarangirwo na bandu bara yirangire mwacoka mukoya ciana ciao mugatware raia karwe na raia rengi riu ngicoka kijani thirikari ya muthemba uriku ndirakwira Jeff undu uyu tondu itheru uguma na wera tondu itheru tondu ona korwo no kwendeka evidence thirikari ingenda evidence ni mao makuite andu acio ri kithende ta mona kukinderia rendia-ini matiuke manjire na matekanjete kura manjeta kwa DCI ori president ya wa Kirinyaga kunyereria gwa tondu ndiendagirio ndimwere no na ona wa makuire ona ciana icio ri ndimere thi murie ngania ari ngari-ini yo ngania ari ngari-ini murie no wa matwarire tondu ona cio ni mwekeine na mo maruta nginya office cia ndo acio wira recruitment ika kwa wazi no riu thina ni atiriri riu ungiuga ati thirikari ni uria kwathiaga thirikari in charge ni ithuĩ twagĩrĩirwo kithe tũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo ni information marenda rĩ kithe tũ mangĩrakorwo magĩtia magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ moria atĩrĩrĩ ngari ĩrĩa ĩramagerire kũu marĩ na ikuru ĩramakua rĩ nũ ũratũmanĩte kĩũria number 1 mamenye mũguci nĩ ũndũ wa wazi Jeff ũguo nĩ ũndũ in the public domain ndĩrakwĩra andũ acio mena cira igoti-inĩ nĩwona ngurubu ĩyo yatwarĩtwo amwe nĩmo mabũrĩte mwecimiwa Gaceri na mathiga makenda kumuraga matumitwo no ucio uramakuite akamatwara mena macira igoti-ini ona menja na bondi no anyita riu ona gugitinda mundu ona gitinda gikiaria uko ni andu me maitho-ini ma thirikari ni moi thirikari ikaga uguo ituaga ngwiraga thirikari ikaga uguo itukuaga ta ngondu iria turaga yoro tagiro simba ni yare miri agacoka kuri igacoka guthinjwo ni muriithi thirikari ni uyi wega biu thina no riu gucoka ati yuge ati riu ari orona ari mari orona ngurubu iri orona akina rigiji nimo mabũrire andu na ni wega gutiri undu itoi nikio makomena intelligence na tukibabaga mbia cia budget-ini haikorwo kaundu kanini takau matengemenya na ninge Jeff ona bururi uyu mona moya bururi uyu ni muturaga na ni muria kuthiaga kai mutena indo bino mutionete guku miti ya macembe muborithi na uniform na mundu ena mutu icembe ucoke unjire tuthie tugatwirie twathi gutwiria andu no muheshimu aga Kirinyaga kwina maundu tondu riri hena comment ndona gugituika tumeko tutu tumwe turonekire kuria ati twari tutwarwo polytechnic ya Kameigwa nini cia kinyire ati Karau ikondira kwira ati tuna wira wa kuruta bese uteti wa Karau ri na Kirinyaga ginya meko cia ati Kameigwa polytechnic na igisia thiaga wandi cietagwo Ngariama andu macokirwo ciathire na rori gicoka nacio igituka ni ciare makugai kanga andu ni mathara na nikio rigwa atiri kuna witangi muno windo cia thirikari na njira nene muno na kuria kubakana muno na reka turugire atiriri na ni reka gwira korwo kuna gukena ndirigwa ngikena ndirakenio ni andu a Karau ni undu ni maronira ni riatiri ona ungioya ngasi mitungi ya ngasi misungio yo yonganirio kuma kite ya governors
ni kwa bangitwo magure ngasi igacoka gukaba korangi nikio nire ina rangi utarereweka wa papo tondu riri ni kwebithitwo mangithi uthambie wega na steel wire ri ni ukura ritwa ringire thiini kundu ngiuria ngasi no ri iguru ri itiari na ritwa yokago uguo gute itekumenya kwara kuri tondu kuri ndu wabithagwo yo irwe githie gwiko reconditioning igicoka githie kibe wandu makarau na ni marekire wega ni ugumekire kugu ngenda kuga atiriri moya thini wa Kenya ni koretwo kuna uitangi mwingi muno wa mbia uitangi utemwega na waria ri ugakorwo we oroneka to muru na nikionaga kuri andu matangi mathirikari-ini na ngugo generally njuge atiriri uthii ugeka mathabu ni mangavana cimigana kwa mumite thirikari-ini kana mangira thirikari abatira thi wega na no gitumi niki tondu riri oguti watena kabairo imwe bairo ciao ikora ingiritu karatathi kama kanyithanio ri no iringere ndisi ciama wisi wambia uri reporteto no riu niketha njikare thirikari nto thirikari ira benefit ri riu tondu thirikari rire akinya guka thirikari nene no irienda support ya andu aya ri ngumurekereria muiye nona no ni nyukura ndamutuma mugeka ate ningumugitira muntikiye uri oigwa ngaba no mwere utoro EACC miaka ethirite no igoma gitwaro tajiro mu wirigita akiri nyumu metaga kuria senate kuri undu umwe moya andu matari manyita uboroko ni oversight na ni wega na urikiuria kiu nigetha ndaririe senator ntwe weka oversight na mukithura na muthie mutari tuyari andu na ningwenda munjite aba tutaririe mundu ure weka oversight etagwo MCA mundu othe obetwo binya wake ndugitagwo budget making ni wobagwo binya wa oversight budget ya county thondekagwo no ni county assembly ucio ni wabetwo oversight makona na pack na piki ni kwikoragwo ikuite ni undu ngabana mathia makagura andu acio bio makagwika oigiriki wao kithe ni ndari MCA ndonete ndwarite baiguru kuo eni tondu ni oversight kwoguo ri gukindu gitagwo primary oversight MCA ucio weka budget ungiona ndu kithuka we niwe wagiru ni kwaria ndagike umube wira ucio Supreme Court ugire wi wira wa Senate kindu gitagwo secondary oversight mbuthie ni ketha wanji kuiguega ri MCA akoragwo ndagitari wa kuthondeka mundu warwara Senator akoragwo mundu wa mortician wa kuthinja mundu wakua oneke arakwire niki tondu turia taga ni kindu gitagwo Auditor General reports only engiuga ndeire ndungiuga ni muyu ona ngikuga ni akire ngoroba kutusi ithatu no coke kwa ni broti na Auditor General ni uga guti ngoroba yakirwo ndingiuria kiuria bana Senator no MCA no uri kiuria kiriko wira witu ukoragwo omwe kumagaira mbia urona tukimakaira formula teroni nda twathondekire na ngitongorio kionda tu county tura tunini 12 including nyanda ora makiongererwo mbia 4.6 billion that is 371 million pa year kwoguo ithuĩ twĩtaga mangavana no ngirora county assembly citũ ti vibrant na ndira ndengemuria mamathie moya na mundu agwitwo Jeff ira yandu mundu wa bata muno kuthura MCA tona te MP to niko kuona CDF committee ni MCA ni MCA ucio ni wongira ona budget making process ongiuria mengi ona matwe budget making process yambagiriria ko na ethiragira ko ona public participation itekagwo matwe mabinya mao eni tunashurigire twina muhia kia mbere ni kia Mount Kenya East na West ni akiaritio muno no tutanathie kiuria kiure inywe ma senators ri mwiragwo mupokaga holes thiini wa report cia Auditor General tondu ni mukoragwo mwina mito ya gukarugama mwe ma governors ni thwe twandika auditor report rekerekedekie ndwire kurikia ndarikia na ni allegations yukite riwe ni wewe haha utherie mukerwa ati muhuraga governors tondu ni murenda gukorwo mugikarite icio ngoria atiriri tarira gavana wa kutugwitwo Bungoma ugite agurite irumbaro cia milioni 5 agacieta non carcinogenic wirumbaro riria gavana ucio aracokete akagura Christmas tree ya mita 5 iria menaga kumendoka ngiuga ati abubu akubenia ati new year 1 2 3 wa mita muthithinda wa milioni 5 ucio te mutito mugima mithithinda riu ikinjiri atiriri riria gwatuika mandathi Kirinyaga ni kwari na mandathi makunde anga matuma njogu ma milioni 5 mandathi ma milioni 5 umuthi uthiuga mwike mathabu mandathi ma milioni 5 na mugithie SGR matengiganira
korwo ndurenda turicu na ningi ri wititwo na onga bana uge atiriri umenya ungekigwa kiuria kirori thiini wa park na ndikaraga park kana peak ni kiuria kiendaga gukorwo kuona maratathi you come and substantiate igirira iratathi methi uge atiriri asa amare to mandathi ri matiari na mandathi ni mari na kachumbari ka ngiri 700 ni gwekiritwo thiagi ya ngiri 200 ni kwari na karera na ndania ka ngiri 100 no ungiona mandiko ni mandathi ni mandathi riu rira turia kiuria ta kiu turia atiriri riria andu mangu mamena problem mena mathina ri no we ni wareta muthithinda wa milioni 5 ri thibitari ntenda wai kindu gigwitwo barabara tenjega ri urenda kunjira bau manga ni guturone na governors secondly governors icon urutite wira ri andu timo meta guku niwe witagwo na witagwo na ofisa maku aria magurire ne gukanamo tariu Kirinyaga ri kuturite ni gitu kuona miaki muturaga muri botaga aba moya ni urigire kwa bea ni kwari kubita kiruguya nginya nyumba cia andu kibawo ikathira guturaga kubeaga tutingari ya mwaki makiria mbakuwe miaka irira ikeno ndare bau bare turaga erugamite warora ri ukerwa atini fire station ni irako fire station itibaragia mwaki kirori gya kuboria mwaki ri tikuga atini mburumbadi ni kureruka hekatia yani kirori yoa ni priorities cia kirori ni gukorwo ikimenyekana atia ngari ya mwaki kureboragia mwaki toni ekuaga mai ucoke wake fire station no riu rira weka ati uturaga bare atuge magi fire station nginya ukamensorate mwakibua ukibori na fire extinguisher na kure nyumba ni irabia ri kiuria kiwona kenyo kuri ni undu riri ni uri band services ria thibitari zitu itendawa ati urathi kure tari kuna binde lift yathukite kura kiru gya thibitari murwaru umaga first floor uthiaga thibitari ni undu murwaru ucokete wirwo kurume stairs ati uthie third floor uthie ati ukathimero kuwe ni undu lift itiraruta wira kana bingwere kwari na bakubi mieri 3 ndari sisi machini itigarite igiriri na muthambio wa mbi gwakiru ni kuthambio o wiki meiteriri niko pokol cia ndui ngaba na mekire ogwe ni metuire tukaito nini na no ni gwijuga ndimeraga ngikate ndimeraga atiriri ungituma bende ndungicoka turi orira gate ngite ni ira kurwirira riu maitu mabende nithio wona senators makiuria ciuria ungirora governors mingine moka mena very clean auditors report tari ngora mutura kironzo kwa gacoke ciuria cia cio thiria arori na njere yagereire kungabana ungi akoragwo angikorwo bena thina okaga ukona ni ugatiriri ni ndetegera kuna thina ta nyang'yongo no ni tukuthi kugerageria korora tariu Kirinyaga ngirikia ri Kirinyaga nayo county ire tongoragio ni gabana mutumia itekoragwo ina school feeding program ya ciana cia ICD ciana kuria ciumagia meu mete kuma kunginya Timbuktu kuona no ciene ni kwaya meu irathi kiroko tuna ngabana warora ku kungi guothe kuna school feeding program riu rira wetu worio boro wa school feeding program ri ugucoka ugeni uronero niki ECD Kirinyaga gutiko kuna a single ECD center neo ni policy tondu ugete ECD center agiru ni gukorwo ina cioro ciayo nginya njura tondu ciana ici ni cito niketha mwana ni mwana itho ciaritwo gitonga kana mwana wa muthini ciana ni cigananio yake ni korwe na njura kitchen bandu mekorugirwo nekoro standalone ugu niguo ni njirige tondu umenye ibe na tondu riu ibe ni ikoragwo ing'endete muno icioro na cia primary ria wiga kana sare aba atwikire tucura aba kibe gya 7 ni giko gicunjuruke nako kiguo kairo ukiuga bau basket ya gwikarira imwe iro miru wiyenge iro kitui njura ithi tondu ni cia ciana cia thonde kuikuthoka na mithenya iri nikyo kwiragwo kwirigwo stand alone gukorwo kuna agreement between primary schools na county government ma separate ECD ciana icio kinyuage ona koroni ucuru taru je vukura Kirinyaga ni uretwo irio nyingi iria ari mitu ni goita marita mucere to naguo nona guku nigwetwa nginya kia ngwasi ati ngwasi ingithe ona ciana ko ni process ona ibe na kewira na ikiro ibanda sukari nginya ucuru-ini mwega ciana ingenyua Kirinyaga ndirakwira ngabana mweri ni tambata matengerera ciana mundu gwitwo senator no wari uhoro ucio wigie oversight na uria magavana matararuta wira no riri tuna ndagika imwe we ni uraendosirwo ni Rigathi wa Gachagua gukwendos kanitha-ini na in public utwike gavana wa Kirinyaga the next gavana wa gatatu no ni wonekaga tori alliance na mheshimiwa gwitwa Mathenge David Mathenge MCA wa Faragwe na nerenda gutwika senator na Gaceri riu mungikaingira ri kwa bahati ya Ngai ri oversight ni wega korwo hatondu acio na wenda gukwira atiriri na ndagika imwe mheshimiwa
ngorie muya umuthi uyu ri ngoroca nitakiringa niguo kuringana uria mwana Jeff Njeka oversight twaigua togona secondary nimona nginya info track nimumiro kana mukora kana ndirari number 1 na tekwe igugithia mugagora gacerini arari number 1 ucio ri ta mathengi ona kwara MCC no koragwo na banu uruti wa wira mwenda kugo u ndi senator ndathura kama kia UDA na wa iguru nuona miaria uri woria guno gwa ndo moragia no andu ndakwira mariganagirwa atiriri wira wa senator ni secondary oversight tare unde ikorwo mbititie oversight kiria gutikindu kirarigiriria mathenge akorwo agika kindu gigwita oversight na reke njuria atiriri ino ugire ati senator na governor nginya marwe kangata na nyutu matikoragwo arata urigo makirwa wirote rutego muranga nikyo ndiroria atiriri riu kathana gagwatwikire ati no nginya senator nengite ya gukumagira governor na kiure kiuma woria ndagiko ino nikyo twagirwo ne kuthengia bau umenya atiriri when they come to oversight wira munene kwanja wa senate ni kutwarira governor Zimbia macoke metere irutithio wira budget ithondeko tena MCA wakoro kuna kathina okothe gacokio ku gacokio riketharu gacoke ondeta general ni gukorwo angikai right no ndungi ngirikire bau goboro mathenge ni njagirwo ni ku oversight governor no ndikaraga park and pick ikoragwo na senators migana park Jeff 7 niguo ni ndikoragwo kuo kuoguo ri to ni rathururo ndi wa Kirinyaga na ni muruga njagirwo ni gwika oversight ri na ndikamete-ini ya pick and park iria thori maganginya mathabu ri twentrustiri andu mangiri ndikimika ata ndikakamate kugirwo wanyona kugiuria ciuria kugu no nyende kutheka atiriri kaundu kau igwo muya niko karageta gutumirwo ni andu ara mendaga kugayukania ithuĩ tukore tukithiaga tu ni undu mathiaga tumekariko areke ngwire ngupe example Digiji the only county women rep wayo na senator marugamire against impeachment ya Rigathi wa Gachagua ni Kirinyaga peke yake no njira kundu kungi senator na women rep mari pamwe secondly mathenge nake nwe watengerie gotini kurugamia ndakindi kienda kwebithio kiria swearing in akibeka mweke gukorwo kithio igotini twari na mathenge ndakorire ria ndari mcinda akorire mathenge thiini ona akorirwe mentor wakwa na riu ri ndunginjira riu tondu mathenge tuthaciaranairwo Jeff ndowe ni kunda mukorire in fact umite gicugu ni nani ri ngoretwo Kirinyaga Central gaceri umite ndia koguo atongoria ni gutwacemania tukiruta wira bamwe riu na tweka kindu gitagwo opinions polls 95% ya andu makirinyaga mugaga turutanithie wira bamwe tondu kio ni kindu gitukoretwo twagite no riu andu mangiuga ati maburunjukane ati tamaimandete ri guote gwagiri na ngerekire baba impeachment Jeff ri baba endorsement ri beta kuga atiriri riginjite ku ni mundu muge na tigwa korwo mundu muritu na muthwari wa kufae kwa thiki dia rafiki ni they know campaign ino na kwa DCP kuma na tomberia ko boro rusete ngari thatu KBX ndarusire ngari gwito purando yakwa yari KBU 669L na riu ndirarusire karaungari yakwa VTKCJ 200W ni kuboro kora torabora ko it's sacrifices ndungi njira tu gutura thirikari no inaga okay mukameinagira ko upambio na ngonjera no wakinya kwenda gwita giti no wenda kuthama tukugukuna ngombo ciaku cia gusukumira kirori uke osubirire gigikuruka nona kiama gigi ya geto sweated brand aya masonja ni nengenaga tondu munene wakwa ndabana ta ciange ni appreciate kawira mundu arutete na nikio naga atiriri no tukwire kiama kia DCP to ni twi mutongoria witu ri ni atwendete tubana ta thigari ciake no menyo na Jesu ri Jeff ri ni ari na arumiriri na ni ari na atumwo ri isete cia muico atumwe mari na kanginya kiambo na ndira mane makakoro me mambere ria tukathi kuri iguru no no kana arumiriri mokaga kumwitia mugate na thamaki mari mabona makaumira hari mundu wanjikiria ka message very interesting ajira Rigathi Gachagua ni ara endorse governors kuma Kiambu Murang'a Kirinyaga no ndari aigwika in public akiendorse mundu nyire niki ni thaa igiri itukitire ndagika 54 githomo kiogima wa mwiri ukireherwo ni dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Andu aingi ni mahuthagira dawa ya magego no andu aingi ungimoria ri maugaga
bora kiri dawa bora githidia kinya magego no aca ni ufatarite hindi yothe urarora dawa yaku kana uragura dawa yaku ya gukinya magego na kana guthambia kanua ugatigirira ati ni dawa ikinyanire ikiro ona ningi ni dawa atiriri ndiguguthukira na koguo ni ugukorwo tutokurora urarora dawa ya guthambia magego indi nginya ni uramenyerera ugima mwega waku wa kanua. Githomo kiogima wa mwiri wareherwo ni dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina yujino iregiragiria magego maku kwenjeka na kugumirwo ni mathina mangi ma magego. Watu kugura dawa ya magego gura Dabur Herbal Clove Toothpaste na edukaini yo yakuhi nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove there is no cavity. Maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Right, wona ciarikia kwihanda thaa 3 na yatigario ro ndagika 6 guo ni ati muingi ni unyororetie miari ya Minister Joyfrey Ruku ya kwenda kirima kigayanio meri kuringana na mithingi ya kiuteti. Athiriti amwe aruto mari kuono rota munini wake Professor Kindiki makiuga ni aremetwo ni kuonereria kirima mwerekera na rio igoti ria Indonesia gutwira ekwirwo 20 aria marakuruhanio na ciiko cia wendia wa ciana. Mohoro na mangĩ maingĩ nona ciarikia kwihanda thaa 3 o guku mucii wa Tugina Otana. Macio na mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Kuriwe urafatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka urathie na mbere, riu bengi ya Cooperative ni kurumbuitie amuru urafatara payslip yaku ya mieri 3 nginyagia mieri 6 uheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ute gukinyaniria meriria ma ngoro yaku. Angikorwo urihagwo mushara waku kugerera bengi ya Cooperative no ihurie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera ruhonge o ruothe rwa Cooperative Bank ruria ruri hakuhi nawe ona kana uhure 0703027000 kana waranirie nao kugerera WhatsApp 0736690101 utaririo rio ngihuria ngombo yaku no kinyanĩria iroto ciaku. Cooperative Bank ni ka payslip tu. Right, tugicokereria mheshimiwa Senator Murango wa kuria mwena wa Kirinyaga hena miario raririo ni mutongoria wa kiama kianyu kia DCP Rigathi wa Gachagua. Methikiriria roigire riu kuma umuthi mona Professor Kithure Kindiki mutikamurie kiuria. Sawa. Anyway. Gwisia ina problem. Ina gathina. No ni kiundu turaiguira kiuga kuma umuthi mutigane na Professor Kithure Kindiki. Undu wa mbere no gijokie Jeff Kuru ndwari kiuga ati Rigijini arendo cia andu kundu kuothe tiganyeri no tiganyeri no undu wa mbere ri Murangano arendos gutire arendos zini uborwama aya ungithira ikipia no arendos Nyandaro no arendos koguo cia rugari nindiramenya aria kuma ngo eriku Rigathi wa Gachagua ndathi yake endosaga andu ati oguo gutari uria aroitwo ndu riri no kuna thina uriku uria Jeff ai koroni ndo kama na Rigathi wa Gachagua kwani college na tiku aria andu ciria aroriri andu makirinyaga mungienda ndamuboya tondu menyeri Gachagua ndathuranaga Kirinyaga andu akirinyaga mathuranaga na koguo miari etikagarurwo akugo mu ni munjeci wakwa Gaceri ni mundu wakwa Mathenge ni mundu wakwa tuikarite nake mbari-ini mungienda bana ta mutongoria ndiramuboya thina uku mundu kwani college na ningijuria atiriri nindu iragirio mundu o mundu we wakorwo ukiama kiriori wendo ucio ni thoguo tondu riri mundu athiaga na ithe wakwa ni Rigathi wa Gachagua we akorwo aruto raconoka ni ithe waku ndaukia kwendos wakorwo wakiama kingi kuna kia Jubilee rinda wa Jubilee kithende boka kwendos it's not a problem wakorwo nomination cia kinyari na ni wendo citwo na kwina mundu no ni wegitumi nendo gutimo murugamiriri gutimo burani digite kiungo wa Kirinyaga yumirite kwa DCP atewa Kasongo hagitie gite kia gavana yu nikyo gitumi nikyo rigwo ndena ndo MPs ndena ndo MCAs aiko no ni unyiki ona kithurano IBC ungithioro wiki ona ndo ukaga ukibeba certificate aiko no rugamite no post koguo ni DCP at the moment amana no post yes ni Nikirugia Professor Kindiki ati ni arahurwo thiini na nja ati mheshimiwa Rigathi ni arakariki muonete tondu araugire kuma umuthi mutikahure Kindiki nenda gucoka na mucii ni mukumwamukira niki muonete kana ati amuiguite
ni undu mundu egwitwo Kindiki ambirie kuonio matharago ara rigijiekagwo na ni mundu witwa kirima twari oboro wama na ndagituika ate kuburo kuri ari nyumba thiini no manja tumubure tutingitikira nogu niguo rigijia rugaga na ni tukurumirira ugo turekira ate ura tugwika no ko tutekwambiria ate kumuburira irebe uri mwega tondu ndigwiciria no undu ukoni kwa gutigana nake reke mbara cia marwe thiini ithuĩ to ni mwana witu ri ke tumutigire kamweke ate kamweke angiurira ngikinya ibinda ni kuigwa tangiura na tondu ni tuyura kurathi na mbere rigiji ni uwe rigiji angikwira mutumia aku ni muritu amberia kugura pampers ni akoragwo akimenya uri aruga ala Leu na kio kiri mari kwina miario ati kigayo meri na ni mweshimwa ruko na ni waziri ukoretwo akianirira o athie handu utukona muthenya aroiga kirima kigayo meri ati mena na areirio hau ikaire mweshimwa Murango akiuga Mount Kenya East ina kura milioni 2 ona matirabatara kura cia Mount Kenya West na ni makahe Ruto na ngoro emwe we niyo na nene magone kuga maundu maruku tondu ni ndarora itondo ni ndoraga mundu ku miaka mundu akinyaga na ndu ku mundu ndu ku andu meta ko jesters mundu ugaga undu ni ketha kenye mundu uri ungi nona na ndigukubitha miari ori gwekero ni ruku ni uri gwote ya mundu wa kirima ni ya kundu kungi ni uri kuna kundu kuthukite kwa kinyanja fugatwika Rift Valley ne ganyo meiteri ni uri rigugitwika ate nyanza ganyo meiteri gutire ni region iriku gwonike gwatwika region ya Mount Kenya ombare ria ingatithire rigiji ko ni warikana ni okarita ya keri niyo yambiria kubando ni ruku tondu last time ni aremire ruku ria kete ni andu aria no eke maundu mothe ni ku andu metagwo na kithweri metagwo vikaragosi na wana sesere ku andu wira wao ni kuina nyimbo cia thirikari kute korasi ni areina wako ndera menya rwimbo ri themu ni riku no ni kuina areina iyo ni miari ya gutumwo na Kindiki ni urigirwa akimukania kuna example ritangi bana mwiri wa mundu no tondu ithu turu andu ndiko ekwega twita no kosiega ciata cia mwiri utangirutanio no ngenda no urarage ukona te kukorako kuna mwanya no ndungiciegayania kiu ni kirima tutari ugu tugutura tunyitanite uguo tacigico cia mwiri nikira turutanithie wira pamwe na reke ngwire miaka ira tuikara taruni Murango ninjaragia kimeru na ngarigwo na ngakigwa kimbere na kiembu na ngakigwa na umuthi uyu mumiru angioka baria ni urigwe njefu nona no ndungigwa mundu ungiumite mwena western karumite mwena uri ungi akiaria koguo ri ndingienda kuga rukuri ni nda yake arathuthira na no nginya gitetere tondu riri muthu ariugaga atiriri nwe mundu uri orithagia ngite nwe inageria mutingoe na koguo ri ni tugwitikiria riu uri omwe nenda tuicio ni akinirio mutingoe no amenye kirimo ore njui gitengia tukana na twari oboro wa matwari atiriri matengi gutwikira mibaka riria mbo mabururi arange marathengia nginya visa ria turuga ati Eastern African Community turendage across the border na tutonanaga no ithui tumbise na turi atongoria mundu ya ofisi ya thirikari ati ni othi uikurukire nginya riu regions ati iganuka ni meitere ni undu wa kura rukura region behalf of andu makondo gugwitwo Embu kana Meru kana Tharaka region behalf of himself. Thank you very much. Tacokia ngatho muno senator na hindi yo giuga giuka tene getha tugicira ngituma na maundu maingi muno na pole sana ni tondu wa you anko tukimuhoere kuona kwa na ihenya. Asante sana. Thank you very much. Tumona senator Kamau Murango kuma kuria Kirinyaga County tugiciranga maundu megie bururi no akeigua ni araria na agakigo maundu magire ni gukorwo magikihana. Asante sana. Thaitha tucia rucine mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Muingi ni uthiite na mbere kunyururia miario ya minister wa utungata wa muingi Joyfrey Ruko ya kwenda kirima kigayanio meri kuringana na mithingi ya kiuteti. Athiriti ya Mwaruto mari kuonorota munini wake Professor Kindiki makiuga ni aremetwo ni kuonia kirima mwerekera
na nja bũrũri igoti rĩa Indonesia ũmũthĩ nĩguo rĩratuire kwĩrwo 20 arĩa makuruhanĩtio na ciĩko cia wendia wa ciana. Mundu arauga ati nituthiete draw ucio ni kwa gwitikia uria kuhana ona East yo rukwarati akiaria horo wayo ti ati we are doing very well there turi othi na turathie thi tondu ni turaga gwikira utongoria uria urabatarania gutuikaga tetu no yo constituency area thini wa Kenya itari fegi kwina maundu maingi muno makwamite no barabara eno ingihinguka ona irio ni kugia raithi ni tukenetio ni Inoro muno miaka yothe ndambanĩrĩirie na Inoro na nĩ ndĩrĩendete tondũ wa coverage ya Inoro na presentation ya Inoro nĩ ĩkoragwo ĩrĩ njega mũno. Inoro nĩ rĩtũheaga maũndũ mega na makinyanĩru tondũ ta kĩroko rĩa mbaga gũtũthomera magathĩti atĩ ona tũca wa kuma nyũmba ũguo nĩ mathomire magathĩti mothe nĩ mathira nĩ tũramenya ũrĩa bũrũri ũhana. Rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi no tana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ muthenya munene uria mũciĩ wa ũtugi no tana turakũngũĩra mĩaka 23 ya umemerekia na tugagucokeria ngatho kuna tondu tumanĩtie haraya na no thiĩte na mbere gũtwĩhoka na gũtũthikĩrĩria. Rĩu ngũmenyithie mohoro marĩa tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ. Tũkwambĩrĩria ũteti-inĩ kũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Abraham Kithure Kindiki nĩ arutĩtwo mahĩtia nĩ atongoria amwe a mwahũ ũrĩa ũrathana thirikari-inĩ makiuga ndarĩ na uge wothe kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa Ndia George Kariuki kana GK augĩte Kindiki nĩ aremetwo kũna nĩ kuonereria kĩrĩma njĩra na macũngĩrĩro maronio rũkũngũ kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau kũrĩa kũrarĩ na gĩthurano kĩnini gĩa kiumia gĩthiru. Ũhoro ũyũ ũroka rĩrĩ nake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua orĩtie thiriti yake matige kũmenereria Kindiki kana kũmũkũmithia kĩng'ang'a-inĩ. Johnson Mũrĩithi agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ. Nimekuja kanisani kuomba Mwenyezi Mungu na kutoa shukurani kwa ushindi mkubwa wa jamii ya Mlima pale Olokalao tumenyorosha Kasongo. Nĩrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ararĩ mwena wa Kĩrũgũya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ gũkũngũĩra ũvotani mũnene wa kĩama kĩa DCP thĩinĩ wa gĩthurano kĩnini kĩa Olokalao gũkũ arĩa manyitaga mbaru thirikari mwena wa Kĩrĩma magĩũkanĩrĩra na njĩra nene. Arĩa mahetwo opportunity nĩ mũnene wa bũrũri especially gwitũ Kĩrĩma Kenya matige gũkorwo na ũgũta na matige gũkorwo me indecisive ma provide leadership harĩ andũ arĩa masupportaga thirikari. Tutikwenda gutongorio ni andu passive tuikare uguo tutari na mubango gutari undu tureka na nikio urona acio marathiuruka huko magiturumaga tondu ni marona hena vacuum. Akiaria muthenya wira thĩinĩ wa cukuru wa secondary wa Kĩandangai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia, mũmbunge wa Ndia George Kariuki kana GK nĩ arakorirwo akiuga munini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ Professor Kithure Kindiki nĩ aremetwo nĩ gũkorwo akĩveana ũtongoria thĩinĩ wa mwena wa Kĩrĩma gũkũ agĩũkĩrĩra Geoffrey Ruku thutha wa gũkorwo akiuga mavinda kwa mavinda Kĩrĩma gĩkorwo gĩkĩavuranio. Tirenda ũhoro wa ati competition ya kuga ati rĩu twathiĩ draw gutire draw tuthiĩte hĩndĩ ĩrĩa o Karau twagũtho 2013 na mwena wa East ũrĩa rũkwaratinda kĩanĩrĩra kũu twacindire na kura 400 ĩyo ti draw. Reke twambe tũgitĩkĩre reality ati ĩyo ti draw. Mũndũ arauga ati nĩ tuthiĩte draw ũcio nĩ kwa gwĩtĩkia ũrĩa kuhana. Ona East yo rũkwaratinda akĩaria ũhoro wayo ti ati we are doing very well there turi othi na turathie thi tondu ni turaga gwikira utongoria uria urabatarania andu magaikara maobici-ini tukaga guthie kwariria mwananchi. Thenya gũkorwo mũthenya wĩra mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ arakorirwo akĩũria mũingĩ wa Kĩrĩma ũtigane na Professor Kithure Kindiki. Hii Kindiki for now tuachane naye, at least huyu professor tuachane naye, sawa? Let's not attack him, let's leave him alone because hatuwezi analimwa huko ndani na sisi tunamlima, tuache. Mũthithie-inĩ wa kiumia Professor Kithure Kindiki nĩ akorirwo akĩũria atongoria a Kĩrĩma matige gũkorwo magĩũkanĩrĩra. Na wale watu wanafikiri wataleta hasara hapa ya watu kuongea different languages wa relax. Mistaki jamii yetu itengane. Na hata mambo ya siasa, sisi watu ya area hii ya Mount Kenya
We've done a lot of things together and we have a long history. So there is nothing that can divide us. Ngiriboteri Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Muraithi. Turi uteti-ini ni ati atongoria mwaho-ini uria urathana thirikari-ini na munore maumite kuria gitaro-ini gia kirima ni makinyiriirie ndumiriri iria makoretwo makihunjia kwenda kirima kigayanio meri na mithingi ya kiuteti. Minister wa Ũtungata wa Mũingĩ Joyfrey Kĩrĩnga Rũkũ niwe akoretwo agĩkũithia mũrũri ũcio na akiuga kĩgayanio kũringana na arĩa maranyita mbaru mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ Ruto na arĩa makoretwo mamũhũgũkĩire. No mĩario yake nĩ thiĩte mũgarũ na ya mũnene wake Ruto ũrĩa mahinda na mangĩ akoretwo agĩkũmithia arĩa makoretwo makĩhunjia ũteti wa kĩndũrĩrĩ. Ona Kenya matũũra-inĩ ikĩro ngũrani nĩ magithĩtio ũhoro ũcio kĩene torĩa tũramenyithio rĩu nĩ Sam Jogona. Sisi watu ya Mlima Mashariki Mount Kenya East tumekuliwa kwa mfuko kama juu karanga na wenzetu kwa miaka zaidi ya 60 years. Mabarabara zetu yale yote imejengwa katika Mlima Kenya. 77.7% ya pesa na kilomita za barabara siko Mount Kenya West. 22.3% ndiyo iko Mount Kenya East. Nĩ Minister wa Ũtungata wa Mũingĩ Joyfrey Rũkũ na ũrĩa ũkoretwo agĩkinyĩrĩria bata wa kwahũranio gwa gĩtarũ gĩa kĩrĩma na mĩthingi ya kĩũteti. Maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa gĩcigo mbunge gĩa Karaũ Nyandarua makĩonekana kũmũraraka ona makĩria na gũkinyĩrĩria biũ bata wa kĩrĩma gũkorwo gĩkĩahũranio. The result of Mauro Karau will not interfere with our decision kama Mount Kenya East kusupport William Ruto 2027. Ĩndĩ mĩario yake yũkĩte rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akoretwo agĩkũmithia ateti bũrũri-inĩ na arĩa marambĩka ũteti wa ngayũkano cia kĩndũrĩrĩ na cia kĩũteti. Siwezi kukubali siasa ya kugawanya Kenya kwa mambo ya ukabila na chuki na matusi. Hiyo haitawezekana. Nyinyi mnanielewa? Hiyo siwezi kubali na haitafanyika hii Kenya. No na kũrĩ ũguo athiriti na arũmĩrĩri yake arĩ nĩo monekanĩte kũnyitithia thing'a ũteti ũcio. Na msikubali watu ambao wanataka kutugawanya kwa misingi ya kabila. Hawa ni wapande hii, hawa ni wapande ile, hawa hawafai, hawa wako na shares, hawa hawana shares. Hiyo ni siasa ya ujinga. Ona atongoria amwe thirikari-inĩ makĩonekana kũrarakwo nĩ mĩario ya Rũkũ, mũnini wa President Professor Kithure Kindiki agĩkinyĩrĩria bata wa ũrũmwe gatagatĩ-inĩ ka andũ othe gũkũ bũrũri-inĩ. We've done a lot of things together and we have a long history. So there is nothing that can divide us. Na wale watu wanafikiri wataleta hasara hapa ya watu kuongea different languages wa relax. Alex Wachira ni mwandiki mũkaru ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka. Kwa hivyo kuongea ukisema ati mlima itakatwa mara mbili, hiyo tunakataa mchana peupe. Mĩario ya Minister Rũkũ ĩgĩũkĩrĩrwo nĩ nginyagia atongoria kuma kaunti-inĩ cia irathĩro rĩa Kĩrĩma. Gĩtonga Mũkũnji ni mũmbunge wa gĩcigo kĩa Manyata. Na wale wanataka kugawanyika mlima watafute mahali ingine ya kwenda, si ndio? Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Jogona. Mũciĩ wa Tũginotana. Kenya ikĩro ngũrani nĩ marahete ũtungata mũkinyanĩru wa ceceni hakuhĩ na wa Inoro FM rĩrĩ ĩrahingia mĩaka 23 ya ũmemerekia mũkinyanĩru. Marakũngũĩra tabarĩra thuranĩre mohoro makinyanĩru hamwe na gũcanjamũrwo mũthenya na ũtukũ, makiuga maumanĩtie kũraya na Inoro. Angĩ nao nĩ matarĩirio ũrĩa manoretwo na kũhĩgio kĩndini, kĩwonjoria, mataro megiĩ ũrĩmi na ũgima wa mwĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ maingĩ. Joel Kimani wa Jogona nĩ ũrahinyia ũhoro ũyũ. Ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Yambĩrĩirie ĩrĩ kĩroto kĩu gĩgĩtuĩka kĩoneki na thutha ũcio gĩgĩkinyanĩrio harĩa ceceni ya Inoro FM ĩthiĩte na mbere na gũkua bũrũri wa Gĩkũyũ ta bathi mĩaka 23 kuma rĩrĩa yambĩrĩirio. Amarĩtwo njĩtagwo Ndegwa Ng'ang'a, nĩ tũkenetio nĩ Inoro mũno
mĩaka ĩyo yothe ndambanĩrĩirie na Inoro na nĩ ndĩrĩendete tondũ wa coverage ya Inoro na presentation ya Inoro nĩ ĩkoragwo ĩrĩ njega mũno. Marĩtwa kwanja nĩ George Njũgũna wa Kĩbunja na niĩ ndĩ mũthikĩrĩria wa Inoro kuma rĩrĩa yambĩrĩirie na Inoro nĩ rĩega na nĩ tũrutĩte maũndũ maingĩ mũno. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Salim Thairũ ndĩ mũikari wa Kipleft. Ta rĩu Inoro rĩrakinyia mĩaka 23. Inoro nĩ Inoro na nĩ rĩa bata mũno. Kuma harĩ gũtara, gũthomithia mũingĩ, gũcanjamũra na gũkinyĩria mũingĩ mohoro mathuthurie, mathũrime wega na marĩ na wĩigĩrĩrĩki. Inoro nĩ rĩtũheaga maũndũ mega na makinyanĩru tondũ ta kĩroko rĩa mbaa gũtũthomera magathĩti atĩ ona tũgĩcoka kuma nyũmba ũguo nĩ mathomire magathĩti mothe mathira. Nĩ tũramenya ũrĩa bũrũri ũhana. Wacoka kũrora hau ũgakora hena mũgambo wa mũrĩmi, mũndũ mũrĩithi matũthomithagia mũno. Ũhoro wa Ngai nĩ rĩtũmĩte nginya bũrũri witũ ũkũre tondũ kũringana na advertisement iria mekaga nĩ matũmaga andũ mamenye okorwo nĩ indo njega ikũrĩa ikuma na ũrĩa ingĩkinyĩra andũ. Athikĩrĩria a Inoro FM kuma Moro magĩkũngũĩra ceceni ĩno makiuga ithiĩte na mbere na kuongerera wathi makĩria o ũrĩa matukũ marathiĩ na mbere. Rĩu tondũ station niĩ ndithikagĩrĩria ĩngĩ thikagĩrĩrio Inoro tondũ nĩ nyonaga maũndũ marĩa matũheaga nĩ maũndũ makinyanĩru no na kana nĩ entertainment ĩyo ĩkoragwo na gĩthomo kĩnene mũno kĩrĩa tũkoragwo tũgĩthoma na tarĩu niĩ tondũ ndĩ mũthuri nĩ nyonete Inoro nĩ ĩkũrĩtie nginya taranda cia anake aitũ. Rĩu ona ingĩtua kũrora wega kũrĩa Inoro kuma rĩrĩa yanjĩrĩirie ona nĩ ĩkoretwo ĩgĩkũria andũ magatuĩka ona andũ anene bũrũri-inĩ. Makenereire tabarĩra ciĩkũranĩire iria maugĩte nĩ ikoretwo ikĩmatara na kũmathomithia. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 ya umemerekia mũkinyanĩru tũgakwĩrĩra gũthiĩ na mbere na kuongerera wathi makĩria tabarĩra citiganĩte hamwe na mohoro makinyanĩru kuma icigo-inĩ ciothe cia bũrũri na nja wa bũrũri. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njũgũna. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tuthiĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ gĩthomo na nĩ atĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kũrĩa mwena wa Kajiado nĩ matũgĩrĩtie itemi rĩa mũtaratara mwerũ wa CBE arĩ gũkũria na kũrĩmĩra taranda cia arutwo. Rĩu marendekithia thirikari nayo yongerere igai rũhonge-inĩ rũu rwa gĩthomo nĩguo kũgacĩrithia CBE na makĩria kũrĩ arutwo arĩa mathomagĩra mathukuru-inĩ ma mũingĩ. Na nĩ Wacuka wa Kĩario ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Magana ma arutwo kuma thukuru-inĩ 25 itiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, Nairobi na Kiambu nĩo maragĩire na mweke wa kuonania ũhĩgĩrĩru wao mũthako-inĩ wa skating ũrĩa ũraharĩrĩirio thukuru-inĩ wa Kens Valley, Kajiado ya ithũĩro. Ona gũkĩrĩ oro ũguo, thutha wa iheo na taranda ici iria ireyumĩria, anyiti itemi mũthako-inĩ ũyũ maugĩte wagi wa matonyo nĩguo mũhĩnga mũnene kũrĩ athaki a mũthako ũyũ, ona thengia waguo gũkorwo ũkĩhĩmbĩrio na njĩra nene. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Priscilla Njeri na nĩ tũkenete nĩ ũrĩa cukuru ciĩ embracete mũthako ũyũ na nĩ tũra expect gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na cukuru gũthiĩ na mbere. Kwa majina naitwa Samuel Oinena, coach Urban Rovers Rollball. Ile challenges tunapata katika skating, napata wanafunzi hawana the necessary equipment zinahitajika, but so far nimeona wazazi wamejitolea na pia wanafunzi wamejitolea tuimarishe mchezo huu. Kũringana na arutani, mũtaratara wa gĩthomo wa CBE nĩ ũhete arutwo mweke wa gũkũria taranda ciao. Togo Francis Dungo Eneina thomithagia thukuru wa ACK St James Kiambu. CBE ni curriculum njega tondũ it's more focusing on learners potential other than ĩrĩa ĩrarĩho ya knowledge based curriculum. Rĩu o mwana wothe ena kamwene ga gũkũria talent yake na ĩkorwo ĩkĩmũtwara mbere. Naitwa McDonald Wafula Wakoli, principal Kens Valley School. Nimefurahia na ndiposa naomba kama mashule pamoja na wizara ya elimu tuweze kuzingatia michezo kama ya skating ambayo ziko silent kwa sababu inasaidia wanafunzi. Kiona hapa wanafunzi they are very jovial and this is the way to go. Majina yangu ni Tiberius Makini. Kulingana na huu mtaala wa CBC naona unasaidia sana watoto kwa kunaja talent ikifika kiwango cha michezo. Kama shule yetu tunajaribu sana kuhimiza wanafunzi wetu bidii katika michezo ili waendelee kukuza talanta yao. Mothe kenda wa 10 anyitite miaya a gĩthomo marenda thirikari kũigithia makĩria mĩthako-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria arutwo aingĩ gũkũria taranda ciao. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kajiado ya ithũĩro, ngetwo Wacuka
wa KRA. Ja bũrũri na igoti nene kũrĩa bũrũri-inĩ wa Indonesia ũmũthĩ nĩguo rĩrĩgĩrĩirwo gũtuithania cira wa ũici wa ciana 34. Mũtumia cũcũ wa mĩaka 70 nĩwe mũthitangwo mũnene wa mbere cira-inĩ ũcio ũrĩa ningĩ ũgomeire angĩ 19. Mwena wa thitango rahinyĩrĩria athitangwo othe matuĩrwo kĩoho gĩtanyihĩire mĩaka 10 njera nĩ ũndũ wa kũiya ciana kũu Indonesia na gũcoka gũciendia bũrũri-inĩ wa Singapore. Nĩ ngero iria cirerĩkana ciatabanirio gatagatĩ ka mwaka wa 2023 na mwaka-inĩ mũthiru, na cira ũrĩa ũhithũrĩtio ũrĩa aciari amwe kũu makoretwo makĩendia ciana ciao mbeca baribari. Riboti ĩyo no ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 3 rũcinĩ, mohoro na njĩra ya matemo mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, Inoro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Murimi, mahiũ makũrũ nĩ marakũhe umithio na faida kwa ũingĩ wa mahe Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Ũma nĩ atĩ cithondeketwo na indo ciĩna mũtukanio wĩna gĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩu nĩ ironeka Agrovet ĩrĩ hau hanyu. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Toyota yaku irabatara ũtungata ũkinyanĩirie ikĩro. Cerera Sifao Mobility mweri wa July ũthũrimirwo ngari yaku tekũrĩhio. Tucerere Eldoret, Mombasa, Nyeri na Nanyuki. Hũra thimũ 0719 029 000 wĩgithie mweke waku. Miaka 23 ti thikũ igĩrĩ ũkoretwo ũkĩarĩria andũ na matinogio nĩwe. Ũguo nĩguo ceceni ya Inoro FM tũkoretwo tũgĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 23 kũgerera tabarĩra citũ ngũrani. Twage kũhutia ngoro na meciria na njĩra ya gũkũhĩgia, gũgũcanjamũra ona gũkwegeka ũgaikara wĩ mũkenu. Tũkoretwo twĩ mũruna waku wa hakuhĩ na nĩkĩo twĩtaga ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ona rĩrĩa kĩũndũ gitũ kĩna kĩndũ tũgũtambarũkagĩria guoko nĩguo onawe ũkenanĩre na ithuĩ, na nĩkĩo twĩtaga mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩirio memerekia witũ. Tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai nĩwe ũtũhotithĩtie gũtũma mwaki ũyũ wa mwanya ũthiĩ na mbere gwakana na ndũhore. Ningĩ ngatho ingĩ ikinyĩre aramati a ceceni ya Inoro FM nĩ ũramati wao wa mwanya, na ningĩ we mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wamũkagĩra ũmemerekia witũ ũkawĩiyũkia na gĩtĩo. Ngai wa muoyo akũrathime na arathime Inoro FM hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Inoro FM at 23. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Mwira tuthiete kũrĩa mwena wa Faulu Bank ketobe tuthie kũndũ gwĩtagwo Nyahururu. Hello. Hello. Wĩ mwega rũcinĩ? Nĩ ndĩ mwega mũno Jeff Kuria. Alex Wainoro Nyahururu. Kũhana atĩa? Ũtina ũno kwega mũno. Ndũgĩtambũrũkie na ũgeithie mũthikĩrĩria moja kwa moja. Hamarĩtwa njĩtagwo Alex Njoroge Mwangi. Yes. Wena wa Nyahururu. Ndũgamĩrĩire marketing. Na nĩ ngũcokeria ngatho andũ arĩa tũrutĩte wĩra nao mĩaka ĩyo 23. Yes. Na twakinya harĩa tũkinyĩte. Nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmũria mũthiĩ na gĩtĩo na kũnyitĩra Inoro.
nigetha tukire kuma hau. Yes. Ingiriganirwo ni kugeithia arata akwa na aria turutaga nao itaga Lex Communication Services. Yes. Matongorete ni maestani etagwo Ruben Mwangi. Hena Beth. Yes. Nyabura. Yes. Hena Rose na mutumia wakwa etagwo Ruthi wa Boy Njoroge. Na ciana ciakwa ciothe. Alright. Na andu aria othe tunyitiraga na andu ta Richard kuma Orokalau. Tunyitiraga na Gerard kuroma gwa Kungu. Yes. Na andu aria othe marugamirire kinya twina Victor Maina. Victor Maina. Yes. Na keneo murugamiriri wa mwena wakwa wa Royal Media. Mwena kana Lex Communication Services. Mwena wa Nyahururu. Alright. Kogo ni guhoya andu othe. Yes. Mundu ina kindu angira gutangathithia kwa Inoro. Ni welcome. Yes. Na mrago itu ni mihingure na hingura 24 hours. Yes. Na namba yakwa otore muigua gekiro ni 0720 842 yes 210. Alright. Right. Thank you very much. Ugitinde wega. Riu hena mwanake we na miaka ta Inoro kuu gwaku? Meho. Mwanake mwitwo Victor ena miaka 23 years. 23 years. Hena ogi aigi. Mwiretu na kesho gwitwo Elizabeth Nyambura. Bajaniye nake. Ekairitu na runi mwana ni mutumia. Adirikite na njira njega muno. Niguo. Kogo ena ciana cikuhirio nake miaka 23. Na twara tutu othe. Yes. Mariaga Inoro. Atiri ndungi. Thank you. Getinde wega. Jokeria ngatho. Yes. Jokeria ngatho Dr. SK Macharia na family yake. Yes. Ni gutuma andu aingi mu Kenya. Bururi wa Kenya wothe. Ugie na andu aingi muno mararia. Ezi wa ifuriri yake. Kwa tugihoya Ngai. Yes. Tugimuhoya Ngai athi na mbere. Na kuruta wira mwega. Very good. Oho mutumia wakwa Ruthi Njoroge yadikiriirie. Yes. Na aciari ake me Ng'arua. Brother ciakwa ci Murang'a Kariwa. Na tata na shushu na everybody. Thank you very much. Amadikire Inoro na mututhi na mbere na kunyita Inoro. Asante. Matangatho. Asante sana. Thank you very much. Ushiri mundu ogwetwo Alex kuma kuria mwena wa Nyahururu no koragwo aturugamirire kuria mwena wa Nyahururu. Hari muthuri ungi murata witu wetagwo Morris dio kana ario nyirikana ni athamire. Ndona mwandiki witu wetagwo Simon Ngure thikũ ici tumwitaga All Cloud 001 gũkũ ndĩramuona ni acerete moja kwa moja Hello. Waruige kuhana atia gũkũ ti ũru akĩrĩ kwa Inoro tũrakũhũrĩra ni akĩrĩ Jeff Kuria ndigwe ni Jeff Kuria. Yes, kwerwo atia Nyĩrĩ no kwega maundu no marathio wega gũkũ no tũikarĩtie. Yes. Nĩũraririkana mũthĩ twĩna birthday kana nĩ ũcũngire kĩrathi? Ndĩrona twĩna birthday men. Mĩaka 23. Rũgendo rũkoretwo rũhana atĩa mĩaka yothe ũgĩkoretwo wĩ agent wa Inoro kũrĩa Nyĩrĩ County? Nĩkĩo njuge nĩtũkoretwo tũrĩ ega na tũketĩkĩrwo nĩ andũ. Yes. Na thikĩrĩria magatwamũkĩra wega biũ. Na Ngai agakorwo arĩ mwena witũ. Yes. Na tukamũcokeria ngatho tondũ no ithuĩ tũgĩkoretwo tũrĩ station namba ĩmwe. Twagĩthiĩ biũ na ũtangathi witũ ũkamũkĩrwo na andũ nĩ maugaga atĩ kĩrĩa gĩothe kĩragwo nĩ Inoro ndũngĩthiĩ kũria mũndũ ũngĩ atĩ ũndũ ũcio kwĩragwo kana wa ma. Yes. In fact gũkũ maũndũ mothe makĩrwo ona ũndũ ũngĩhanĩka kwĩragwo Inoro rĩrauga atĩa. Koguo Inoro korwo rĩrauga ũndũ ũcio nĩ wĩkĩkire andũ matikorwo na nganja maugaga ũndũ ũcio no wa ma. Koguo nĩ twĩtĩkĩrĩte tũrone andũ nĩ twacokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo twĩ mĩtambo tũrĩ station namba ĩmwe. Ona no tũrakĩrora tũgĩthiĩ mĩaka mĩingĩ. Very good. Yes. Ũgeithane Nyĩrĩ mũno na nĩ twagĩcokia ngatho. Nĩ twacokia ngatho na ithuĩ gũkũ. Yes. Tũthiĩte ũguo nĩ thĩinĩ wa hinya wa Ngai. Na nĩ ũndeaga mũno we. Ndigwĩtĩkĩra gũgũta rĩngĩ. Asante brother. Thank you sir. Thank you very much. Reke twambe tũgeithio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kuma kũrĩa kaunti ya Nyandarua egwĩtwo Simon Ngure. Good morning. Good morning Jeff. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Tao wĩkinyia mũciĩ ũyũ. Ngwĩciria ndona nĩ wahurũka. Nĩwona kana wĩ mũhurũku? Rĩu ndĩ mũhurũku. Ndĩrarĩ mũiteku mũno. Kũrĩa All Cloud.
constituency Olkalau muci wa gutugatugo no riu agatugi ne marambire gukiumira by the way ne marathire riu ona tutigibatiĩ tukiambia gukirora maundu uria magarurukite ni warikara mutumia waugire wa haria Tumaini ona nderega gukombithia gabuku andikaga andu marakomba ndeciria nĩ ngathi kũmuona rũciũ akĩnjĩra rĩu kana andũ nĩ macenjetie mũrĩre kana andũ nĩ marakomba tukirora kana andũ a gwenja waru nĩ macokete mĩgũnda nĩ marakĩagĩte ũranjĩraga atĩ nginya gũtirarĩ na aruti a wĩra gũtirarĩ na aruti a wĩra kũrĩa ona hĩndĩ ndakorire haigĩtwo muthuri wetereire rori we gweterera ta thikũ ithatũ angĩgetherwo andũ a kũigana kwenja waru but nonetheless maũndũ to maragĩthire ũrĩa ũrakĩonire nĩ mũratũmakirie mũno andũ kaũndũ mũndũ ataragĩciragia rĩu ũguo nĩguo gũkĩhana mwena ũcio twakĩhoka rĩu ũrugarĩ wa kĩũteti nĩ ũgũgĩthiĩ thĩ nake mũndũ ũgwĩtwo Kamau akĩrutĩre andũ wĩra thutha wa kwĩhĩtithio nĩguo arehĩtithio wiki ĩno kana nĩ wiki ĩrĩa ĩngĩ ngwĩciria nĩ wiki ĩno ĩngĩ mararĩ recess rĩu rĩ nĩ mĩaka 23 na nĩ wagĩũka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire wa mbere Inoro rĩ na mĩaka 23 wa kerĩ nĩ ũragĩtũreheire mũmbunge kana nĩ mũragĩtũreheire mũmbunge rĩu mwerũ kũrĩa Olkalau ndigũkũhe kanya gaka ũingĩrire Inoro rĩ by the way niĩ ndaingĩrire 2003 ngwĩciria tũrĩ ihinda rĩmwe tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo tiguo twagĩkoragwo na mwaka wa Salga kũrĩa Salga kũrĩa Naikuru county na no twagĩthiangire tondũ mbere ĩyo no ndagĩkoretwo ndathiĩ nĩ ũrikaga mwaka nĩwe warĩ wabici ngina ya Bungoma no ndarutire kũu no kaũndũ karĩa ndirikanaga mũno kegiĩ Inoro nĩ rĩrĩa twarekondaga kĩmũrutio na njĩra ya kũhũrĩrwo thimũ ndarikana kĩmũrutio kĩa mbere ndahũrĩirwo nĩ Benjamin ndĩ mbathi-inĩ ya Eldoret Express ngĩrũgamia mbathi-inĩ hakuhĩ Salga ngiuma rĩu no igua no hũmĩte nĩ gũteng'ateng'era Benjamin akĩnjĩra tũthiĩ kaũndũ yagamba ĩgathambĩrĩria kũrekondi ndiakĩrekondire nyanĩrĩire ũru mũno akĩnjĩra mũthuri nĩ wakĩrekondi wega no kaĩ nĩ kũnegena wanegena ndũnaripota nĩ kũnegena wanegena ngĩgĩcokera rĩngĩ nĩ kahistory we tondũ ũrikara hĩndĩ ĩyo twetagĩra twahũragĩrwo kĩndũ thaa 7 na kĩndũ twarĩte raini hau Jacqueline wa Chamge FM na niĩ nĩgetha tũhũthĩre thimũ ĩmwe rĩngĩ tũrathiĩ ngari ũndũ ũmwe bado nĩ ũkĩrikaga nĩ gwakĩrĩ ngeithi cia 50 bob kandi kandi nĩ twandĩkaga biũ na tũgacithoma ciathomagwo nĩ ndagĩtarĩ mũgĩkũnjo ciarĩ na macambĩki ya Reverend Fake Badia wa engineer Inoro nĩ rĩarĩ na macambĩki so tũgĩgĩũka ũguo transformation ndirikana classified the first rate tondũ ndakĩandĩkaga matangatho mau mũno muthenya ũmwe warĩ 2320 ndiĩ ndariganĩrwo 320 nĩ VAT which was very cheap Yorika tũgĩtangatha ta Dr. Abdunur Herbal Clinic so they were regular customers no rĩtarone maũndũ mathiaga macenjetie so we have come from far Naikuru yenyewe ndirakĩrutire mĩaka 11 years rĩu na kuonya ndarwa kuma 2023 so na ngiuga Inoro ndĩndutĩte handũ congratulations and thank you for being part of this team na we celebrate you tondũ wa wĩra ũrarutire kũrĩa mwena wa Olkalau na nĩ tũkenaga tũkuonete ingĩhĩtũkana hau ngĩthiĩ na kone Nyahururu nguone handũ ũkĩreport nĩmenyaga tũrĩ arũgamĩrĩre mwena ũcio thank you asante sana thank you very much ũcio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa mwena wa Naikuru etagwo Simon mwena wa Nyahururu kana mwena wa Nyandarua etagwo Simon Nguri atũraga kũndũ gũgwĩtwo mwena wa Naikuru
aragicoka rutura mutwara kure gugitagwo Nyandarua county na nikuo gikoretwo ari ndiri unono Kenyambe gutware moja kwa moja nginya kuria fegi-ini egwitwo Faulu na fegi ya Faulu iroboyagia mundu wothe uri thiini wa biashara na tukwenda gukuririkania ati fegi ino ya Faulu irakurumbuia tondu we o haria ukoragwo o muthenya maundu maria ukoragwo ugika muthikiriria we murumbuie na njira njega kana ukoragwo ugikiruta biashara muno makiria we uraruta biashara ira tugaga ni biashara ya mama mboga wendagiria ndo umendagiria nyeni ukamenderia nyanya ukamenderia capsicum indo iria ciothe wendagia muthikiriria ni ukwenda kumenya uria guku Faulu maromboyagia mundu mama mboga ni afataraga gukorwo akiriha suppliers ake mama mboga ni afataraga gukorwo ena structure njega ni tondu wandu aria arenderia indo na ni gufatara fegi ikumuromboia na nikio turamutwara imwe kwa imwe nginya fegi-ini ya Faulu. Fegi ya Faulu ni kuheaga motungata mothe ma fegi kana ni gwikirirwo mbeca ni kuruta na gutuma na gwika maundu maria mangi ona makoragwo na maundu megie banking ino ya mobile na njira njega ta uguo tumuthikiriria ningi ni makuheaga mweke wa ngombo cia kwandandura biashara yaku na magakuhe mweke wa gukorwo kihonokia mbeca na njira iria njega ni njira iriku njega ya gukorwo ukirutithania wira na customers aku ni gukorwo wina account kuria gwa Faulu na njira njega oya thimu ino ukwandika kiugo Faulu utume kuri 22506 andika kiugo Faulu kuri 22506 muthikiriria wenda fegi egukurumbuia na rombuia maundu maku mothe sharia fegi ya Faulu. Faulu tugaga tu Faulu leo na kufaulu leo ni guikara uguo turenda we muthikiriria ukorwo giikara we muhori wa biashara na njira iria njega tutikwenda gutinda oro hau ni tukwenda guikara tugikagiria na hari rwimbo gwethaga haha rumwe rwa muthuri ogwetwo Philip Kimani ni tuyendeirwo ni Ngai kana ni yendeirwo ni Ngai tugue kifungo kimwe na chorus tucoke tukaribithie Jeremiah Kimani JK o tugikungũyagira miaka inginegi miaka 23 years kuma Inooro FM yambĩrĩirie na ni horo wa mwanya niki undu kiega ni twari na agents eri ni gwetha acio angi aigana ona
wakwa wa dhahabu njega ona wa fedha oyo thuranire. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ninde irone ngai monene. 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 Haya ucio tumwitaga Philip Kimani ruboro itagwo ni ndeirwo ni ngai no ni version ira twitaga live performance yari kura gwitagwo St Andrews aikorwo wathire yari njega muno. Rekenya begurikanie horo wigie kuria mugate uria turaria rucini rwo muthe ni mugate witagwo Asili bread na Asili bread ni mugate mwega na mugate uyu ni ukoragwo we maita meri hari mugate uria tugaga wa white na ni hari mugate wa wholemeal na wholemeal ukoragwo we fiber kana wina fiber ya kirathi kia iguru na ningi ukoragwo we mororo ni ukoragwo wina kana ni ukoragwo wina gacumbi kwa umbali na gacukari ukabalance wega nigetha mugate ucio hote gukorwo kirumbuja maundu megi ugima waku wa mwiri. Agikorwo ni mathaini ma rucini kuria mugate ni Asili bread. Agikorwo ni mathaini ma hwaini tugaga chagua bas ugakorwo wifangite na njira iyo. Nikio tugukwira wana waguthuka kuria dukaini wigurire mugate witagwo Asili. Tugaga kuwa mjanja, chagua Asili, chagua afya bora. Mugate one ukoragwo wina sliced no rio gyo takoragwo we sliced ni gutugaga wa bloko na tuga waguthuka dukaini kana supermarket-ine wigurire mugate wa Asili. Kuwa mjanja, chagua Asili, chagua afya bora. Rekenya begarifithie JK Jeremiah kimonegeza jukethie kwa faulu. Jeremiah, good morning. Yes Jeff. Ni wageithio? No. Ni Faulu gicana wa githuku. Faulu ni arakinyirie miaka 56 niguo aranjira. Haya yarari na birthday taino ya Inoro. Uguo miaka 56 uguo tukambiriria ri akiri o mwanake ari kijana mudogo. Ari kuria kwa ari obu borithi ari hende oguci ari mo borithi ataratuika OCS ni njira rutite wira muno menene ya Gikuyu kuria gwitu ri njohi ni itete biu kuria Kiamba na Gikoni na kou ri gicana ni weka na gatundu South ri ni kuni weka ire atigite ngumo kou ngumo yake ni hana ni kumumagaria anjiraga atiri ndari ndagithe na wira ni urutwo biu ni ukarora renda wakorwo ti uguo uthie biu uthie wehere biu tukimwira happy birthday mena andu ake yes Njoki wake na Magi na Githuku na acio angĩ othe na maitũ wao wĩtagwo Joithi Joithi akĩrĩ harĩa Afuradi na tũmũgeithĩre mũthuri ũgwĩtwo rĩ Joithi Mũkũrinũ tũmũgeithĩre mũthuri ũgwĩtwo Faulu Ngũgĩ mena mũthuri ũngĩ wĩtagwo wa Njoki nĩ athuri a bata biũ makĩria nĩarĩgĩte gũtwĩtĩra gĩcothi harĩa hake tũgĩthiĩ tũkĩigua wega na agĩtwĩra rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũrĩa na kũiga sawa gĩcana ndamakaga nĩguo augaga atiriri ni wa Ngai na riũa niĩ reke ngwĩre niĩ ona wagũtinda nguonetie maũndũ ndikwenda anjĩraga atiriri gĩcana anjĩraga mũngĩmũrakarĩre kũheana mbia ciake ciothe iria nacio mũrĩage mahiga na hũthĩre ciugo ingĩ itakorwo na ũkristiano hau thĩinĩ wacio icio kwanza acirekaga gũcirekia akĩigua hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ akĩgĩa na birthday njega mũthuri ũcio happy birthday gĩcana yes na ũkĩkorwo wendetwo nĩ Ngai na indo igwĩtĩkĩre biũ nĩ nĩ mũrĩmi kũrĩa bypass nĩguo ũrĩmi wake arĩmaga kwĩna riũa hana ithaka arĩmaga na akagetha kũrĩa ona riũa hatirĩ ũndũ ũngĩ sawa bye bye okay Nĩ tuva wa mathako
Anama na hida regiria kinyanegeza tuguthuke wantu moja hoginye iharo ni sito tuna na ciana cia tumira thina mbere kwa garado mwana kwetinguria thiino iharo mwanya na karibu mehari ya mothe ni mari kuma macindano ma muthako wa hockey magwetha njuri ya gitaro kia Africa ale mara makahari guku bururi-ini mweri turorete gukinyira mabũrũri matandatu ma gitaro kia Africa maria ne hamwe na hariri ya Kenya, Ghana, Malawi, Nigeria na South Africa ndumwe na Uganda ni marikite gutuma timu ciao iri gathaka thiino macindano macio kiharo-ini kia Dashmesh Hockey Stadium guku mucino wa Nairobi kuma mweri 6 nginya mweri 8 mweri turorete wa kanana na igokoro igituma timu cia anake hodumwe na timu cia airitu mbitika icio igakorwo ikihuthika gwetha timu cia gitaro kia Africa iri gathie mathako-ini mathe yothe maria magakorwo mari ma mbere fiu gukorwo makiharirio mweri-ini wa Gatumu niguo mweri wa December mwaka uyu. Na kio kiama kia mubira wa maguru ku bururi-ini nikio FKF ni mari hamwe na ngwataniro na kiama kinene thiini wa thi nikio FIFA ni marambiririe mathomo ma marefari niguo kumonia uria marehuaga firingi matekumimeria mathomo macio ni mahindi kwa hindi kana ni gukorwo makihaneka kwa hinda niguo mateithiririe marefari magie na ugi wa kumateithia guthakithia ngucanio na wigirire munene. Uyu ni munyinyi wa muikariri giti wa kiama kia marefari guku bururi-ini Makwireta Nyango o ndumwe na refari wa FIFA Gilbert Cheriot. Take this opportunity again to thank the Federation for investing in the referees because this is an international course that is bringing the referees to abreast in terms of the new changes of the law and the laws that are being applied, that were applied in the just concluded World Cup. So we are going through. This we are having a new amendments, so which means the beginning of the season. So the people who are in the MA course, they'll benefit a lot. So they will get to review the amendments. Na Pep Guardiola kaido gothe no atuike manager wa timu ya bururi wa Italy thutha muthaki wa tene wa timu ya Paolo Maldini na mutari wa kiama kia mubira maguru bururi-ini ucio wa Italy Leonardo kuha thabari na guthie nginya muciĩ wa Barcelona gucemania na Pep Guardiola uria kwa ihinda rĩrĩa atarĩ wĩra thutha gutiga wĩra kimera githiru gutongoria timu ya Manchester City. Pep Guardiola timu geni bururi-ini ucio wa Italy na ni aragia muno Kiitaliano ta mai thutha gukorwo na irabu cia Serie A ta Shodo na timu ya Roma kuma mwaka wa 2001 nginya mwaka wa 2003. Italy ikoretwo igithugunwo ni heho iri nja wa mbĩtĩka cia World Cup maita matatu kiromanĩrĩrio na Gennaro Gattuso agitiga wĩra marumio ni timu ya Bosnia Herzegovina gwetha tigiti wa mbĩtĩka icio mwaka uyu. Na maũndũ haru-ini ni bamba moto sana. Jitagura fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netufa wa mathako na Inooro FM. Murimi, muhuri wa biacara ya ukui, ona kana biacara ya muthemba ungi o wothe, riu we niwe turenda tutirithanie nawe, o nginyagia biacara yaku ikinye haria wendaga. Tuma SMS na kiugo faulu kuri 22506. Faulu Bank, tufaulu leo. Nice Choice Animal Feast ririkana rĩu tukwendageria mutu wihotaneire wa Nice Extra Premium na muchere wihotaneire wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Indo citũ ndũngĩciĩtigithia nĩ kwagira. Wagurire Toyota yaku kũ? Gutiramakania kuria wamigurire. Toyota ciothe nĩ nyiti ogeni. Sifao Mobility kenera rũthũrimi ũtarĩ na marĩhi mweri wa July. Hũra thimũ 0719029000 kana WhatsApp 0748577347. Understood us, and it's only by our action. Ndugu itu na mwene nyaga ni tuikite cumi kuri mubeberu naho hau hari cumi noho hari uthu rumena na muku Gikuyu Manjarara, Nabara, Umenye
ciana ici tũraciara irĩ na mĩaramĩre mĩnene na mĩkĩru nĩ ciana cia kĩrathimo twacoka maganjo irotera mwaki mwĩhĩrito taikia maitho manjarara tabara ciana ici tũraciara irĩ na mĩaramĩre mĩnene na mĩkĩru nĩ ciana cia kĩrathimo twacoka maganjo irotera mwaki mwĩhĩrito ũrũmwe na wendani nĩkĩo gĩaku ũrũmwe na wendani nakĩo gitũ ũrũmwe na wendani nake Ngai atwambararie Ngai mũrĩithi mũrũmbũiya nĩwe ũrĩ mbere tũrathimĩirwo kĩo mũndũ ũrĩ endwo gĩkũyũ twĩ thayũ ya gwatũkenyũrana Ngai tũma tũririkane twithanĩrio-inĩ rĩa rũrĩra twahoya wendo na irĩkanĩro cia maithe ũrũmwe na wendani nĩkĩo gĩaku ũrũmwe na wendani nakĩo gitũ ũrũmwe na wendani nake Ngai atwambararie Ngai mũrĩithi mũrũmbũiya nĩwe ũrĩ mbere ũrũmwe na wendani nakĩo gĩaku ũrũmwe na wendani nĩkĩo gitũ ũrũmwe na wendani nake Ngai atwambararie Ngai mũrĩithi mũrũmbũiya nĩwe ũrĩ mbere taikia maitho manjarara tabara ciana ici tũrarera nĩ irĩ na mĩaramĩre mĩega cionereirio kwara ciũĩ tiumagandĩra na itarĩ ta mbĩrĩrĩ haraganagio nemwe ũrũmwe na wendani nĩkĩo gĩaku ũrũmwe na wendani nakĩo gitũ ũrũmwe na wendani nake Ngai atwambararie nĩ thaa 4 ĩtigarĩtie ndagĩka 9 mũthikĩrĩria rũcinĩ rwa mũthĩ Faulu Bank ĩkoretwo ĩgĩkinyũkithĩria na ikinya gwa ikinya nĩkoragwo ĩgĩkinyũkithĩria na customers ayo ikinya gwa ikinya nĩgetha mahote gũkorwo makĩmenya maũndũ megiĩ biacara maũndũ marĩa ũcemanagia namo kũrĩa ground mbeca iria ũkoragwo ũkĩhũthĩra ũkĩrĩha andũ arĩa magũsupply indo ona ningĩ to ũguo tu gũkorwo hihi maũndũ maku magĩthiĩ wega angĩkorwo ũkoragwo na nduka kũrĩa Rivarori nĩ wendaga kuongerera stock na to ũguo tu angĩkorwo nĩ gwaka ũrenda gwaka nĩ ũheagwo mbeca cia gwaka yani bengi ĩno itũ ya Faulu nĩ kũrũmbũĩtie ikinya rĩa mbere mũthikĩrĩria nĩ kũhingũra account ya Faulu na kuma rĩu hau mũthikĩrĩria wambere gũkorwo gĩkĩra mbeca kana nĩ cash flow ũkwenda kana ũkwenda maroni ma biacara o kĩrĩa ũngĩenda wĩ mũhũri wa biacara ta rĩu tũraragia ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgũtwarithia ngari ciake kana mũndũ ũkoragwo thĩinĩ wa biacara ya transport ũrenda kũgũra ngari njerũ ũrenda hihi ku upgrade na maũndũ mangĩ ta macio mũthikĩrĩria tareke tũkwarĩria na tũkũririkania atĩ ithuĩ tũrĩ ta bengi ya Faulu ũkũbatara kwandĩka kiugo Faulu kũrĩ namba 22506 na hote gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ na biacara yaku ĩkorwo ĩgĩtherema na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũkũ nĩ kwa Faulu andĩka kiugo Faulu kũrĩ 2250 na ũguo nĩguo tũkĩrĩkagĩrĩria nĩgetha nyite ũgeni wa Karĩndĩ wa Ndeithi marĩ na Simon Kamonde mũhũri biacara na mũtwarithia ngari njerũ yake ũrũmwe na wendani nakĩo gitũ ũrũmwe na wendani nake Ngai atwambararie Ngai mũrĩithi mũrũmbũiya nĩwe ũrĩ mbere ũrũmwe na wendani nĩkĩo gĩaku ũrũmwe na wendani
kĩo gitũ ũrũmwe na wendani nake Ngai atwambarĩre Ngai mũrĩithi mũrũmbũiya. Urenda ku upgrade gari yaku kana urenda ku upgrade gari ciaku na atiri undu ungimuthikiriria na ngwihoka we rucini rwa muthi ni warahuka na urenda kwiyuria atiriri gari ino yakwa no ndime upgrade ikorwo ni version iria njeru kana higo ngongerere gari ciaku. Fegi ya Faulu ni rahe customers ao kanya gaka tondu nimambirire gukorwo magikuhe motungata ma fegi kana besha uraiga kana ngombo urenda muthikiriria wina fegi ya Faulu ni kuhota gukorwo ukigura matatu yaku njeru ni kuhota gukorwo ukigura FRR yaku njeru ni kuhota gukorwo we ugifanga o hari uri na nikio o ringi twakuririkania ukinyukia ikinya na njira njega. Fegi tienge fegi ni ya Faulu. Ikinya ria mbere ni kuhingura account, ikinya ria kere ni kuiga mbeca, ikinya ria gatatu ni gukorwo ukiheo ngombo na biashara yaku ihote gukorwo igitherema na njira ria njega. Andika kiugo Faulu utume kuri namba 22506 506. Ukoragwo na biashara ya ukui kana ni ya marori kana ni ya matatu kana ni ya okire ukoragwo wina kio na ni kwenda gukorwo kiona mbeca gari ciaku ni guikara wega wina fegi ya Faulu na Faulu ni kuhete mweke ucio wa gukorwo ukiandandura biashara yaku na njira ĩrĩa njega. Andika kiugo Faulu kuri namba 22506. Muthenya wa rucio ni tukaria ciĩgie kuheana gift hamper kuma kuria kwa andu megwitwo Asili Bread. Rucio ngahe andu 5 gift hamper ya Asili Bread ugaikara we standby nigetha tuhote gukorwo gikunegereria besha kana gikunegereria gift hampeo wikare nayo no hote gukorwo ugiteithika na njira ĩrĩa njega. Karibu sana Simon Kamode. Yes. Good morning Wakarende. Good morning Jeff. Wahana tarushine. Ithayo. Mei. Kurara na kuroka. Karibu sana. Na rwaka ni kwega. All right. Eni. Kuma na bemwe ri. Ginya igana hena kenda cigana. 1 second. Kuma na bemwe ginya igana. 11. Hena kenda cigana. 11. Iwe. It should be 11 or 12. Kana rori 12. 12. Hena kenda. 19. 27. 29. Oh, 29. That's 9. Mathafu hapa magera muthuri. Yeah. Mathafu wa wathomagira haya. Hey, mathafu. Ni mathafu ndona andu maracokia ciuria ngari wa. Ni he mwanake twathomaga nake. Excuse me sir. You have made a mistake. Mwalimu. Mwalimu. Ni akaroka makera mwalimu. Formula do formula. Na we ni aja ni 16. Yole kirie. Yole kirie. Aja ukunete 16. Ukarigo we araruta ku 4. 4. Ni kana icio cia ndakarahia muno. Na ithu twina mwalimu wari moru muno. Wandikaga aja yaku, wandika aja ri. Final answer weka ithabu ri. Endaga umiandike riu akorwo answer ni 4. Ukameka uguo gacoka ukandika ANS answer niwe ukameka uguo riu niguo onaga gutha sasa unachinda sasa huyu mtu mwenda wa simu we mutiare ndogo nikionekana kwaja mathabu to mathabu kamosi na nienda tokaga icinge ne pi ni wahitukaga biũ pi ni icinge ciothe ndahitukaga wa kahindi tiga mathabu na chemistry na biology ni tiga pi umenye pi ndwe gutire kigeranio giekagwo no kuro mugathake no kurugaruga ni ekire ndahitukaga biũ ri wakigwaga kimunene Wana ciarito Wana ko ni gwitikirio mundu etikiragio acagure kiria arenda. Ungiacagurite kothi ya gutuma tene. Tene muno. Nikaigua ciari makiro nacha the talent. Na tiati ni njuru by the way. Kothi yo ya gutuma ri. Ni ahuthitio muno. Very true. Gwitu he andu ndona magithi kundu gwetagwo kerwa. Magoka na maratathi na maratathi mau ma matumite magaki. Magathekererwo ma. Matumite kirinda. Makarutite guo njega. Thaa ici ri mutumia uria mutongu muno ni uria mwendagiria nguo ici nene tutigutire tukimugweta. Endege nguo ici nene. Ndronire kambuni yake ni rakinyire 1 billion. Yes. Mundu wa gutuma na sharahani. 1 billion. Hema yani ko hatumaga haria hetagwo tea room.
atumagira andu thuti atumaga yakoragwo hau etagwo Jamlek Tailoring Shop atumaga hau etagwo ni ahurukire etagwo Waigwa ko ni kundu gugitwo Mukuruini na ni onete indo ni akoragwo na indo thuti atumaga he mo ndatumirwo ngirugamirira o hiti kinya umuthi akire miaka igana ndamikira nginya thaa ici ndirakoigana riu koraga uritwo mbica nayo no riu ri gutuma nguo uhoro wa makanika kothi cia moko generally cia thitima we mundu wa gutwekaga waya amitaga wayarini wayarini mabundi mationaga mbia nyingi muno yes ona riu uguo ri kothi cia moko ni cia huthitio muno hindi iyo but nowadays ni njega muno kwanza thaa ici kuona bundi mwega wa thitima ni hinya very true ona riu tigana kana wa mai tigana wa thitima acio ureta riri aya mathondekaga metagwo plumber plumbing amai plumber we na wacemania nake Esther wa makep Orata he mundu he mu comedian umwe njui ekite plumbing akoragwo ku arutire wira thiku igiri agithie ku agikunjuka igetha uyoke your brother na nyarikire message day live on air your brother kamo etagwo Kameko etagwo atia Kamega arakuria atia ndio ndio tukika sport ndio atiriri muku live ine atakwarekeire atia muku angalia inbox aya ne one hakwarekeire aya inbox ni urarorire yekwenda guka gwika shwetare onda kana thini wa Eastern Central Africa region yakona andu ngirinya areka ko mubange live Jeff Kuria TV ai live ama wa buru ai iyo ndakwira atiriri igakorwo na andu ngirinya ona ria wa mubia rekire ndingimekinyira na ya ngaru ya junior Kamega ne kira ne brand it's very important kabisa tuguka Mungu amsaidia. Asanteni sana muthina mbere na thank you na tukimushokeria ngatho riu tuyana muthuri ugwitwo Jama karibu sana muhia turomere mo ndonaga muhia serious itanoka guko ndona othia okiroraga andu othe na maitho ma asama tiga ndiambone tena maitho make thia tiga mayao wacha kabisa wadu negoenie thainya cia rucini asante Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa inya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ tũkwambĩrĩria kũrĩa mwena wa Laikipia na mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ nĩ akuĩte thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ ngui itũũra-inĩ rĩa Konambaya kũrĩa wĩyũmĩrĩrie. Arĩa mareyoneire ngero ĩyo maroiga mũndũrũme ũcio aroragirwo nĩ ngui cia mũndũ ũramwandĩkĩte wĩra akĩinũka. Mwĩrĩ wake rĩu ũigĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene ya Nyahururu ũtuĩrio ũgĩthiĩ na mbere ta ũrĩa rĩu tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ nĩwe Patrice Simbili. Kuringana na aikari aya aitura riri ria Konambaya wiyumiririe gicigo-ini kia Laikipia ya irathiro ni ati ni kuinuka mundurume uyu arainukaga kuma wira-ini wake kuria ngui ici na iria ni cia kuria arutaga wira ciramuhithukire na kumuguraria uru mwiri na njira ya kumutaruranga na ciramutiga mukuo undu uria uramacungireire ota aikari gucihithukira na guciuraga na njira ya gucitemanga makiuga no
gukorwo ngui ici cirarĩ hũtu kana nĩ cirarĩ na mũrimũ wa kũgũrũka. Ngui ithano nene na tũnini tũtano, tũu tũnini nĩtuo twamũrĩire moko mũno, cio nene nĩ kũmũrũnda no tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩhota gũkiuga. Njĩtagwo Zakari Mũrĩu wa Gathanga kuma gũkũ wĩyũmĩrĩrie, na nĩ gũkoretwo na kĩeha na kĩmako ngui cia kũrĩa arutaga wĩra cia mũrĩa nginya cia mũraga na ciarĩa imwe cia nyama ciake, aikari nĩ mahũra ngui icio nginya maciũraga. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ mũtigaire nĩ woetwo nĩ thigari cia ceceni ya wĩyũmĩrĩrie na gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga akuo ya thibitarĩ nene ya mũciĩ wa Nyahururu. Gũkũ thigari o ici gĩcigo-inĩ gĩkĩ cikĩambĩka ũthuthuria mbaranginyo igũrũ wa gĩkuũ gĩake. Nĩ tũrahoya Ngai omĩrĩrie bamĩrĩ ĩno ona amĩhe thayũ. Gilbert Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa wĩyũmĩrĩrie kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Patrice Simbili. Nĩ ngatho Patrice na ndũmĩrĩri itũ ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ĩyo. Tũthiĩ kũrĩa ũkabi-inĩ ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa anyiti itemi mwena wa Kajiado matũgĩrĩtie itemi rĩa mũtaratara mwerũ wa CBE harĩ gũkũria na kũrĩmĩra taranda cia arutwo. Marendekithia thirikari yongerere igai rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩguo kũgacĩrithia CBE na makĩria kũrĩ arutwo arĩa mathomagĩra mathukuru-inĩ ma mũingĩ. Wacuka wa Kĩarie agĩtarĩria. Magana ma arutwo kuma thukuru-inĩ 25 itiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, Nairobi na Kiambu nĩo maragĩire na mweke wa kuonania ũhĩgĩrĩru wao mũthako-inĩ wa skating ũrĩa ũraharĩrĩirio thukuru-inĩ wa Kens Valley, Kajiado ya ithũĩro. Ona gũkĩrĩ oro ũguo, thutha wa iheo na taranda ici iria ireyumĩria, anyiti itemi mũthako-inĩ ũyũ maugĩte wagi wa matonyo nĩguo mũhĩnga mũnene kũrĩ athaki a mũthako ũyũ, ona thengia waguo gũkorwo ũkĩhĩmbĩrio na njĩra nene. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Priscilla Njeri, na nĩ tũkenete nĩ ũrĩa cukuru ciĩ embracete mũthako ũyũ, na nĩ tũra expect gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na cukuru gũthiĩ na mbere. Kwa majina naitwa Samuel Wainaina, coach Urban Rovers Roadball. Ile challenges tunapata katika skating, napata wanafunzi hawana the necessary equipment zinahitajika, but so far nimeona wazazi wamejitolea na pia wanafunzi wamejitolea tuimarishe mchezo huu. Kũringana na arutani, mũtaratara wa gĩthomo wa CBE nĩ ũhete arutwo mweke wa gũkũria taranda ciao. Togo Francis Dungo Wainaina, thomithagia thukuru wa ACK St James Kiambu. CBE nĩ curriculum njega tondũ it's more focusing on learners potential other than ĩrĩa ĩrarĩho ya knowledge based curriculum. Rĩu o mwana wothe ena kamwene ga gũkũria talent yake na ĩkorwo ĩkĩmũtwara mbere. Naitwa McDonald Wafula Wakoli, principal Kens Valley School. Nimefurahia na ndiposa naomba kama mashule pamoja na wizara ya elimu tuweze kuzingatia michezo kama ya skating ambayo ziko silent kwa sababu inasaidia wanafunzi. Kiona hapa wanafunzi they are very jovial and this is the way to go. Majina yangu ni Tiberius Makini. Kulingana na huu mtaala wa CBC, naona unasaidia sana watoto kwa kunaja talent ikifika kiwango cha michezo. Kama shule yetu tunajaribu sana kuhimiza wanafunzi wetu bidii katika michezo ili waendelee kukuza talanta yao. Mothe kenda wa ikũmi anyitite miaya a gĩthomo marenda thirikari kũigithia makĩria mĩthako-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria arutwo aingĩ gũkũria taranda ciao. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kajiado ya ithũĩro, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wacuka wa Kĩarie. Tũgũtirihĩra kũrĩa mwena wa Tetũ kũrĩa ikaria mwena ũcio marahinyĩrĩria thirikari ĩkĩmĩtũkĩ kwambĩrĩria kana gũkinyanĩria tabarĩra ya gwaka barabara ya kuma kũrĩa Ndũnyũ Njerũ mwena wa Kĩnangobu gũthiĩ nginyagia Ihithe kũu mwena wa Tetũ. Moigĩte mwako wa barabara ĩyo ũrĩa ũrahĩtũkirio nĩ igoti thutha wa cira wa ũregani gũteanĩrio nĩ mawetereire kwa ihinda iraya itanya-inĩ rĩa kuona taũni ĩyo yao ya Tetũ nĩ yakũra kuona ndĩrĩ bengi inyuĩro cia maguta gatagatĩ ga biacara ingĩ nene. Theuri wa Mbogo agĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Thutha wa kũruta njamba iria ciarũrire wĩyathi wa bũrũri ũyũ ta Dedan Kimathi wa Ciuri na njorua ya
maria maturigicĩirie ta Wangari wa Maathai gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Tetu gĩtikoragwo na motungata ma bata ta mabengi na inyuĩro cia maguta nene, kũrĩa aikari a gũkũ magĩte na mwĩhoko wa ũtheri kuoneka thutha wa igoti nene gũtĩnĩria cira ũrĩa ũrambĩkĩtwo igoti-inĩ wa kũregana na waki wa barabara ya kilomita 52 ĩrĩa ĩragerera mũtitũ-inĩ wa Aberdare. Nĩ ũndũ wa gũteanĩria cira ũcio tũciirithagio nĩ mũndũ tũkomborithĩtie mũtaro na njuge nĩ tũkenete tũrĩ aikari a gũkũ. Tetu constituency ĩhingũke yandandũke economically na nginya socially, tondũ gũtuĩkaga Tetu noyo constituency ĩrĩa thĩinĩ wa Kenya ĩtarĩ bengi, ndĩrĩ petrol station, ndĩrĩ amenities ta icio iria cingĩtũma itũra rĩkorwo rĩgĩkũra. Aikari aya makiuga barabara ĩno ya Mau Mau ĩrĩa ĩranyitithania kaunti ya Nyeri na Nyandarua nĩ kũhingũra wonjoria ũgendi, ũrĩmi na gũtumũra mĩeke ya mawĩra, wona yatirihwo ng'o ya ũkui nĩ kũhũtha na miumĩrĩria ya magetha ĩgacĩre na biacara ihingũke. Ta rĩu ithuĩ tũrĩmaga macani, kahũa, makondobia, tũrĩ a mũhuko, ũguo ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũrĩ beneficiary ya mbere, tondũ thoko ĩno hĩndĩ ĩyo barabara ĩno yarutaga wĩra, thoko ya mũkarara nĩ kwendagio mahiũ, nĩ kwendagio irio cia andũ. Mwena ũrĩa ũngĩ wa Nyandarua tũngĩnyitanĩra nao tũteithĩtio nĩ barabara ĩno, kĩrĩa tũtarahota gũkorwo tũrĩ nakĩo gũkũ nĩ tũgũkĩgĩra na njĩra ya ũhũthũ kũrĩa Nyandarua, na kĩrĩa Nyandarua gũtarĩ kĩrĩ gũkũ Tetu ta macani na kahũa na indo iria ingĩ nĩ tũgũkorwo ona ithuĩ tũkĩhota gwĩka exchange na andũ a Nyandarua na andũ a kũrĩa kũngĩ na tũhote gwĩkĩra ciringi mũhuko. Mawĩra mahingũke thĩinĩ wa matũra maya maitũ, tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno makwamĩte, no barabara ĩno ĩngĩhingũka ona irio nĩ ikũgĩa raithi, nĩ gũkũgĩa sako nyingĩ. Hamwe na ũguo, aikari aya makiuga ũigithia wa biacara itiganĩte nĩ ũkwambĩrĩria na makĩria kũrĩka gwa tabarĩra cia waki wa nyũmba cia raithi iria irakwo mwena wa Wamagana, makiuga matirĩ na hahũ na thirikari ya President William Ruto na nĩ kũrĩkia tabarĩra ici cia ũkũria ona thengia wa kũhotwo gĩthurano kĩnini kĩa Olkarau. Nyũmba icio ingĩkarĩka, mbeũ njĩthĩ itũ, anake na airĩtu na atumia na athuri nĩ magũkorwo monete mĩeke ya mawĩra, tondũ na mabloko icio igĩrĩ cia ngoroba ekenda igĩkarĩka hau nĩ ciacenjia face ya kũndũ gũgwĩtwo Wamagana. Iyo na ihenya mũno gũtanakinya gĩthurano, tondũ yahota gwaka bara ĩno ĩmahingũrĩre maũndũ manene na mega makwamia mekore. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inooro FM na mane motuko mathire kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria. Onjoria gũkũ Nairobi nĩ morĩtie thirikari kũingĩrĩra gatagati na gũteithia mawĩra mao kuma na kwambatĩra kwa thogora wa ũtabania wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Maugĩte magoti ma igũrũ na gũkundĩra kwa honge cia kũheana ngombo gũcũngĩrĩire gũthingithia kwa ikĩro cia wonjoria wao. Nĩ mathingatĩte atongoria kĩũteti kũiga rĩera rĩega rĩa wonjoria rĩrĩ bũrũri werekeire kambĩini na gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Nĩ macokete makoria thirikari gwĩkĩrĩra kũhũra njeki ikundi cia wonjoria na njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ marakinyĩrwo nĩ mbeca. Tujaipatiwa ile pesa ya kutusaidia kwa sababu wakati hata Hustler Fund ilifunguliwa kile mtu alikuwa labda anapatiwa 900, 500. Kwa hivyo hiyo haikutusaidia hata kidogo. Hii serikali tuoni kitu, tuko na tabu mingi sana. Hii serikali ni kutoa mfuko tu, si kuigiza mfuko pesa. Serikali kuu inafaa tuangalie kisha kama ni bei ya mafuta nini ili chakula isiwe na bei kali, sababu sasa unaona mafuta ikiwa bei ya juu hata sisi kupata riziki ya kila siku kwa chini. Ngorono ya wonjoria. Onjoria kuma thoko ya wakulima nĩo marigiti gũkũ Nairobi mathingatĩte thirikari ya kaunti kũgacĩrithia ũtheru na maĩ makoragwo kuo hĩndĩ ciothe. Biashara nayo imerudi chini kidogo, watu hawana kitu kwa mfuko, so kwa hivyo sasa biashara imeteremka kidogo. Na maji hakuna, hata maji hakuna kwa isoko. Tuko na stress sababu maybe ujibebe maji ya kukunywa kwanza, na hii karoti lazima ikibaki lazima uoshe. Sasa unaenda kununua pale pengine. Nĩ matũgĩrĩtie ũrĩa thirikari ya kaunti ĩkoretwo ĩkĩũngania gĩko thoko-inĩ ĩno, no makamoria mathiĩ na mbere gwĩkĩra kĩo wĩra-inĩ wao. Mũgũte thoko theru nĩ njĩra ĩmwe ya gũthondeka rĩera rĩega rĩa wonjoria. Siku hizi at least takataka hatuwezi teta sana, wanabeba. Kichelewa kuna nafasi kubwa sana, hata watu wengi wanapata mahali pa kuuzia, wala wanatoka kwa mashamba. Kwa hivyo takataka siku hizi wanajaribu wanabeba. Ngorono ya wonjoria.
na arimi kuma kaunti ya Uasin Gishu ni mathikatĩtwo kũhĩmbĩria mĩmera ĩrĩa yoyaga ihinda inini gũkũra na kũgethwo. Rĩtana rĩrĩkĩtio nĩ minista wa wonjoria thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ĩyo nĩwe Philip Chebunet, kũrĩa augĩte ũrĩmi wa mĩmera ta waru, makorobia, mĩmera ĩngĩ no ĩkorwo na kĩguni kĩnene kũrĩ arĩmi mwena ũcio arĩa makoretwo makĩrora igũrũ ũrĩmi wa mbembe. Chebunet augĩte ũcenjia wa rĩera nĩ ũhutĩtie ũrĩmi na njĩra nene mũno kũrĩ arĩmi a mbembe, kũrĩa kuma na riũa inene mbembe nyingĩ cirĩkĩtie kũhoha. We want to advise farmers. We ensure that also we diversify. We plant potatoes, we plant short grain crops to ensure that we survive. Because we have been planting maize for all these years, but due to the long time of rains that maize requires, it has become a real problem. Na mashina matũgũkũma thĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Anoyo seseni ere hakuhĩ nawe. Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Nĩguo kũratigia nginya mũhurũka irĩte. Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Zerereka uyu ni mumburo utie muthuri mwega uthio no wone kia taterere no aruta wira mumbuthoko mwitotoro twathiaga kwa ofisi ya Kiiru nginya tukamba kuheo irio aturia mwarimu muingata nginya muri autu muoyo mumuko ha ni kurenga miaka ngothi kwiyunura naguo hunyo ugatheuka urora keiko-ini tare kwa gakari ira tori andu era makwandikire kana ni marahurwo niyo kirawe ngothi kurura uhurana nokia icembe kurungara kioyoyo kia mayu zerereka onawe wikarite we silent listener thini wa Inoro ugecerereka wega ni mwambiririo nginya wa gatano thaa 4 cia rucini nginya thaa 7 cia miaraho na nie kehiki wa karite wa Deithi na nie Simon Kamonde ni gutherereka kuferereka tarakeferereki Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Njĩtagwo Margaret Wambui wa Waweru na Benedict Njoroge wa Waweru hamwe na Ngecero wa Waweru tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 ya Inoro FM ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũhe mohoro mathuranĩre, ndereti mwanya mwanya, ibindi njega ma, nyĩmbo mwaki na maingĩ nĩma Inoro FM nĩ mũciĩ witũ twamuhoera kĩrathimo kĩa Ngai. Happy anniversary Inoro FM. Inoro mũciĩ wa tũginotana tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu yagerio na mwaki yongagĩrĩra mbei. Njĩtagwo Ben Githae na ndĩrathikĩrĩria wa karĩndĩ wa Deithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Inoro miaka 23 TV kuigire ukoretwo kiarĩria andũ na matinogio nĩwe ũguo nĩguo ceceni ya Inoro FM tukoretwo tugĩka kwa ihinda rĩa miaka 23 kugerera tabarĩra citũ ngũrani twage kũhutia ngoro na meciria na njĩra ya gũkũhĩgia gũgũcanjamũra ona gũkwegeka ũgaikara wĩ mũkenu. Tukoretwo twĩ mũruna waku wa hakuhĩ na nĩkĩo twĩtaga ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe ona rĩrĩa kĩndũ gitũ kĩna kĩndũ tũgũtamborũkagĩria guoko nĩguo onawe ũkenanĩre na ithuĩ na nĩkĩo twĩtaga mũciĩ wa tũginotana. Mũciĩ wa tũginotana tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩirio memerekia witũ. Tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai nĩwe ũtũhotithĩtie gũtũma mwaki ũyũ wa mwanya ũthiĩ na mbere gwakana na ndũhore. Ningĩ ngatho ingĩ ikinyĩre aramati a ceceni ya Inoro FM nĩ ũramati wao wa mwanya na ningĩ we mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wamũkagĩra ũmemerekia witũ ũkawĩiyũkia na gĩtĩo. Ngai wa muoyo akũrathime na arathime Inoro FM hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Inoro FM at 23. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mserere wa karĩndĩ wa Deithi na Simon Kamonde.
nĩ gũikia moko thĩ na kũruta wĩra tũgĩthĩrĩrĩka wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Thĩrĩrĩka. Nĩma maisha maya nĩ maritũ na no nginya wĩigananie mathabu ma mbeca ciaku no tigĩrĩre atĩ mathabu mau nĩ maingĩrana. Ningĩ no nginya ũtwarithie mũtũrĩre na mbere ona thengia ya mathĩna maingĩ amu to biacara ũrahũra no nĩ mũtũrĩre waku ũrathondeka ikinya gwa ikinya. Rita rĩrĩ ũrabatara mũrata wa ma nĩguo faulu mũtũrĩre-inĩ waku. Gũtũmana kwamũkĩra mbeca ũtarĩ na stress, gũprocesserwo mbeca ciaku na ihenya no save mbeca ciaku handũ hagitĩre. Faulu Bank, tufaulu leo. SMS kiugo faulu kuri 22506. Toyota ikoretwo gĩtwarana nawe rũgendo-inĩ oro ruothe ũgĩthiĩ wĩra-inĩ, biacara-inĩ, mũgũnda ona ng'endo ciaku rĩrĩa wĩna family. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũhe Toyota yaku ũtungata ũrĩa wagĩrĩire. Mweri ũyũ wa July cerera rũhonge rwa ũtungata rwa Sifao Mobility mwena wa Eldoret, Mombasa, Nyeri kana Nanyuki ũthũrimĩrwo ngari yaku mũthemba wa Toyota oro yothe na ndũrarĩhio ona angĩkorwo ndwamĩgũrĩte gwa Sifao Mobility. Makĩria moguo nĩ ũraheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 20% nĩ ũndũ wa spare parts na service. Oho kwĩna kĩheo o customer wa 10 oro mũthenya nĩ arehotanĩra service atekũrĩhĩra ya nginya ciringi 24,900. Hũra thimũ 0719029000 kana WhatsApp 0748577347. Sifao Mobility, huduma halisi kwa kila Toyota. Niwekete magegania ndigehota gũtarĩria ndũkanjethe harĩa ũratigĩte irai mũheani mutugani. Niĩ njĩtagwo Sami Irongo, nĩ ngwenda kũruta ngatho ciakwa cia mwanya. Ndaigua nĩ wega njuge nĩ thengio hĩndĩ ĩno Inoro ĩrakũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa yahingũrirwo, nĩ tondũ ũrĩa manderire kĩheo gĩakwa gĩkĩ nini makĩndera. Niĩ njugaga Inoro nĩ ta my mom, nĩ tondũ nĩyo ĩnderete nginya ngakinya hau ndĩ. Njoe mweke ũyũ njĩre Inoro makorwo na ihinda rĩega rĩa gũkũngũĩra mĩaka 23. Na inyuĩ athikĩrĩria a Inoro FM mũrathimwo nĩ Ngai na ndamwendithĩria wega o kũrĩa guothe mũrĩ. Thank you. Mũciĩ wa Tũginotana. Gĩkĩ nĩ gĩthagĩa ithũkũma thĩinĩ wa Msiriri wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde. Mũthenya nogakĩa Vava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Mũrimũ wa fistula nĩ thĩna wa kũremwo nĩ kũhingĩrĩria mathugumo na kĩoro kũrĩ atumia na airĩtu, na mũrimũ ũyũ nĩ ũrigitagwo no kahonwo. Amref Health Africa Kenya manyitanĩire na Flying Doctor Society of Africa na thirikari ya kaunti ya Kiambu na M-Pesa Foundation nĩ maramenyithia mũtumia o wothe ũngĩkorwo na mũrimũ ũyũ atĩ rĩu no ũrigitwo thibitarĩ-inĩ ciothe cia kaunti ya Kiambu cia sub-county. Ndũgatigwo na thutha, cerera thibitarĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe ya sub-county gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu na ũtuĩke wa kũrigitwo na ũhone. Rĩu nĩtũcokie riri wa atumia gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Mũrimũ wa fistula nĩ ũhonagwo. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra thimũ ĩtarĩ marĩhi 0800-722-600. Njĩtagwo Margaret Wambui wa Wawerũ na Benedict Njoroge wa Wawerũ hamwe na Ngecero wa Wawerũ tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 ya Inoro FM ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũhe mohoro mathuranĩre, ndereti mwanya mwanya, ibindi njega ma, nyĩmbo mwaki na maingĩ maingĩ. Nĩma Inoro FM nĩ mũciĩ witũ, twamũhoera kĩrathimo kĩa Ngai. Happy anniversary Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana.
Uyu ni mwago wa Msereri wa Karinde wa Deithi na Simon Kamonde. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumonogo ciro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumonogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na wa Karinde thĩinĩ wa Inoro FM. Yeni mugate ongerea na cai urie na iria urie na nyama na mboga. Uyu ni mugate wa Asili Bread. Chagua asili, chagua afya bora. Nyitandra nani o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM gutaririe wega wa mugate wa Asili Bread. Nguvu ya jamii ni afya bora. Afya kwa watoto ambao ni kioo cha jamii, afya kwa vijana ambao ni nguzo ya jamii, na afya kwa wazazi ambao ni waelekezaji wa jamii. Equity Afya imeweka afya ya jamii mbele kwa kukuletea huduma za hospitali za kiwango cha juu kwa bei nafuu karibu nawe. Tembelea Equity Afya yoyote leo upate huduma za kipekee kama consultation, pharmacy, lab, checkups, huduma spesheli za meno, macho, afya ya watoto na mengineo. Huduma za hospitali za Equity Afya zinapatikana katika vituo zaidi ya 130 kote nchini. Equity Afya, your caring health partner. Nego kuona nekafa habe mote igoro. Mwathani agocwo, njĩtagwo Helen Muthoni na ngenda kwendithĩria Inoro FM na arĩa othe marutaga wĩra kũu na arĩa othe mendete Inoro FM. Happy 23rd birthday. May God continue expanding you beyond the wildest imaginations that you have. Nĩtũmwendete Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Nĩwe tukinyithĩtie hafafa nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na wa Karinde na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Wa Karinde wa Deithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Waciarire itũra rĩa Naini wakinya kũgĩkora kwĩ macakaya mũtumia wa ndigũrĩtwo nĩ mwana kĩeha gĩake gĩtingĩahithĩkire wagomana na kĩeha gĩake ndacekwitia rekire ũmũtige ũguo ũkĩmũriũkĩria mũriũ wake ũkĩmũninĩra kĩeha gĩake. Ngomana na mũtũrĩre wakwa Ngai, ngomana na mũtũrĩre wakwa Ngai, ngomana naguo ũmũthĩ ũkawĩkia ũrĩa mũndũ atangĩka. Ũkawĩkia ũrĩa mũndũ atangĩka, ũkaũnjerere ũmũthĩ. Ngomana na kĩeha gĩakwa wĩhotaga gũthuthuria ngoro yakwa nĩmĩngĩtahotaga kwĩra mũndũ marĩa matũmaga nyone nduma. Wacemania na kĩeha gĩakwa nĩwe ũtheri ũrĩa ũthengagia nduma
Otekere uria mundu atangika utige wahonia ngoro yakwa Shamania na muturire wakwa Shamania Shamania na muturire wakwa Shamania na guomone Oka wiki uria mundu atangika Oka nawe chatereire Oka wiki uria mundu atangika Oka unjerere umone Mungu wakanegia mwaki wote kuruta wira thĩinĩ wa mserere wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde Therereka. Sherire itura ria naini wakinya kugikora kwe mashakaya mutumia wandigore tone mwana kehage kegetinge hithikire wagomana na kehage yake tashe kwitiare kiyo motigyo guo ukimuriukiria murio wake ukimuninera kehage yake ngomana na muturire wakwa Ngai Gomana na muturire wakwa Ngai Gomana na guomone Oka wiki uria mundu atangika Oka wiki uria mundu atangika Oka unjerere umone Gomana na kehage yakwa Meotaga guthuthuria ngoro yakwa Rimegita otaga kwera mundu Maria matumaga nyone nduma Wacemania na kehage yakwa Nĩguo theri ũrĩa ũthengagia nduma Ũnjĩkĩre ũrĩa mũndũ atangĩka Ũtige wahonia ngoro yakwa Shamania na mũtũrĩre wakwa Shamania na muturire wakwa Ngai Shamania na guomone Oka wiki uria mundu atangika Oka nawe chatereire Oka wiki uria mundu atangika Oka unjerere umone Therereka. Etagwo Phyllis Abuthia Rorotagwo uria mundu atangika ukafafogomane na miturire itu ukafafogomane na mĩciĩ itu ukafafogomane na mawĩra maitu
Sherera thuri aito, sherera tumia aito, gomana na ciana cito. Na washerera fafa weki ore mundu atangika. Good morning to you muthikereria. Wewe dete, wewe thini wa Inoro FM, we uratuthikeria thaa ici. Haria hothe ore, how are you? Good morning to you. We mwega wa mathaa, mwathani agocwo. Na tumukumie Yesu Kristo kwanyu kuhana atia ni urairie mwaki. Ni urokire kumatha itina kwa nitha ici na ko twasimatha tucione iromia moko nake Ngai atutaithie gucira mata. Karibu sana riu githa gia thirikane kiambiriria. Thank you Jeff Kuria mena muhia wa maina ne gutwarithia wega thini wa githa kia hagaria. Riu ni kuoya muro ni kurika wira-ini. Karibu sana ni guthukuma gutukura wira ikihanda thaa mugwanja indo ikorirometie moko. Karibu sana thainya muthikiriria kihanda wega na ndagika 32 mucio tuginotana Inoro FM. No muthene Tuesday kane wa keri wa tariki 21 mweri wa mugwanja mwaka wa 2026. Twe live on Facebook page ito Inoro FM, twe live YouTube Inoro FM, X na Inoro KE, TikTok Inoro FM 22989. Kuna kumuthikiriria ni mwena wa SMS ngithi mwena ucio na utwareria reke tumenye we Tuesday akwihana atia, reke tumenye we kuri ore ekuhana atia. Karibu sana. Iki ni githaa kia muthukomi ucio witumaga rucini ucio wira ni wira githaa-ini giathiririka gutire kawira kiwira ona kana wira urokire muthikiriria. Reke favor ya Ngai etidania nawe wewe thoko-ini ukiendia nyanya, ukiendia waru, ukiendia gitunguru, ukiendia kabici, ukiendia thukuma na spinach. We murini wa sirio kuria kwa bebe na mboco, we mwena ucio ukiendia nginya njogo na njahi. Iki ni githaa giaku we uretuma rucini. Wewe mwena uria wa miariro wina nguo cia ciana, nguo cia thuri, nguo cia tumia, cia njaro kana cia mutumba. Giki ni githaa gitu. Karibu sana wewe mwako-ini itha we fundi ona kana we mundu wa mwoko ona kana we foreman. Giki ni githaa gitu thiaga na ngari itha we donda kana we dere ona kana we kamagira thiaga na bathi wewe na kirari. Giki ni githaa gitu we na taxi wewe na ngari ya funda, ngari ya ng'ombe wewe na nginya mbege. Giki ni githaa gitu. Good morning to you. Reke muthenya uyu tuke wa gutwagirira. Reke favor ya Ngai etidanie na ithuĩ kau turokire wa matha. Reke tukainoke moko matheri. Reke gwitũ kũnunga gĩtũngũrũ. Meriria maitũ ma ngoro citũ reke Ngai atuhingirie. Wewe ndakwe mũciĩ mũnene reke Ngai akũnengere. We ũkwenda ciana nengero mahatha. We ũrahoya Ngai akũhe mũthuri na akũcemania nawe. We ũrahoya mũtumia reke Ngai akũnengere mũtumia mwega ũtagũgũtanga. Muthenya mweru kirathimo kieru gutumika iganu gia kwera Ngai ni thengio. Tuga wokira rucini wakora wira hinya waku magara ona kurangithia maguru maku thi ira Ngai ni thengio. Tukoragwo ari undu wa kawaida tikwagira sawa matha ona tiguthingane tha tukiwa Jehova na iria atrokagiria rucini na nikio tumwiraga ni wega tukamucokeria ngatho. Riu thuna cati muthikiriria koja cati yaku turika wira-ini haria me mwena wa muoya kuria mucere-ini. Good morning mukirira nyani we hando kiugo-ini ni hindi uthambiria ng'ombe, ni hindi uraumia mburi ikarie ni undu wa haria mburi irarira. Oh yes, wiraga ndukaneire wa mathaa we nawe utai na gwa kuroka na ikoroge cemania nawe akwe handu ngirokaga ona kono ga biacara akuringira kiama meririe maku mahinge. Oh yes, tukoba kuringithia gibugo kigima kia rwimbo ruru na mwitagwo Phyllis Buthia na tukina rwimbo ru muthikiriria. Rene ihoya reke riume ngoro-ini yaku hau ndanoka igwe nyoda Ngai oke muturire-ini waku. Mwire ni ha aiko ni mucie-ini kana wira-ini waku ni mwana-ini waku kana ni muthuri-ini waku ona kana ni we kiumbe urenda gutangikirwo ni Ngai. Mwite noka ndagoke oro uguo okeke uria mundu atangika. Good morning. Rene ihoya ria witikia. Wacerire itura ria Naini wakinya kugikora kwe macakaya mutumia wa ndigũretwo nĩ mwana kĩeha gĩake gĩtingĩahithĩkire wagomana na kĩeha gĩake ndacekwitia rekio mũtige ũguo ũkĩmũriũkĩria mũriũ wake ũkĩmũninĩra kĩeha gĩake. Ngomana na mũtũrĩre wakwa Ngai, ngomana na mũtũrĩre wakwa Ngai, ngomana naguo
gũthomana na kĩeha gĩakwa nĩhotaga gũthuthuria ngoro yakwa nĩmĩngĩtahotaga kwĩra mũndũ marĩa matũmaga nyone nduma wacemania na kĩeha gĩakwa nĩwe ũtheri ũrĩa ũthengagia nduma ũnjĩkĩre ũrĩa mũndũ atangĩka ũtige wahonia ngoro yakwa cemania na mũtũrĩre wakwa cemania na mũtũrĩre wakwa cemania naguo ũmũthĩ ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka ũka nawe njetereire ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka ũka ũnjerere ũmũthĩ Oh yes, etagwo Phyllis Buthia ihoya riega na ntwahoya muthikiriria ithioro ringi ngwira jitagwo Wakarede kana Wakaresh. Wakarede ni mwari wa Deithi na mutumia witagwo Muthoni na nie ndi thayo garoka garara ngamenyererwo ngendo na ngacoka ngareithio cienine iria nduru. Hallelujah. Haria hena mae ameni mena ki mena huruko atumaga njarahe cienine iria nduru. Amen. Ationa ingĩkorwo ndĩragerera mĩkuru-inĩ ndumata ya gĩkuũ ndirĩ ũgwati ona ũmwe ingĩtigĩra nĩgũkorwo thiarĩ waku na mũthegi waku citũmaga makũke. Niĩ ndũngĩnjĩra ũndũ njũĩ ũguo atĩ Mwathani nĩwe mũraithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Nĩkĩ kĩngĩ ndĩrakĩenda angĩkorwo kĩrĩkanĩro nĩkĩnjĩrĩte atĩrĩrĩ atĩ Mwathani nĩwe mũraithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Thiarĩ wake na mũthegi wake nacio igeka atĩa igatũma ũmakoke alafu na kũrĩa atũmaga njarahe cienine ina nyeki nduru kũndũ kwĩna nyeki nduru kũndũ kwĩna maĩ mena hurũko na bado akanjĩra atĩrĩrĩ ona ingĩkorwo nĩ ndĩragerera mĩkuru na nduma nene ta ya gĩkuũ ndirĩ ũgwati ingĩona. What more do I need? You don't need that assurance that the Lord is my shepherd. Amen. I shall not want. Amen. Bwana ni mchungaji wangu. Sitapungukiwa na kitu. Ruga tũngĩinũka kamonde. We have informed. Ene thaburi ene thaburi 21 naita wanu asati naita wanu Psalms ne thaburi 121 Psalms 123 Psalms 23 agaitheri na nĩ ngwatetie gũkari nĩ ngirira ndo igĩrĩ nĩ ngirira ndo ici na nĩwe niĩ nĩ njũĩ nĩ wandukania bata nĩ atĩrĩrĩ ndũmĩrĩri ya thĩinĩ wa kiugo kĩu rĩ na mbere nĩ ũrĩtuĩka mũhunjia wenda gũtuĩka kĩna gũkũ mbere when I grow up a politician Eni gĩtĩ kĩrĩkũ ngakĩrũgama kĩrĩkũ Nyeri kĩrĩkũ gĩtĩ kĩrĩkũ gavana Every dream is married. No, Wakarede. When I grow up, I want to be a politician. And they garogama. Nyeri. Governor. Ni married. Nakawa governor ni mama. Menye okado magira ka message we goko. Ndi goko. Ngeitheri andu a Nyeri. No we ndionera ndagiti. Endo ne umeta. Era andu a Nyeri no ndimendete. 20 andu ngirugama 32. Karogama 37 ona 37 ni aca ningi kora kenda ngure no rogamira akenda mayo ya 32 ri 32 ndungika ati 2032 ndingiona urutire no ngerie women rep 32 2032 geria MCA MCA sa you are bigger than that MCA sa 2032 2032 ndio vage ground 2032 nikugeria
Komenya uriku wa ndia. Geria wimwa ni repu. Nyeri. Nyeri marega thiembu. Ndiramathaitha bado. Ndiramathaitha bado. Nduramathaitha. Kamera ndena kungi ingirugama. Athie Nyeri ndagwa ri. Haya, riu ri. Yembu. Ebu na kuothia ndimere. Andu ambu. Ile motise gakane kenu. Ne kenu. Ne moko vakura. Ne moko vakura. Murawa mondo no. No wakarinde. No mondo no. No wakarinde. Gavana no. No wakarinde. Ebu mahe. Ke ujira thie gathene Kenya kimeraga mwake o makia maitu. Uri gwe company ni uri twandikagira guku. Ira andu anyire ni magithio ni kao gwiciarira. Nawe ebu kao kwirerera. Kao kwirerera. Ika kure ni gakwirorera. Gakurererwo. So nona ndikitha atethe unyere ma dise. Majere kadu akureire guku. Ati agaga. Uthie kuria wakurire. Ebu very fast. Mani na mukonji ko. Nda ici ri ba nigetha ukinyanirie ri. Ni urona ubatie wike atia. Wambe make sure no ingira hagaria. Breakfast. Breakfast. Nigetha umenye politics. No kinya wambe umenye politics. Muke hana muhia. Na Jeff Ritho. Ria mwandiki guku. Ritho ria mwandiki. Ucoke ume hau. Wamenya Ritho ria mwandiki, umenye masiesi maigana. Mathirikari ino ya Ruto. Ngiwe Murkomen. Ngiwe Mutahi Kagwe. Ngiwe Rikenya Njui. Ngiwe Kabogo. Na mawira maria marutaga. Tigana na mawira. Aza no kinya menya mawira maria marutaga ni minister wake. Ngiwe Roko. Nyondo akugayukania ruriri. Nigetha athie kuria kwao kamuringa. Tondu politics ri politics. Nikorumania. Nikorumia uria uyu. Acio ni atano. Atano ni aiganu kwambiriria. Aza ndubatie kometi umenye othe nigetha wathie haria ugetwo ni Jeff Koinange. Kamwira ngiwe Badi. Ukari horo ha Badi. Eni. Ugokokoro tari no umenye no kinyo corner side. We politics ugakorwo wathie haria ha JK live. Ni urarumia mwena uria utari. No kinyo corner fact. Riu tha ici ungirumia ki? Tha ici tuge ndirarugama. Ndirarugama kirima. Thiria kirimwe. O kuga. Akire kunyita goto. Wanyita goto wina giti. Kamera 1. No usaguru. No njaguru. Rocine tene. Itigo. Tha ici gutire na qualification nyingi. Gutire maundu maingi. Fatano. Maraugire no ngirini. Wathi hando no ngirini. Na kagwere kamwore. Tonye wako njerera wabici-ini ciakwa. Kienda ki? Tenda. Yago supply tissue. Ate karinde muheshimiwa no akimenya twatura nawe kuria. Ndikire gavana wa Nyeri. Eni. Muheshimiwa no twagitura nawe kuria Inoro. Riu na ndikire na handu ndionire handu ingirutaga tissue. Na no uhere cia go supply ya guku kaunti. No menyere mahuthagira pio. Kai mahuthagira. Wakeo moka ndikariganirwo niwe. Ni ukahata. Ekinya ma event makwa gaika kuina. Kaka kodi munini ate. Kahe manyore amuka. Ukahera MC. Ma event maku. Kuina MC akoragwo ari karwimbo. Karwimbo agikoro egito. Emukoro. Ndakamenyaga. Karwimbo ndakamenyaga nuwe. MC makoragwo mekarwimbo na Jeff. Jeff uriko? Kuria. Goetana plani Geli makia bere ne maradikire maraikia mahiga ne gadani nyote nera korerera na nera matigera orari goneda gayora nyejera geli makia bere ne maradikire maraikia mahiga ne gadani nyote nera korerera
final. Dore plani B. Daddy. Ibyo shamaga wego wakunie dikoima. Ona kongera ihate akabandare para. Nanyende kumenya kure agaireko. Ndatueka morugi dikana kotie. Ibyo shamaga wego wakunie dikoima. Ona kongera ihate akabandare para. Nanyende kumenya kure agaireko. Ndatueka morugi dikana kotie. Gai nigwetaga plani nivutaga mafudi niguowe akere. Gai nigwetaga plani nivutaga mafudi niguowe akere. Kuri ugeragera ugiuka kundeithia gutiri ungigera mayo iracigwatio ndumaine ndumanune undeheire utheri nindirona koraya kugemete biũ. Kuri ugeragera ugiuka kundeithia gutiri ungigera mayo iracigwatio ndumaine ndumanune undeheire utheri nindirona koraya kugemete biũ. Gai nigwetaga plani nivutaga mafudi niguowe akere. Gai nigwetaga plani nivutaga mafudi niguowe akere. Gai nigwetaga plani nivutaga mafudi niguowe akere. Gai etagwo Rachongige etagwo Planero Roawa. Beautiful song. Oh yes. Thaa ithano muthikiriria na ndeka 50 amina thaa inya ina ndeka 50 kana thaa ithano etigetie ndeka 10 peke yake SMS nyingi muno ukiuga wetiunde MC muirore wako muthaire auga ni agatweka MC free of charge ko ivekereine ndatweka governor watuika governor na keburu matigarie ranjira atiri toni wa Nyeri mena gicoke GM kura yangu tayari ni yako ndekohenio ona kara niguo marera mwena uyu ona kara uri ona kara maraturite mauga ni cia mucina muthuri wa roga magaseneta kirinyaga some point wagithie kuhoya kura ri yukane kuona anira ndo tamataraigua amwe murothura muroikara yo ikara goko na inywe turio ni thina bamwe unani no kamera ndathie Nyeri ndambura mwake maitu murothura muroikara ana tajiri ni aruga magwito na aramera moto yake auga atiriri sio lazima tajiri mtoto ni aruga MCM yangu araugire slogan yake sio lazima ndigesiye ni life and tokinya muthuri akire gwa haenda no isi wata kurwara ogiage blood pressure na sukari ini ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Nĩwageithio nĩ mũcina wa Q-Mist. Nĩndageithĩka. Na nĩwageithio nĩ Maura wa Fisco. Nĩndageithĩka. Na Maura wa Fisco ageithĩke sana. Na muona kũrĩa gwa TV. Na muona gwa kuono. Na nĩ mwega. He was a good man that one. He's a good man. Rĩu rĩ maũndũ nĩ mathiaga rĩngĩ makarituha na magaikara ũru. Rĩu rĩ baba witũ rĩ nĩ twathire hĩndĩ ĩmwe gũgĩikara ũru gũkĩrituha akĩaga mbia. Undo twararagira is a true story true story ino tijaba riu ri ni ndo akurarira ri it's a very emotional story by the way akiona mundu endagia ni aburukaga mburi ni aburukaga no muno ri ndagura atari kubruka atua ni we urenda aneo ri tugathie tukendia tukona kiria gigutigara tukariha uyu riu ri he muthuri wetagwo gitwetwo itha wa Njenga Museveni ari na mburi cigana igiri baba akimwira atiriri nengera mburi ici ni ukugira mbia hwaini niguka ngurehere itha ugire kana ngurehere
itha wa Jengari agikira baba It's a sad story, it's a very sad story. Akira baba atiri twina baba ndandigaga tondu kahiga kuru na ithe no undu umwe maundu-ini mothe ma baba ni ndigetha athome na uria mundu ekaga family riu ri nie tugithie baba agikinengerwo mburi akirwo mburi imwe ri ni 3,000 na 700 Sierere ni 72 ni 72 74 ni 74 riu baba ni amenyete atiri ndoya mburi ici tutikurugama mucie tuguthie kambi tondu ni amenyanite na andu a buciri magure acokie ici 37 na tutigarirwo na kindu tungiria ndaregete undu ona umwe tondu ona matano nimo ona augite ona ngi o mburi imutigirie 250 o mburi imutigirie 250 tugikiana na baba mundu na mburi yake tukiumira kambi riu tuthina mukagira riri thogoro ria tuheirwo ri buciri marenda kugura raithi gukira wakauga 35 matirakinya nginya bei ya mwene bei ya wholesale ona matirakinya bei ya wholesale tukiorora baba riu hwaini umenye twina mundu mburi yake riu o hwaini tondu mburi ona ni ihutire ikiguithia thogora biu riu undu amekuira 3 Enda tuhutire na mami ni arahurira baba mutire murendia tondu hwai tutina ria na riu muthi na ni true story riu ri baba akiuga atiriri ni ngwendia mwene akiendia mwe 3,000 oye no keja tutingendia no tukomba gucokeria itha wa Njenga tugicokeria itha wa Njenga nengi tugicokeria itha wa Njenga agitwira atiriri tukimwira atiriri mburi imwe ri ni twendirie na twanyitwo ni ka emergency twahuthira mbia icio ingi no ni twacokia 25 tondu turenda bado tutigwo na matano ino ingi hutite Njenga amioire akiamba akimihe mai niururite kambi kururio twamicokia ri itha wa Njenga ndetikirire ndetikirire 25 ambirie gutwitaga aici na tondu twari kanitha imwe ri nake itha wa Njenga wari Museveni na ithuĩ twari Museveni na baba ari muhunjia nake itha wa Njenga ari mucirika atumire nginya baba harurukio ngathi kanitha-ini tondu nathie kanitha ri athire kugira haria mbere itha wa Mĩrĩ ni muici ni araire mburi na arendia ararega gucokia mbeca ya muico baba yambindire athie ndie ndiro nigetha okiacokie mbia cia mburi na nigetha tutigarirwo na kindu thina wokire riri aria twendeirie mburi ri aria 3,000 aria 3,000 ri kumbe mburi yari ndwaru yari ndwaru it's a very true story mburi yari ndwaru riu to handu ha ningi tumbe tu solve case ino ri gukiumira riu cironge customer ni ciaria mburi ni ciaria nyama kuria kambi na itha wa Mĩrĩ mburi ngarahete ndawa ni mburi ungihe mburi ndawa ni ibati ikare thikũ cigana ona kumbe itha wa Njenga tondu ari veterinary ni mũrĩithi ahe mburi ndawa endirie o hindi iyo andu kuria ningi reke mambiririe guka mucii twacambire wakarite twacambire hakuhi mweri na kindu twitagwo itha wa Njenga twita mici nake uria ngi akauga turi arogi tondu andu ni makomire thibitari muno gicagi no menye ithu tutingiahotire kuria nyama riu tweragwo nikio tutaguraga nyama ni murogete na ni mbia tutari ona ithu ti nyama tuthuire mami ariraga utuku na muthenya uga woi mwene hinya baba ciana ici mugwanja wahe no ithu gwitũ turi mugwanja gwitũ turi mugwanja ithu twi 7 baba ciana ici ciothe waheire kai ngũgĩciĩroragira cigĩkua ta iria ciarĩragirwo kũrĩa Rama bandĩko-inĩ bũrũri itũra rĩetagwo Rama ciana cia Rakeri igĩkua mami arĩraga ũtukũ na mũthenya akiuga mwene hinya ciana ici mũgwanja baba waheire tondu tumanĩte thutha o kĩrathi mwarĩ na mwana o kĩrathi kuma wanu nginya 8 mwarĩ na mũrutwo kuma wanu nginya 8 nginya 7 twarĩ na ciana o kĩrathi mami atuhoyagira
kahoya karia ka mundu ria wari muthini ke fiu muthirire fiu ni karia kanini ka irimu gaitu getoka kamimu kau katindira ni kana ta gakua gakararira ende gaikirite itangi gekuingirite na hinya itangi ni twakometie tukaroreria ruthingo-ini gakaingira itangi-ini ni undu wa ringi gathie kahurwo ni karuhuho gakihotekera ku twacaririe mwana thiku 2 ndahotaga kurira kwaga hinya mathina maria twarire hindi iyo reke ngwire tondu ni twathiaga ringi tukauma mucii uthie kuhoya mbembe tugathie tingi ni twakiuma Njabine nginya akuhi na Ivasha ukihoyaga mbembe ni mbembe cia guthia mwone mutu na toithwe anyway ni kwina micii igana ona twanyitanite uguri tukauga ni tukaumagara nie na Muthoni mami magathie college Wambui magathie na engineer na ithuĩ tũgoka na Kinungi tũgakora Kinungi nakuo nĩ marararĩra twoya irio ũtukũ na mũthenya manya nyamaro ĩtaramenyeka ũrĩa ĩhana wa Karĩndĩ Ngai no okire reke ngwĩre atĩ thaa ici ũguo nĩ tũhotaga nĩ nyirũkaga ngakora mami nĩ atigĩtie ngima kũu ndetigaraga ndetigaraga Ngai gwitũ gũtirĩ by the way no gwitũ tũrugĩte rĩ tũngĩamenyire nĩ tũrugĩte tondũ nginya thaburia ĩyo ya ngima nĩ theru icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde gũtiatigagwo Boira ndakwĩra ni ithuĩ twarĩa no na nginya ithuĩ ndiakwĩrĩte nginya macani nĩ twarĩaga macani marĩkia gũcungwo rĩ tũtiate ya mau mũndũ nĩ arĩaga mĩkũri ya ngima ũkarĩa mĩkũri ya ngima hatirĩ kĩndũ watigagia ona kĩ gwitũ gũtiakorwo na evidence atĩ nĩ gũkũrugĩtwo kana atĩ kana atĩ twarĩa kila kĩndũ nĩ mwarĩaga mĩoci 3 rũcinĩ ranji na sapa mũno mwarĩaga sapa ranji nĩ kũinama ithuĩ tũtiarĩaga sapa nĩguo mũkahota gũkoma nĩgetha tũkahota gũkoma na rĩngĩ njũrĩ twateithĩkaga rĩngĩ njirani marugĩte kwa Wanyambura nĩ matũnyitĩrĩra acio maikara hau haitũ rũgongo nĩ twathiaga rĩngĩ kuona TV no nĩ twathiaga tũkĩmanogia rĩu makĩambi gũtũhoragĩria TV magatwĩra atĩ andũ acio me hau TV-inĩ mambe manogoke mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Mogene Montare Inoro Oroshine thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo gĩkundi kĩmwe kĩa andũ ethĩ kuma gĩtarũ-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ rĩu kĩrenda minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Joyfully Kĩrĩnga Rũkũ atige wĩra moigĩte Rũkũ akoretwo agĩtheremia ũteti wa nyamũkano gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ thutha wake kwendekithia kĩrĩma kĩhũrwo ndarĩ maita merĩ matongoretio nĩ Martin Kaũnyũ mbeũ njĩthĩ ya moigĩte kũrĩ ũhũthũ minista ũcio nĩ gũtũma atũmĩtwo aharaganie meciria ma mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ mbeũ njĩthĩ acio marĩtie marĩ kũrĩa mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu ũrĩa mwandĩki witũ Mũthangi aratũmenyithia gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ cia Meru, Tharaka Nithi na Embu nĩgĩũkĩte hamwe na gũkũmithia mĩario ya minista Joyfully Rũkũ ya kwenda kũgayania gĩtarũ kĩa Mount Kenya rĩu makĩenda minista ũyũ gũtiga wĩra. Call upon CS Rũkũ to take personal responsibility for his remarks so that he resigns from the office that he's holding, or rather if he thinks that is too harsh, he should then make a public apology. We believe he should publicly withdraw the statement, apologize to the people of Mount Kenya and the nation for the divisions that he has caused. And if he is not willing to do that, we'll go ahead as the young people of Mount Kenya to compel him more
even if it means taking a legal action. Mbeũ njĩthĩ aya makiuga umwe wao no akĩenda gũtuĩka mũthamaki wa bũrũri na ndangĩka guo atarĩ na kura cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Sisi rukuno atubiterie bwe tio tantu badaraka ni tio tantu ba bembu tio tantu ba meru no ntukuga tuganie Mount Kenya East na nuye bwa gato tiena numbers na nuko iwe mwana wetu Professor Kithure Kindiki na kuga 2032 na kwenda tuika president agatuika president ata tena kura cia Mount Kenya West. Matongoretio ni Martin Kaunyo oho ni morĩtie atongoria angĩ gũcungaga rũrĩmĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe mararia mũingĩ-inĩ nĩgetha gũtigĩrĩra matinarehe ũkabira gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Thousands of people from across the region, all businesses, work, study and live in different counties throughout Mount Kenya. We do not want any rhetoric, therefore, that will create fear, mistrust, or discrimination among communities that have peacefully lived and worked together for many years. We therefore urge all political leaders to promote peace, unity, and responsible leadership. One term. Tharaka Nithi. One term. Meru County. One term. Embu County. One term. Ino ni ceceni ya Inooro FM na ni njĩtagwo Moses Ngige. Tuthie kuria ukabi-inĩ kuria ikari na ahũri biacara gĩcigo-inĩ kĩa Narok ya mũhuro nĩ matũgĩrĩtie thirikari nĩ ũndũ wa kũmakĩra ndaraca ya Irima Tiok. Ndaraca ĩyo ĩnyitithanĩtie matũra mana marĩa maramũranĩtio nĩ ndaraca ĩyo na kũhotomia thũgũrĩ gatagatĩ-inĩ kamo. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu Gabriel Ole Tongoyo oho augĩte barabara ya kuma Ololunga gũthiĩ Melelo nĩ kũgathĩkwo rami nĩguo onayo kũhũthĩria mũingĩ mĩhang'o na mũno makĩria kuumĩria magetha mĩgũnda-inĩ. Wanyoike wa Mbũgua nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa Narok. Aikari amugite ndaraca ĩno nĩ kũmateithia na njĩra nene makĩria mũingĩ wa Narok ya mũhuro kuona ndaraca ĩno ya Oremu Tiok ĩnyitithanĩtie matũra mana na rĩrĩa ĩtarathondeketwo marathiaga kũndũ kũraya na gũtũgĩria thirikari ya Ruto nĩ ũndũ wa kũmekĩrĩra ndaraca ĩno. Sisi kama wakaaji wa Oremu Tiok tunalima vitunguu hasa mimi. So hii daraja ilikuwa imepomoka lakini vile kera imekuja kutengeneza tuko sawa, tunasafiri salama. Ama nani anaanguka hapa tena? Elizabeth Masas, kwa sababu hii njia ilikuwa imeharibika. Haki tunakushukuru sana mheshimiwa. Hii njia ilikuwa inaenda mpaka Oremu Tiok lakini ilikuwa imeharibika, watu walikuwa wanahangaika sana. Sasa hii daraja watoto wetu wa hii shule ya Kilusu wako wanapita, lakini wacha tushukuru serikali ya Ruto. Nake mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gabriel Ole Tongoyo onake no atũgĩrĩtie thirikari oho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũmekĩrĩra rami mwena ũyũ, akiuga barabara ĩno nĩ kũhingũra wonjoria mwena ũyũ na njĩra nene. Daraja na barabara ilikuwa kera kwa wakazi wa Oremu Tiok na ndiye hapa sasa contract ikapatiwa na kurepair hii barabara yote na iko 45% complete. Inapokamilika itakoweza kucommunicate watu kutoka eneo hili kule Amalo ambayo ni headquarter ya Sogo na kule hata kule kabisa mwisho kuelekea karibu Bomet. Augĩte rĩu aikari a gũkũ matigũcoka gũthĩnĩka ta ũrĩa marathĩnĩkaga hau kabere. Kama vile wakina mama wamesema usafiri ilikuwa na matatizo kule mbeleni. Kwa hivyo we want to thank the president for making sure that the funds have been availed to make this contract and before election hii barabara itakuwa complete. Ngiripotera mũciĩ wa ũtugina na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka ithathatũ nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge, rĩu tũthiĩ kũrĩa iwanja-inĩ na JK Ribari mwenyewe. Mũrũ of Ithe witũ. Oh yes. Kwana atĩa ndũkũ? Ya ni ogwetwa ni Jesu. Oh yes. Aroiga ukariu katwara neliai. Hallelujah. Hi, how are you? How are you, free? Did Nakauru 23 years ago, where were you? Miaka 23 ndakirio bũrũri ũyũ. Nĩ twamenya wale bũrũri ũyũ. Na nĩndathomete ndambĩtie gĩthomo gĩakwa ndarĩ class 2. Class 2. Na no ũcio tũraruga nawe. Na nĩ thabarĩ ĩkoretwo ĩ njega mũno. Miaka 23 ya Inooro. Rĩu we wakĩrio gũkũ hĩndĩ ĩyo. Mũthenya ta wa mũthĩ. Nona hau ikarĩte. Ona ko twakĩrĩ mũno ri handũ hangĩ. Na harĩa ha Miriam. Hau ha Miriam. Ehe. Twahana twĩ hau no twakoragwo. Eho mwakoragwo mĩaka ĩyo. Ehe.
Rĩu rĩ tukiri wa gwithwi ndarĩ class 2 angĩkorwo pari class 2 na nĩ twakĩmũthikagĩrĩria mũno nĩguo tuonaga atĩa watuona rĩu rĩ to ũkĩona the kĩrĩa ta ũrĩa ngahana ndagĩkũra rĩu ndiguo ngĩonaga mũgĩthoma tuba wa mathako wa mbere no twathikĩrĩirie muthenya ũcio warĩ muthenya mũnene mũno Mrs Mbogwa mheshimiwa first women rep wa kũrĩa kaunti ya Naikuru akĩhoithia mahoya tũrĩ o hau no tukĩrĩ ciana nini hĩndĩ ĩyo tondũ naigua mwana wa class 2 ndakĩna maũndũ maingĩ mũno arakĩnyitithania rĩu twakenaga nĩ kũigua andũ mararia ũndũ tũraigua ũrĩa maroiga kĩu nĩkĩo gĩatũkenagia mũno rĩu mũgĩgĩũka mũkũrĩte ũguo mũgĩkĩanjia ũhoro wĩgiĩ road shows nĩ ciatũkenagia mũno ndanakwĩra nĩ ndatĩrĩte cukuru ngahenania ndiraigua wega kabithia ngakĩ nĩgetha thiĩ ngone mũgithi nĩ ngone mũgithi wa Inooro harĩa Mũrũngarũ hau rĩu no ndakĩoneire na ndaikarire mĩaka mĩingĩ mũno ingĩkakuona tondũ harĩa ndarĩ nguonereria kuonire ndanakwĩra he ndĩmokĩte mathako cukuru wa Kĩhũmbũ kanitha gĩikara mũno mũhunjia akĩhunjia mathaa maingaingĩ twakinya tũkĩrwo nĩ inyuĩ arĩa mũgĩkũra mwarĩ na George wa Werũ rĩu hau nĩho rĩu of course ndũngĩkiuma rĩu wĩ mwana no nginya weterere mũciari nĩgetha akũhe rũtha na nĩ Sunday hau rĩu nĩho ingĩakuoneire ndiakĩrĩire bahati ya gũkuona nĩraikara mĩaka mĩingĩ mũno ingĩgakuona tondũ oka gũkuona 2015 rĩrĩa wahotanire gĩkombe kĩa rĩrĩ gĩa kwandũka tũgĩũka kũrĩa Kenya National Theatre rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩ mwanafunzi kũrĩa Kenya Institute of Mass Communication rĩu hau nĩho ndakuoneire rĩa mbere ngĩũka gĩkũgeithia mokĩte na Jeff Jeff nĩ ahondete gĩkombe gĩa kũihũria no Jeff nĩ ndamuonete kabere Jeff in fact nĩwe wanyandĩkĩire cukuru ĩyo Jeff ndamuonete 2012 hĩndĩ mokĩte mũgithi wa Inooro Mũrũngarũ hau nĩho ndamuoneire rĩa mbere no ndiagĩire na mweke wa kũmũgeithia tondũ makĩrĩ kĩrori igũrũ hau ngĩkĩona the late Kĩhara wa Gathua Waithĩra wa Mbũi Mũkikunjo daktari Zuruti cũcũ wa Nyakairũ hau nĩho ndamoneire rĩu rĩ rĩu Jeff okĩte gwitũ kanitha-inĩ our mother church gwitũ kwarĩ na kũrugũria rwĩmbo rwa kwaya ĩtagwo AIC Kĩhũmbũ 2013 day form 4 rĩu nĩho ndathire ngĩmũkora aikarĩte thĩ ngĩmũkunyakunya ona eciragia ndĩ mwĩkinaĩ lake enough nĩ ndehumbĩte nguo njega akĩona ndĩo kijana njega itakĩna problem nenda kĩna thĩna mũingĩ mwĩra atĩrĩrĩ kwa kĩndũ mweri wa mũgwanja ngĩmwania ndĩ form 4 na ngarĩkia form 4 December rĩu rĩ nyandĩkĩra cukuru ũrĩa nona ũrĩa andũ mathiaga gũkora tangathi ndiũĩ nĩ macaria ũrĩkũ ũrĩa wa Wangũi mũrũ wa Ngũi nyandĩkĩra nĩ nderire Jeff atĩrĩrĩ niĩ ndihana andũ arĩa mokaga kwĩra mũtangathi atĩrĩrĩ wathiĩ ũkangeithia niĩ ndirenda ndeto cia ngeithi niĩ nyandĩkĩra ndaramuria ona ndũkanjĩre ĩkũ kũu kũngĩ nĩ ngũthiĩ gwĩka kĩ nĩ gwĩka research akĩnyandĩkĩra akĩnjĩra Kenya ĩno nĩyo the best school in East and Central Africa later on rĩu nĩ ndagĩcokire ngĩthiĩ cukuru ũcio but before thiĩte kuo rĩ ndarangi na andũ maigana ona makĩnjĩra atĩrĩ cukuru ũcio nduoyagwo andũ oro ũguo no nginya wĩkĩrĩre mathomo kũu kuoyagwo mũrutwo ũmwe thĩinĩ hĩndĩ ĩyo yarĩ ciarĩ ikoragwo ciĩ district nĩ mũrutwo ũmwe thĩinĩ wa Park County rĩu rĩ mũndũ ũcio anjĩrire apuraĩte mĩaka 5 atonete cukuru ũrĩkũ ngĩmwĩra niĩ ndĩ wa Ngai niĩ ngwapuraĩ na rĩakĩ na noguo kũhanĩkire rĩu now the rest is history rĩu kuma hau rĩu tũgĩgĩũka ndingĩriganĩrwo he ndwa nguoya na ngari tũgĩka kwandũka gũkũ ndĩ intern ngagĩcuka ngari ta ndĩracuka mũgithi
Arikare gije na mundu etagwo Muiruri wa Komothai. MC Muiruri wa Komothai. Mwana kajira ni atuonire ria mbere anyonire kwa Maiko. Kwa Maiko. Twarete pede twathire tugitwara PM Square na kuu. Ndikwana na harambe kanitha-ini wao. Ndio rigwa kinyonire. Ithio na twatũra gwatĩrĩ wĩ mũkũrinũ. Twaĩ wĩ mũkũrinũ by the way. Twakũigana na tũigua andũ makiuga gũkũ rĩ weragwo wĩ mũkũrinũ. Ũndũ ũngĩ tweragwo nĩ atĩrĩrĩ. Tweragwo nginya wĩ ithu twaĩ wĩ mũkũrinũ. Ũndũ ũngĩ tweragwo koragwo naguo rĩ atĩ wĩ nyĩmbo ciothe. Nĩguo tweragwo. Nĩ wĩ nyĩmbo ciothe. Rĩu nĩ twakenaga mũno nĩ ũhoro ũcio. Nĩgetha muone mũndũ ũyũ wĩ nyĩmbo ciothe. So nĩ thabarĩ njega mũno mĩaka ĩyo. Ithuĩ tũthiĩte nginya campaign kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Kieni. Na tukahũrwo mahiga. Nĩ andũ. Kamwendagia candidate ũrĩa tarendeka kana na inyuĩ. Kamwendagia Tuntan. Hĩndĩ ĩyo rĩ. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ na ndimano na yarĩ nene mũno. Gatagatĩ ka mũmbunge ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo rĩ. Chris Mũrũngarũ na mũndũ ũngĩtwo wa Rũgongo na Messias. Messias ndagĩbangĩte. Nĩ tũthirũkĩte na kuo. Tugoka harĩa kĩharo rĩ. Kwanza kwa ndena tũma irio gũtũ twakinyire gwĩgũtuku tondũ thiruka mũgĩthiĩ tũgakora tũhingĩrĩrio njĩra. Nĩ andũ. Nĩ andũ tondũ marauga no nginya tũmarĩrie. Angĩ mũtigũbangĩte handũ harĩa. Hau. Tũgĩkinya harĩa rĩ. Kumbe nake abangĩte andũ gũkũ. Aja. Rĩu tũrathiĩ kuga nĩ kwanza nĩ ndarũgamire hau tũmageithie. Takwalifali mwenyenye. Watwarĩkirie ũrĩa akambera rĩ twambire aceri. Akĩrwo chadia jwake. Aringo rĩmwe rĩ ageragia kwĩra andũ a bandi yake 1 2 3 kamata. Akaigua rĩngĩ iga ngerekerwo microphone nĩgetha nani makona kana nĩ maũndũ ya haro-inĩ nĩ bam ndiaugire bam aiguire ihiga ngiuga mawe sana. Nĩ tuva wa mathako. Na mwene hida rĩngĩ rĩega nĩgetha tũgũthũke wantu moja oginye haro-inĩ citũ ndĩrĩ tũrathiĩ na mbere gũkũngũĩra mĩaka 23 yo memerekia mwega thĩinĩ wa ceceni ĩno yendete mũno ya Inooro FM na rĩu nĩ hida rĩngĩ tũingĩre thĩinĩ wa mathako na karibu. Kenya nĩgĩte na mũcanjamũko mũnene thutha wa kĩama kĩa mũthako wa sukusuku nĩyo netball thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa kũgathĩrĩrio na gũkorwo mena meharĩria mega marĩa mathiĩte na mbere na gũkorwo marĩ namo nĩ tondũ macindano ma mũthako ũcio magwetha njorua ya arũme ũndũ ũmwe na airĩtu gĩtarũ-inĩ kia Africa. Mũtongoria wa kĩama kĩu thĩinĩ wa Africa Rebecca Gorges augĩte Kenya ĩrĩ na mĩbango mĩega na magakorwo mathondekete nginya iharo njega nĩ tondũ wa mathako macio marĩa makambĩrĩria mweri 19 nginya mweri 26 mweri-inĩ wa kenda. Infrastructure development has been always my soft spot, being a president then for Netball Namibia and also being a player in my own heydays. Kenya, really, I'm not shocked, I'm overwhelmed because you have so much choices to choose from, and that is actually assuring. And I must say, because of that, it makes me feel comfortable that Kenya is ready to host and will have a spectacular event. The countries will come and witness. Rebecca macerete gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na mũtongoria wa thĩ mũthako-inĩ ũcio nĩ wĩtagwo World Netball etagwo Joan Smith ũrĩa ũracokeirie kamĩtĩ ya mathako ma Olympics gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo NOC nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri mwega harĩ kũharĩria mathako macio. Overwhelming support from the Kenyan National Olympic Committee, the overwhelming support from the Kenya Sports Council, you know, not only to Netball Kenya but also to African Netball and to World Netball. Kaidino kau thirikari nĩ ugĩte o mũteng'eri ũkarehe thahabu hĩndĩ ya mathako ma Commonwealth bũrũri-inĩ wa Scotland agatugwo na ciringi mirioni 2.5 iria nĩ nyongerera maita 5 ma mbeca iria manatugagwo nacio na marĩa matugirwo nacio mathako-inĩ ma mwaka wa 2022. Mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya mathako Elijah Mwangi nĩ ũraheanire ndũmĩrĩri ĩno arĩ njĩra ya kũhe athaki acio arĩa maraumagaraga kuambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ magĩe na mayũ magĩthiĩ mathako-inĩ macio marĩa makambĩrĩria mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ o nginya mweri 3 So any gold medal will be paid 2.5 million, and that is the figure that SRC has already approved. You know, this is the government money. We work with the government agencies, so they have approved 2.5 million for a gold medalist. For silver, the team that went last, they were paid 300,000, but through the effort of His Excellency the President, this one has been reviewed to 1.5 million.
Nayo timu ya Spain haria niyo njorua cia gikombe gĩa thĩ niyo matongoretie mũrũgamo-inĩ wa kĩama kĩa mũbira magũrũ thĩinĩ wa thĩ nĩkĩo FIFA kũringana na ũrĩa marakorirwo magĩka thĩinĩ wa mbĩtĩka-inĩ icio kũrĩa maramathire point 30 na gũkorwo makinyĩtie point 1995 maumĩtwo thutha nĩ timu ya Argentina ĩrĩa ĩrarĩ hau mbere nĩyo ĩratongoretie na thutha wa kũhotwo mũthia-inĩ kana thĩinĩ wa kũhotwo nĩ ngucanio kana thutha wa kũhotwo nĩ timu ya Spain thĩinĩ wa final rĩu maraikũrũkire nginya namba 2 na mena point 1997. Timu ya Faranja ndenyegenyũkĩte ĩrĩ o namba 3 thĩinĩ wa mũrũgamo ũcio gũkũ timu ya Ngeretha nayo nĩ timu ya kana thĩinĩ wa mbĩtĩka-inĩ ici gũkũ timu ya Brazil nayo ĩrambata ikinya rĩmwe mbere nayo nginya namba 5 nao mena point 1,804 timu ya Morocco nĩyo timu ya mbere thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa na ĩrũgamĩire namba 6 thĩinĩ wa mũrũgamo ũcio nayo timu ya Portugal ĩgaikũrũka makinya merĩ thutha o nginya namba 7 Belgium nĩ ya 8 nayo timu ya Netherlands nĩ ya 9 gũkũ timu ya Mexico ĩkahinga timu 10 njega thĩinĩ wa thĩ. Timu ya Kenya nĩyo Harambee Stars ĩrĩ namba 106 thĩinĩ wa thĩ. Na Modi Haruini ni bamba moto sana. Jitako referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ Tufa wa mathako na Inooro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Thikabu nĩ njega tarĩ ũguo kũrarĩ na heho ona kwĩ mũndũ umagaraga hi karoko kwĩ heho rĩ ĩkoragwo ĩrĩ njega nĩ kũgitĩra gathuri gake no tareke twĩrane atĩrĩrĩ thikabu ĩno ndĩngĩgĩtuĩka nĩwe humbĩrĩte mũndũ nginya ũthiũ kĩnyamũ kĩroneka tarĩ mũrigo ũigĩrĩirwo haha ngingo acani rora warie wayo rora matirio yayo na ĩgĩkĩrwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Nĩyo njĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumonogo ciro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumonogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamonde na wa Karĩndĩ thĩinĩ wa Inooro FM. Inooro miaka 23 TV kũigĩre ũkoretwo kĩarĩria andũ na matinogio nĩwe ũguo nĩguo ceceni ya Inooro FM tũkoretwo tũgĩka kwa ihinda rĩa miaka 23 kũgerera tabarĩra citũ ngũrani twage kũhutia ngoro na meciria na njĩra ya gũkũhĩgia gũgũcanjamũra ona gũkwegeka ũgaikara wĩ mũkenu tũkoretwo twĩ mũruna waku wa hakuhĩ na nĩkĩo twĩtaga ceceni hakuhĩ nawe ona rĩrĩa kĩũndũ gitũ kĩna kĩndũ tũgũtamborũkagĩria guoko nĩguo onawe ũkenanĩre na ithuĩ na nĩkĩo twĩtaga mũciĩ wa Tuginotana tũgĩkũngũĩra miaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩirio memerekia witũ tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai nĩwe ũtũhotithĩtie gũtũma mwaki ũyũ wa mwanya ũthiĩ na mbere gwakana na ndũhore. Ningĩ ngatho ingĩ ikinyĩre aramati a ceceni ya Inooro FM nĩ ũramati wao wa mwanya na ningĩ we mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wamũkagĩra ũmemerekia witũ ũkawĩiyũkia na gĩtĩo. Ngai wa muoyo akũrathime na arathime Inooro FM hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Inooro FM at 23. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Njĩtagwo John Njagi kana Kanda ya Kanunga nĩ niĩ ngũinĩre rwĩmbo ta mũtumia wakwa mũtumia nyendete nĩ ndathire kũrĩa Mang'u mwena wa Naikuru ngĩtũkana na kairĩtu ndĩ mĩthere ya mbia korwo nĩ ndakũĩtene rucĩ mũrina ng'ombe ingĩoete ngacirehe o kwanyu gĩkeno kĩa wendo witũ nĩ kĩroneka na maitho icio na ingĩ nyingĩ. Kanda nĩ ĩno ya Kanunga wega ũyũ wothe naguo ũiguaga kwĩtũkĩra Inooro FM mũciĩ wa Tuginotana nĩ hĩndĩ marakũngũĩra miaka 23 ona niĩ ngerahĩra ndĩ John Njagi gĩkũngũĩra hamwe nao. Ngai arathime Inooro atũũrie Inooro na rĩthiĩ na mbere na kũiguĩka
God bless Inoro. God bless wasanii. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ciana mũgwanja harĩ 10 nĩcikoragwo na thĩna wa kwenjeka magego. Riu thina wa kwenjeka magego wina kihonia. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina eugenol iria huranaga na gicunje kia 99.9 harĩ igana kia mathina ma magego ta kwenjeka na mangĩ maingĩ. Ino ti dawa ya kawaida, aca, amu ithondeketwo na clove. Haria he clove hatikoragwo na thina wa magego. Huthira dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste hĩndĩ ciothe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there's clove, there's no cavity. Matatoini, no mthiriri. Thokoini, no mthiriri. Jeshi ya nduthi, no mthiriri. O haria hothe wathie, no mwago wa thiririka. Thiririka ni wira o tugithiririkaga. Nandatora yororo que toneo que hay namoruro tayo que quejo cairo hay que saliarera de modo mu el amor está de ira ya desde a tu ira dangolia masiriki y pues sinero ya ya pero arundire era goyo que muko e tu te que tu caí y era bande aku ai caí no es muy loco aqua ay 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 que diato que la gambo que la ile picae que se tonga por anae mati cuenta kwa mondo e si caita de agaite gocieta en de madera kwa ale mageira munyaka mage que ona malera mageñona keikera kwa abisi me unaga makagera batuga edika makombe kai igera date waku ui kai ae muyo kwa jabu Koto makere maito mwana wa kare moyo nondera ora que yo ese adira cara edo que oruna morimo edo irana moyoko Taiga kaiye ochi no llorere de tanto moyo luetora Nandeita otiga mamilito yona mavena na kwanga ikeitera ekweruta moyo Igera date waku ai kai no es muy loco aqua Atagwa Joseph Kariuki wa Kiarotara Mwanzo Boys Band
Retagwo jigwira thatha ithano muthikiriria ihandite wega na ndeka 28 ucio tukinotana Inooro FM. Good morning kwa nyuko hana atia na urasimatha tugaitena go neitha ici na ikotwa simatha tucione irumie moko ciarumie moko nake Ngai atuteithie gucira matauga. Amen, amen. Igua na ntoingira thiini wa ikereka ria keri ria githaa gia thiririka githaa gia kumatha githaa kia muthukumi githaa gia ucio urokire gwituma rucini ucio ramenya gwake ni gukununga gitunguru ucio ramenya wera ni wera ucio ramenya gutie wera kawera kana kiwera fatane gitunguru kenunge fatane ciringi rumia moko tuga ikene githaa gitu jitagwo wakarindi wa ndeithi na nie jitagwo Simon Kamode thoko itiganite kowe thoko-ini na nithurathikiriria salimika tena sana mundu wi ngari-ini agithie handu kana akihundukane na ndereba mwikire Inooro. Good morning ona we ndereba, thank you so much ni kwenda Inooro na kuga athi aku maguthikiriria Inooro. Asante sana aria mathiaga na nduthi ekore handu nduthi-ini aitha mwikamu muikarite kana wina muthio kuwite na wekirite Inooro piga pararira wega. Facebook live kwena andu aingi muno nginya kundu gwetagwo Kawaru kwena andu aingi muno matongoretio ni Rachel Njenga nimekuona ona John Shikego mama yake Taraji. Thank you so much Musina wa Kiumi Segaitheka sana Vava Olivia Kefas na Fuanjoro. Asante sana kare kiboso viwaga thabe Mujiristi original wa Sobukia. Thank you so much. Ona mudu gweto Steve Tache guko. Thank you Honorable Slafina Kenya ajui Engineer Mark Adams Nyagaya na kegu kemena wa Gisofi Martin Karugo wa kumaka gwa thethengio muno gitao wake matakatanga mukarara stage komitamboni tena sana. All the best in Inooro FM as you're turning 23 years. Wageni wa Fair Deal gikoba thengio muno wageni wa Fair Deal no tugithania gikoba tena sana. Aburu matigari kuma mwana wanyire thengio muno. John Muthoga wake matheri githumo happy birthday Inooro 23 happy 23rd birthday to Inooro. Etagwo Philip Kangara ni rethiria gukoroka ni ndiretira gukorwo shabiki miaka 23 happy birthday Inooro FM. Metagwo Goge wa Kihingo Mattresses. Ona Njoroge wa Njoroge Kaimenyi mekanikira njira ngugeithie sana. Thank you Njoroge na happy birthday Inooro. Jamba wa Makuta no arauga happy birthday Inooro FM 23 years 2019 wa karindiri ndaikitie ruwi jabu 2019 ihindi ya COVID nĩ rwĩmbo rwandirikania ũguo atĩ kaindari ndekire atĩ iriũko iroge nĩ mũcaina wa hĩndĩ ya COVID ndaumĩte maĩ mahiũ ndauma maĩ mahiũ rĩ tũgĩthiĩ Karimenu gwaka ndemu COVID ĩkĩingĩra tũgĩbutwo nĩ ũndũ wa kũgwatania COVID tũkĩinũka twainũka rĩ gĩkora baba nĩ mũrwaru COVID rĩu kana maũndũ mangĩ rĩu baba arwarĩte cancer arwara cancer rĩ nake ũmenye gwitũ rĩu nakuo gũtiarĩ nĩ atĩa na niĩ kũrĩa nona ndiarĩ na thayũ nĩ ũndũ wa kũrumwo mũciĩ nĩ mamai kunyararwo wanyararĩtwo nĩ mũtumia waku tiga kuga ũguo ucio wa tene ti uyu o mundu akiri kiria giake kumumunya kiria ciura milioni yuri man riu ndatukanagia kinyararo gwaku mucii ni kuru wira ni wathira na muthee ni murwaru na ni cancer na ndiri undu uhana ngĩikũrũka Njabini Njabini nĩ kũrĩ rũĩ rwĩtagwo Chania Chania ngĩthiĩ na ndiathiĩte kwĩikia ndathiĩte kũmeditate he handũ twathiaga handũ twetaga igũrũ nĩ twahĩtaga na harĩa igũrũ tũgaikara hau twakameditate nĩ kwaurĩte ũguo rũĩ rwarĩ rũihũru wĩ mũico biũ mũico rĩu ndathiaga rĩu ndathi na hau kĩanda rĩ ngĩciria atĩrĩrĩ ngĩthiĩ na haha horeria meciria all of a sudden rĩciria rĩngĩ rĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ nyingĩre wĩingĩre rũĩ wĩikie wĩrute muoyo njeherere mũtũrĩre ũcio ona mũno ti mathĩna maya mangĩ ta kũrumwo nĩ mama hau nĩho wakinyĩte mũico biũ biũ kaya kũrumaga mũno no 2019 warĩ o mũnini ngani wahikanĩtie wĩ mũnini kamothe biũ ndakĩrĩraga biũ ta mwana ndarumu
andå arä a må thuri ayå rageria rä ona andå arä a må thuri ayå rageria kä rä kå rä ra ndarä ndarä ma mutumia arĩ toxic Ngai, feel yani. agwĩtaga ciugo ta irĩkũ kä hä maheni ngai nginya kipi eni kaimana nä matiarä kä o rä u ndathiaga nginya ngarora kandä kä ndetagwo ciugo cio ndå akiri kä gå ta gä kä ciothe rä u nä ho ndakinyä te må ico biå tondå må rimå nä ndamenyaga no baba no ahone thä na nä umagwo ona no nyone wä ra å ngä no rä kå rumwo rä nä guo ndonaga ndingä hota kä ciria atä rä rä kenjehere kä nyararo nä kå nyararwo gå kå nyararirwo må no biå ndonaga tarä å ndå wekaga ona wetungumania ona atä ndetungumania rä u menye watinda na kuu kahå thwo korwo nä bunda nä kå rå mire ta hä ndä ä ndarå mo nä bunda rä ndainå kanjä rire ona ndä korå mä te nä kå meria rä kå meria uire andå akwä pole na hä ndä ä yo no mä twa guoko nä gå tuä ka kå ratuä ka akä ciria nä ngå ingä ra rå ä rå rå ngä geria rä a mbere na må ndå nono kä ikia rå må ndå ndäthiaga eikä tie må ndå nä ambaga nä harä ngoro ya kuonia må ndå nä harä mwä hoko rä u ĩgacoka ĩkahotwo nä mathä na må ndå nä athiaga kuga ndikwä ikia nä må korwo na kä giginyano kä nene må no akä coka ngiuga ngä rå ga thä inä na ruhano rå hano na rä rwakuaga andå na kå rä a rå gongo rå karuta rå korana na mä gogo rå goka rå kururä tie indo ingä angä ingä rani na ngä thererio true story ngä thiä nginya na kå ndå twetaga magomano ngä twarwo nä maä mau nginya magomano rä u hä ndä ä yo nä nyuire maä rä u nä maingä hire na ndirä ndä rahurå ka rä u ona ndariga gwatä ka ndä rä gä tuä kana rä u ndä maä-inä rä rä u thä na maä-inä rä rä u må ndå nä atigaga idea ä rä a ya kå kua rä nä thiraga rä u må ndå akorwo akä ra ngai ndeithia no må ndå aitä te må ndå akorwo akä enda gå tå ra muoyo rä u ndä maä-inä rä njikå rå kä te rä u na kå u rä ndäronega kaä må ndå gå tuä kanaga nyumire ona kå rä a no ndä raringithio mahiga ngaguthwo nä kä må gogo ngathiä na ndathire ngä hata handå ndahata handå rä nä kä må gogo kä ahingä rä irie ndaikarire hau må thenya å cio wothe nginya hwainä nderuhä te må ndå nä eruhaga å kahana white na å kagågånyana ta kä rä a ta matumbå magå rå moko ndauma hau rä rä u ndä hau rä rå ä rå kä hå ahå rwahå ahå ngä nyitä ra kä må go ngä ikara hau mwena-inä gå kä ara kariå ngä tahä ka maä marä a maumaho marä a mauma nda no rä u ndä hau ndeyå ragia atä rä rä tondå ndahonoka gä kuo nä ndauma rå ä rä å rä a ndathi ndamwä ra nä ngå ikä tie no anjiguä re agarå rå ke tondå nä ndonaga atä rä rä gå tirä må ndå thä inä wa thä å tabati gå korwo na ngoro ya å må ndå ingä mwä ra nä ngå kuä te nä ngwendaga gå kua nä å ndå wake rä no ende ndå re atige maå ndå macio maingä rä u ndainå ka rä ndaithiaga kwä ciria ndä mwä re kana ndä mwä ra nä ngå ikä tie na nä å ndå wake rä u ndona mwä ra nä å ndå wake ekåigua ecori ngä terera tå rä e capa tondå gwaikaria kahinda kaigana atä nä må thenya å cio ndangäamenyire atä he kå ndå nä ndahikire maä na ndoma nä ndaikarire na kå biå nginya ngä å ma ä biå na ngä cokereria ndoka harä ngä terera tå rä e nä araria akä rä te ki ndaragia ngarä te ta mä eri ä tandatå må tekwaria no irumi ngä ciria kä rä u ndä mwä re ngai å ndeithie må ndå å yå akorwo na ngoro ya å må ndå kä mwä ra kä mwä ta etagwo tå mwä te Sofia for example Sofia nä ngwendaga gå kwarä ria njä ra uga kä mwä ra rä u rä nini ngwä cirä tie njeherei
Tony ndirona nikuonete nitugianite ani nguhikitie rũĩ koko ikitie harĩa hatarĩ hariku tia utheka tia utheka karinde Mbugwe no wabe gutia kuina o nĩ ndĩraigua ndĩraigua tarĩ mũgambo ũcio Mbugwe ũraina ngĩnjũria koko ikitie harĩa hatarĩ hariku no wakũhonokia ũgwĩciragia ũngĩkua nĩ ngũkua rĩu oima kiuga atĩrĩrĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ rĩu ndahikirie ũũ ngĩũria nyumire rũĩ rũu ngekuie rĩu ndamwĩra makaba ingĩkuire mwĩthũkũmagĩre oye kamone ũcio no tũkue tondũ nĩ wakua acire tene nĩ tũkũhurũka tondũ rĩu nĩ wakua we umire rũĩ-inĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgĩthiĩ kwĩyũraga rĩ ũgatiga wanjĩra getha njoke ngũhatũre harĩa ũkahata nĩ mĩkanda ũndu mĩkanda ngĩthũkia piũ kuma rĩngĩ kuonia option ingĩ ya kwĩyũraga ekone waremwo nĩ maĩ ndĩgite kana ndĩringithie ngari anjĩra maĩ anjĩra ona gĩkuũ kĩhũthũ nĩ kĩa mbathi ndaina rwĩmbo rũrũ ndaina rũrũ ngoria andũ aitũ ũkaĩ ndaringĩirwo iroge na ndirĩ ndaruma ngai nĩguo haha andũ ndatũra na ndeita ngũtiga mami witũ ĩna mathĩna na kwa ngai ingĩituĩro ĩkwĩruta muoyo ngai njiguĩra ndainaga rwĩmbo rũma mũtumia ũyũ watũmĩte ũrware stroke ndindĩkĩte stroke ũyũ mũndũ wĩna stroke rĩ ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro ihiũkia ngeithi togorera nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbui wa Mbare ya Mbu Gĩkũyũ oi kwerwo atĩa kwanyu waima kanope kana waima gĩthembe agweta kanope na mbea nĩ akuire rĩ no mwene akĩrĩ oho ĩkĩra bũgĩtie ngumo kĩu rĩu rĩ nĩ twarĩrie ũhoro wa mwĩthaĩre wa njamba ya Gĩkũyũ njamba ya ita no hena handũ ũtanathathaũra wega ndĩraiguire o ũkĩaria rĩ tũkĩũka kũrĩkĩrĩria rĩ ũragweta ũta ndĩrauga ũta naguo rĩ ũndũ mũndũ ũyũ auma na ngo na uma na itimũ rĩ naguo ta nĩ arĩ o naguo ĩndi akuĩte nakĩ utari ndangĩakuire warĩ harĩ arĩa makĩneyota na kaingĩ maneagwo ta makorwo matongoretie mbere rĩu na mĩguĩ nake mũndũ ũtoĩ ũta nĩgetha maikie mĩguĩ mahũre thũ no macitharĩkĩre na hiũ cia njora na thimbu rĩu nĩkĩo njamba cia ita ciatongoragia na mĩguĩ rĩu mona mĩguĩ matekũmenya kũrĩa roima rĩ nacio rĩu mbũtũ ĩgagĩũka ĩkuĩte njũgũma na hiũ na matimũ rĩu mbara akoragwo ĩhana ũguo ũgĩũkagĩra mwena ũrĩkũ ngũkagĩra ũrau nĩgetha thererwo wega ũhoro wa harĩa ũta ũrĩũka tondũ rĩrĩ nĩ ndanaigua rĩrĩ indo ici rĩ ici ti cia kũgaĩrwo nĩ awa ici nĩ ciota nĩwanyita nĩwoka wega tondũ rĩrĩ mũthuri mwanake angĩmara wega rĩ athiaga gũtaha ĩndũ ya mwanake ndangĩathire gũtaha gĩa mũka aca rĩu mũtumia wa mbere rĩ wagũragĩrwo nĩ thoguo indo cia thoguo ciothe agatigio o gakĩguraria no mangĩ mothe agagwĩkĩ rĩu mũka wa kerĩ rĩ nĩ ũragerekanio na indo cia therema tondũ mũka wa kerĩ nĩ indo ciaku iria ũtahĩte kũrĩa mũragĩthiĩ gũtaha indo cianyu ĩtore wonaga tharĩko ĩkoragwo mũthĩ ndũrĩrĩ-inĩ ingĩ rĩu mũka wa kerĩ rĩ nĩwe wĩtagwo wa ũta na nĩwe ũtheremagia indo ciaku tondũ wa mbere wagũranĩirwo nĩ thoguo ũtoragĩũkĩra rĩrĩ wathiĩ gũtaha ndwagĩthiĩ na mĩguĩ ndwagĩthiĩ na ũta na mĩguĩ ĩthiaka
ndurege coborogo mugwi ugekira utaini ukanyuguta nigetha mukata gukua ng'ombe kana mucigitira mugitwara kwanyu iria mwagitata uria na kamara githukuma umuthi riu utaokagira riu gikuo gikiuga ati indo cia gai wa baba na cia ota nä iria carĩtie nota iria theremete agathiĩ gũtahe ũkathi-inĩ ng'ombe icio imũtongeti ikamũtongorokia akagũra ng'ũndũ nacio ona akagũra mũka wa kerĩ nacio akĩgĩa na indo nyingĩ nĩcio ciĩtagwo indo cia ũta na nĩ wega worio ũguo nĩkĩo ũrĩa kĩngĩgia ciana nyingĩ kana anake aingĩ mũndũ waigua rĩu nĩ tuoka wegega-rĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kariuki wa Njenga nĩ ũkũmenya Kariuki wa Njenga nĩ atarĩ mũĩ aikaraga Kareni nĩwe ũmũĩ ta Njenga OCPD na harĩ ngoime tũraga tũkarĩa kũu nĩ twaragia mũno ona nĩ tũrĩgĩte kwaria akĩnjĩra atĩrĩ na ũkwĩrĩra makungu ihinda iraihu ndĩramwĩra ũmũthĩ-rĩ nĩ ũkinyaga ngũmwĩra nĩ tũratũrĩka andå ageithio nä mbågu andå gå garä kå rä a mwaki wa nyangä mwena å cio wa mathioya nĩguo nä ndagä tarä kå rä a må ranga niĩ na niĩ rĩ nĩ ndageithĩka tondũ ngwĩraga tiga nĩ mũthikĩrĩria ũyũ rĩ tũtingĩkorwo haha atiriri corohuagirwo andu niguo ni kana mukiaririria andu tari wende aturigite gukomia muthuri ugwitwa ino ucio wa Chege twathomithirie andu agikume agithika magikomia muthuri wa gitio na muthamaki ni mauhaga coro nigetha monie aria bakuhiriirie mundu atigio ria gwika twambe twike atia na marikia makauha coro makiambiria makauha coro riu ri ithuĩ coro turahuira ki muthikiriria nigetha igue ucio ni muthuri Tirongo Makungu wangu niwe twina kwa Inoro FM gitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbale ya mbu edi nindi kamwe shabuno kiroro manyambo ucio niguo unduire witu wakarede wa Davy na Simon Kamonde tugithiririka thirikari ya kaunti ya Nyeri rungu rwa utongoria wa His Excellency Governor Mutahi Kahiga unyitanĩri-inĩ na anyititemi wa Mbogo Agricultural Training Center nĩ maragũtĩra monanio ma thikũ igĩrĩ ma ũrĩmi. Monanio maya magatabanio tarĩki 24 na tarĩki 25 mweri wa Julai thukuru-inĩ wa Mbogo Agricultural Training Center barabara-inĩ nene ya Nyeri gũthiĩ Karatina. Nĩ ũgekinyo thome maingĩ megiĩ ũrĩmi mũgacĩru makĩria ma kambuni 120 cia kwendia indo cia ũrĩmi ta mbegũ cia kũhanda na indo ingĩ nyingĩ nĩ magakorwo thĩinĩ wa monanio maya. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0758 357 397 ndũkanatĩre. Mwaki wothe wa nyũmba kana mwene nyũmba endaga mabati ekũgita namo maikarange nginya rĩrĩa kaigua nĩ maikaranga. Ĩhi nĩ ũĩ atĩ MRM wona magũthondekera mabati ma Covermax wekĩra nĩ wekĩra. Ici na ingĩ makĩria ithandara na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Njĩtagwo Admiro Kĩng'ori wa Magumu na ngĩenda gũcokeria Inoro FM ngatho cia mwanya o ũguo tũtirithanĩtie nao nĩ ciacũnĩria rĩu mĩaka 23 na Inoro FM ikĩanjia amwe itũ twarĩ anini angĩ marĩ mathukuru angĩ marĩ mawĩra ndũkuona ĩno nĩ mĩaka ya irathimo riri wendo na ũtana ũguo hatirĩ ũndũ ta nganja Inoro FM nĩ itũ tũkũrĩte nayo ĩgatũthomithia ĩgatũhĩgia ĩgatũhe mohoro makindĩrĩku o kuma gũkũ bũrũri-inĩ magathiĩ o nginya nja wa itoka cia bũrũri ũkona ĩno ceceni ndĩrĩ itherũ nĩ thiĩte na mbere na mũrurumo. Keep it up and happy birthday Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Thank you Admiro Kĩng'ori wa Magumu niwe warĩkĩrĩria na message ĩyo ya birthday. Happy birthday Inoro FM miaka 23 ũyũ memerekia tugati kahinda kanini na kure muthikĩria witũ kuma rĩrĩa Inoro yambĩrĩirie gũtũthikĩrĩria o rũcinĩ ũgatukithia na ithuĩ na ndũrĩ wanogio na ithuĩ. Asante sana tukihoera Inoro FM ithira bena kugacira onawe muthikĩria witũ tugathiĩ na mbere na gũkũhoera ona gũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũkorwo ũrĩ our number 1 fan. Maũndũ maingĩ ũthomete kuma ũrĩmi ũgima wa mwĩrĩ mohoro makinyanĩru ũmemerekie mũbacĩrĩre macio mothe. Thank you so much nĩ kwenda gũcagũra hamwe na gũtua Inoro FM maceceni yaku kona maũndũ macio mega matigũthiraga matĩra aca kĩrĩa tũgwĩka no kũimba
kuibaibia ona makeria guthakare ona makeria kugacira ona makeria ciondo cito cia mbeca nacio ingĩ cinge mbeca ona makeria nĩguo tukonaga gĩa kũgana nawe nĩguo kona ũgatwĩtaga mũciĩ wa ũtugi na kĩ na ũtana tugoka ground tugacemania nawe tugoka ground tukamenyana nawe ona makeria mathĩna maku wĩ kũu mũciĩ-inĩ wĩ kũu mũgũnda-inĩ na nikio tare mwarimu mucwe kundu gwitagwo Embu County akirora maundu ma urimi niguo kuna muthikiria itu akamenya ati Inoro FM ni session ya kwi nawe wega happy birthday Inoro FM miaka 23 na thutha wa kahinda gatari kuraya ri nturarenga keki yo guku studio na ndona ni ngubatara gwituma niki birthday ngi ndario guku ndona mwaka ni wauna ndiriona ĩyo nĩyo lesson ĩrĩa ndathoma ndakiona ta ndĩrokire mũthenya ngacoka ndaririkana birthday ĩngĩ ndarengire keki na itakĩrĩ onake indo cia kũheo iyo karĩndũ wewe na kĩndũ niĩ ndiagĩte watu niĩ ndirĩ onake mwaka no una wega nginya ndakiona na birthday ĩngĩ tũrakũngũire na mĩeri 6 twari haha nawe so mwaka mũgima wathira wĩ gũkũ na warengirwo twĩ nawe haha ũthĩrĩrĩka-inĩ na gũtirĩ ona kĩrĩ onaki mini ndũkahenie mũthikĩrĩria ndũkahengece mũthikĩrĩria wĩna kaũndũ we wĩkĩte mwaka ũcio ũmwe kuma rĩrĩa twakũngũire birthday kuma July ya last year tarĩki 21 nginya ĩno mũthikĩrĩria ũngĩũrio rĩ he kĩndũ wĩkĩte ũngĩonania ũũ niĩ ndingĩonania nĩkĩ nĩ mbeca gũtarĩ no nĩ theũkĩte bado ndwe nĩ mũndũ kwĩraragwo nĩ atheũkĩte mũndũ eyonaga niĩ achievement ĩrĩa njĩkĩte nene biũ no gũkorwo rĩu nĩ ndĩratigia irio nĩndarĩa na ngoka wĩra tondũ ĩrĩa ĩngĩ birthday niĩ kwanja ndarĩire keki niĩ kwa mũtiarĩte rengire keki ĩyo ĩyo anyitĩrĩire thikũ keki tarĩ ranji arĩire keki tarĩ ranji nĩamenyaga uma niĩ birthday ĩyo ngai nĩ yanyitĩrĩire mũthenya ũcio ndikariganĩrwo ndiarĩte rũcinĩ nĩgethaithio nĩ Chris kamũira tũrengete keki rĩ tũkorwo twamenya nĩkĩ tũrathoma ũmũthĩ nĩ tuĩ keki ya Inoro FM nĩroka haha thutha wa kahinda gatarĩ kũraya ĩno mũthikĩria tũkũrenga twĩ nawe we harĩa ũrĩ kĩndũ ngĩka no gũikia ihoya Inoro rĩthiĩ na mbere na gũtherema rĩthiĩ na mbere gũtuĩka mũciĩ wa ũtugi na ũtana rĩthiĩ na mbere gũkorwo rĩ ceceni hakuhĩ nawe ũrandĩka SMS asanti sana nĩtũgũcimũrĩka thutha wa kahinda gatarĩ kũraya no nĩ wageithio nĩ rĩrĩ muthuriti kwa wadu Olivia Kefas Rachel Njenga Joroge Kaimenyi Mekanika Egishoke GM Masiaki wa Rwaka Buromatigari Steve Touch ni makugeithia sana ndageithika sana ni wageithio ni Joyce wa mama arauga tuthi na mbere kumunyitira uguo turamunyitirira turatigira ni atukinyira ni hiti atukinyire nari Chris. Yes. Sasa. Salama sana. Tutieregaine baba. Tutieregaine. How have you been? I've been good. Yes. Na ngagicokeria Mũrungu nĩ ũndũ wa gũtuonekanĩra ona kamũndũ gũkorwo agĩtigia irio ri no kĩama ndangĩakomire nyũmba ĩmwe na irio yes atĩ thaa ici nĩ ũkomaga na ngũkũ pio arabu nĩ thiaga mũkaga na ngatigia na ndiuga njoherũ kĩu nĩ kĩama kwĩ Ngai so most of the time andũ aingĩ nĩ mariganĩrwo nĩ achievement ũgima mwega wa mwĩrĩ thaa ici kwĩ mũndũ ũrauga ndarabatara kĩndũ kai niĩ nginya kahoma ndirwarĩte manga arabatara kũigua atĩ nĩ araria nĩ araria ta kamonde na oho nĩ arahota nginya gũtembea ũguo achievement score si iria mũndũ matanya make na ingĩonaga tarĩ kawaida tarũ hĩndĩ njĩraga andũ gũthi bata kana gũthi kĩoro kana gũthi kĩoro bata mũnene nĩ achievement kwĩ mũndũ ũthiaga kĩoro kĩara mwathani thengio ma we wonaga tarĩ kawaida so achievement no tũcirwo in a different angle no gũtirĩ mũndũ ũngĩuga ndachievete muoyo ndonire nginya kũhuhia ona kũhuhia he mũndũ wĩ handũ na gas arathiĩ na rĩera rĩake exactly the simple things tonaga tarĩ kawaida na thaa ici kwĩ mũndũ thaa ici rĩu
ena mbeca no ndai na ndagitari ungimurigita. Very true. Na we hau kiria we na murimu no kwina ndagitari. Actually acio nä andå erä tofauti muno. We wi hau wina mbeca no gutie ndagitari, no ngi wi hau kiria araga no mbeca, chances cia kuona mbeca ciguru ukira kuona ndagitari. Yeah, so uguo tugakorwo tugicokageria Ngai ngatho na tugakorwo tukimukumia na kumucokeria ngatho at most at any point. Ungikorwo ni wahota kuroka wira kwi mundu urahoya wira. Uguo indo ni nyingi na Inooro FM tukakimicokeria ngatho ona ithu ya igikoretwo imatuada turi o cukuru uguo tutingikiuga ati tutionete guoko gwake na no ige supportite ona thikiriria na magakorwo makigunikirwo aha ona ndereti ya tha ici ri ni agugisha giving back to the community tondu mutingikiuga he kindu murigunika nakio riria muthikiriria wanyu agunika no riria muthikiriria wanyu agi mwega wa mwiriri mukona listeners. Very true. Yeah, ndandika ici ta ithano itigaritie turuge githaa giki ri mbere aturengete kekire. Yes. Abogeithia muthikiria wa Inooro by the way. Yes. Once more again nditagwo ndagitari Chris Wambui kuma kuria HealthLink na no gicokagia ngatho ria toka mitambo-ini na umuthi ni ngwenda turunge ka tuko tukidiscuss tondu gutuika mweri wa heho no July na kigia heho muno like previous months like previous years kana me kewera ri hau gabere no muthi no nyende tuko tukiunderstand ati niki mugikuyu akwa akirelate kana akwa agifuatithania murimu wa arthritis na murimu wa kana murimu wa marungo na thina wa na riria kwina heho nitugukorwo tugitaukwo niki wihagiria hindi ya heho na kana hihi ni urehagwo ni heho na riria mundu akorwo na thina wa arthritis ri hihi no ahonoka ni kuri kihonia kia permanent treatment ya arthritis na we wi hau tai na arthritis ri ni maundu mariku ungika ukokirigiria kugia arthritis na andu aria mari young generation ri aria mena mathina ma arthritis ri is something he kaundu ka happenire mucine yao kana murimu otorio unginyita mundu wa young age kana mundu munini uguo ni tugo tukiunderstand kana ona still kana kuri arthritis inyitaga ciana na angiko ni kuri ri ni maundu mariku tungika tuko tukirigiria mostly aria matena arthritis na aria mena arthritis ri ni ate magika hau mucii gukorwo makirelieve the pain na moka thibitari ni ate magika niguo makorwo makihona. Arthritis ni ruo arthritis ni ruo na arthritis ni rehaga deformity ka woje uguo ni tungirora discussion yo muthiri twaria kindu kingituma mundu urathi akwimathira akohota kwimathira mundu urathi aibarua ciake aremwo ni guthie uguo na tugiria tugukorwo tugicira arthritis ri tugukorwo tugicira uhoro wa types ka mihiriga tofauti arthritis uguo tutigukorwo tukihuthira vo aritwa arthritis iyo ni bracket ya mirimu iria nyita marungo na riria twathi uguo ri ni tugukorwo tukiunderstand ati kwi type of arthritis ingicinyita nginya ciega ingi tofautia na ni kuri uria ciuka taru ni kuri autoimmune ati murimu wa arthritis ukite ni undu wa mwiri gwaku gwenye kuhurana ni kuri wear and tear ati we ni undu wa gukorwo ukikua mirigo miritu ugikorwo ni rwagia injury ugakorwo joint iria ni cirawe tutaga the vulnerable joint iria yakona injury gakona irarika na ni kuri arthritis tutaga lupus spondylitis iyo ni compressing ka disc ciaku kana spine yaku ni komaneire na ni kuri horo wa nerves ciaku kon cihinyitwo ka litlas no ni twega na brain ciaku kana hakiri ciaku uguo mothe ni type of arthritis iria tugukorwo tugicira na ni kuri type ingi ciragiuka tuitaga psoriasis arthritis na mothe na lupus arthritis uguo ni maingi tungikorwo tugicira riria tugukorwo tugicira horo wa arthritis. Ndagika ici itigarite ithatu cihande thaa thitari ituke kiambiria twambia tuge arthritis ni twatamenya niki ni murimu wa marungo ya ni murimu wa marungo mostly nyita mahende na marungo na ni tokiugire ati taru ucio mostly wa autoimmune rheumatoid arthritis na unyitaga nginya ciga ingi tofauti na other joint kana marungo no twambiririe na causes theka ithatu mostly no tuge atiriri ore tukugite
rheumatoid arthritis inyitaga mundu riria age autoimmune mwiri waku wenyewe niguo urahurana nayo osteoarthritis inyitaga na riria disc ciaku ciakorwo na complexity ya weight tau ntuge mundu kwa weight nene ka mundu yo base uguo mundu no akonda kuaga mirigo miritu no age arthritis he ungi tondu ena weight nene no ungi ukoragwo agikua kana agakorwo agikua mirigo miritu no age arthritis na kwi ungi uri wakona injury taringi mubira athakaga iru riake ni aguthitwo kana ni age accident no age kiocio na ni kuri uhoro wa nerves mostly mundu uri angikorwo ni ari akona thina wa spine surgery kana ni akora thigithinjwo mugongo wake kana maundu ta macio mostly no makorwo magika uguo ni gukiuga ati itumi ni nyingi na mostly cigakorwo cikihiria riria mundu akona thina wa uric acid iria tugire ni lifestyle kana uria mundu arakeria mostly tugire uric acid kana gout na yukanagia na mirire itu mostly andu aria makoma makiria uhoro wa choma muno kunywa njohi muno na kuria seafood muno uguo icio ciothe cigakorwo ci part of condition kana causes iria cingĩkorwo cikirehe uhoro wa arthritis. Gout ni arthritis? Gout ni type of arthritis. Yeah. Oh. Yeah. Na gout ndĩnyitaga atumia tugaga cause ya gout ri ni kiria ni input kana intake ya purine iria nyingi uguo ni kuga atiri mutumia uri unywa njohi muno ri mutumia uri achoma muno ri onake uri hatikaine ya kugia gout arthritis the reason ni urakoraga previous history ri ni gukora ati due to modernization ri ni gukora mutumia onake kuria kambi ni arahe muno tio toria muthuri aktaga ari agachoma na akanywa muno akahe ota muthuri so uguo gakora condition icio kana tumathina tu no turi kumugumira otoria muthuri agukomerwo na ni ugukora even young generation nayo ni gukoe hatikaine ya kugia gout arthritis ka uric acid mostly ni undu wa diet ni ugukora mostly they are more of a processed food kana irio iria processed uguo mostly na icio processed food ni cigukora na a lot of purine kana purine nyingi area breakdown yeko convert to uric acid as a waste. Atiriri Chris. Yes. Age ni cagagira murimu wa arthritis. Mostly age ndicagagira murimu wa arthritis but the exposure ugo tuga ati oria repair wear and tear joint ciaku oria urakora no go cikoragwo citaku repair na ihenya kana citagukora na ihenya ugo ni kuga ati even the process ya treatment ya healing it take a bit longer time ugo tuga mundu ungikora na fracture kana mundu angiunika guoko ena miaka 10 na mundu ungiunika miaka ena miaka 50-70 healing yayo gukorwo is a different ugo ni gukora uyu wa miaka minini ni ahona na ihenya no wa miaka mikuru ni aga kokoro ni ikara hinda iraya ugo process ya healing ri igakorwo ikidiffer. Thank you. Yeah. Ndakamukira mohoro ma thaa thita tugicokereria muthikiria iko wina kiuria giaku no tukire gwa 22989 na tuna Chris thini wa studio muthe na turamurika murimu wa arthritis no konde wiguaga wena guo kanyira igwa dalili cia murimu ucio akihonia tugicaria ro haha tugicokereria thutha wa mohoro ma thaa thita nere kahinda-ini gaka ireketie kwihanda wega guku ni kwa Inoro. Good afternoon. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu nakae mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 2 ngũmenyithia mamwe ma marĩa tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ. Thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ iyũkĩtie na njĩra njerũ kana nĩ iyũkĩtie njĩra njerũ cia gũtega maĩ njũĩ-inĩ
niguo gutambiria muingi maĩ matheru ma miberethi matura-ini na abitha ruhonge-ini rwa maĩ thirikari-ini ya Murang'a Engineer Sam Muregi ni oritie muingi kumateithia kuragira miberethi na mita cia maĩ matura-ini ta uria mwandiki witu Victor Kinothia aratumenyithia. Nginyagia riu gicunje kia 60 hari igana kia ikari kaunti ya Murang'a no makinyiirio ni maĩ matheru ma kunywa, na uguo ni kuga gicunje kia 40 matoire na menyamaro ya gwetha maĩ njũĩ-ini, ona thengia wa gukorwo kaunti ino niyo idemu ya Ndaka-ini na iria heaga kaunti ingi maĩ. Maĩ mano maratumirwo ni ng'ombe, riu no ngithie na kugu tuku uria mundu athiaga utuku ni ukoraga mbai ngi ni mbuthu na migogo ebuthite, ni uguthie utakumenya hau hena irima na kuigua kimutino ni kunekera kuguru hau kaone no ne thina hau maini garingi tukekora tukakugikua maĩ mena giko maĩ nginya makarwaria mahiũ maitũ maĩ nginya matangitheria nguo cia ciana citũ uniform. No riu thirikari ya kaunti ya Murang'a ni ukite na njira njeru cia gutega maĩ njũĩ-ini niguo gutigirira muingi ni wathie na mbere na kuheo maĩ, na Engineer Sam Muregi ni abitha ruhonge-ini rwa maĩ rwa thirikari ya kaunti. Thirikari ya Governor Kang'ata tengia ya gutambia maĩ turathie na mbere na ukana idea njeru cia gutega maĩ meru njũĩ-ini citũ, na wakahinda gaka kwina projects turathie na mbere across the whole county. Kuria mwena wa Kigumo ni turathie na mbere na guthondeka system njeru ya maĩ kundu gwitagwo Muthithi, kuria turatega maĩ tugaka intake na tukambiriria na tukaongerera maĩ maria makoretwo makiheanwo mwena wa Kigumo na parts ya Maragwa. Mwena wa Muthithi gicigo-ini kia ubunge gia Kigumo ni kumwe tabarĩra ĩno yambĩrĩirie na ĩrathie na mbere, abitha ũyũ akiuga na kandara mathioya na kiharu no cigũteithĩka na tabarĩra ĩno. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Murang'a West Fantas Kamau akĩũria mũingĩ kũnyitanĩra nao harĩ kũhũrana na ciĩko cia ũtambia wa maĩ na njĩra ya ngungo hamwe na ũici na ũthũkangia wa indo cia maĩ ta mita na mĩberethi iria imacũngagĩrĩria hathara nene. Ona thimu ĩrĩa turatwara na mbere ni undu wa unyitaniri witu na muingi community uhoro wa kuhurana na maundu mangi mokaga ta ma vandalism nikuo guthukia miberethi iria twaraga hathara nene muno igatuma ona korwo ni maĩ maria ringi matarakinya mwananchi magakorwo me maingi muno, na ni undu turageria kuhurana naguo na ni turenda tunyitanire na community. Twakihoya andu a Murang'a tukamwihoya muthi na mbere na kunyitanira na kambuni citu kugitira indo ici citu na nigetha service ya maĩ ithie na mbere kweana uria kwagiriire. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Tuthie kuria Naikuru kuria mobitha a borithi gicigo-ini kia Rongai Naikuru ni maikitie ngona mwikuro munene thogore-ini ya urugi na wendia wa njoi cia ibango Joyfrey Mũrĩithi uria niwe mwikuro munene araikirio ngona hwaini wa ira itura-ini ria Kiamunyi kurumirira birigiceni riratabanirio ni mobitha a borithi. Robert Wamaina ni aratariria. Itura-ini ria riri ria Kiamunyi gicigo-ini bunge kia Rongai guku kaunti-ini ya Naikuru ni kuo mabitha a borithi mahithukiire mucii wa riri wa ngorofa wa mundu kiumbe. Indi thiini wa mucii uyu gukirite biacara nene ya uthondeki na wendia wa njohi cia ibango na iria irekirwo cuba-ini cia njohi iria igweta na marigiririo ari njohi ici gukinya matuka-ini ma wendia wa njohi nduru nimo Wines and Spirit undu umwe na irabu. We got information that there is a house in Kiamunyi, so we mobilized our teams, and upon gaining the entry at the main gate we managed to recover the following. We recovered 30 liters packed in 33-liter packed suspected to be ethanol, which comes to 990 liters. We also managed to get 30 empty jerrycans that upon the suspect seeing us outside they decided to pour into a septic tank. Mwikwirwo munene na mwene mucii uyu Joyfrey Mũrĩithi arahithukirwo ni mbuto ya borithi na kuria thutha wa ngui cia kunuhanuha iraingirire nyumba-ini yake arakorirwo na rithathi makiria ma 20 cia mucinga muthemba wa Seska pistol. Irio cia mikebe cia mabitha ruhonge rwa AP undu umwe na itonyo ria borithi ya kurigiriria rithathi. We recover one empty magazine and a magazine of mine Seska pistol with 29 rounds
of 9mm ammunition. Also, we managed to recover body hammer that is bulletproof, which believe that sometimes this criminal might be using to do a major criminal activity within the Nakuru County. Also, we managed to recover rifle cleaning kit. Nĩ birigiceni itwarithĩtio na mbere rungu rwa ũnyabara wa mũnene wa mbũtũ ya borithi kaunti-inĩ ya Naikuru nĩwe Samuel Boit. Maabitha a borithi Naikuru magĩthiĩ na mbere na kũhĩtana na ekũĩrwo angĩ arĩa manyitanagĩra na mũĩkũĩrwo ũyũ harĩ ũthondeki na wendia wa njohi cia maigĩrĩra. We have also netted assorted packing bottles of 250 mils empty. We have also stickers of the following brands. One is a Best Jean sticker, Foda stickers, Magic stickers, Time stickers, and Patiala stickers. Also, we have managed to net assorted bottle tops. Also, we have a roll of KRA sticker the suspect is using to deceive the lovers of this particular drink to see that they are genuine. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Kĩamunyi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 nĩ ngũhũndũka na mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega. Wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno na gũkũ kũrĩ ũhoro mũnene rĩu. Na microphone yo mwena arekererie mohoro ma hinahi to rĩrĩa mũndũ gwĩtwo araria arekererie mohoro ma hinahi. Mohoro ma hinahi na nĩ atĩ ceceni ya Inooro FM ĩkũhingia mĩaka 23 na gwa kahinda gaka atongoria arĩa mathurĩtwo kwa ihinda rĩrĩ gũtongoria ceceni ĩno nĩ hĩndĩ magomanĩte studio gũtongoria mĩhang'o ya ũkũngũĩri. Nĩ ũkũngũĩri wĩkinyĩtio nĩ itonga, aigithia oro ũndũ ũmwe na ahũri biacara kuma Gĩkũyũ-inĩ, atungatĩri gatagatĩ-inĩ ka athaki a mĩthako ya ngerekano. Hamwe na ũguo ningĩ kũrĩ na ngũthi cia ũini ta Mũgĩkũnjo, oro ũndũ ũmwe na andũ matiganĩte, athekania gatagatĩ-inĩ ka aini mareyũkĩrĩria ta mũndũ ũgwĩtwo Kwatha. Igongona rĩu nĩ hĩndĩ rĩrambĩrĩria na rĩu gũgũtwara na njĩra. Ningĩ kũrĩ na ageni maumĩte nja wa kaunti ya Nairobi kũrĩa, na nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ kũgema rĩtingĩagĩrĩ tũtanaikaria kũrĩa Karau arĩa mathingithĩtie ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ, na koguo mweke wa mbere ũkũheo aikaria kũrĩa Karau arĩa matongoretio nĩ Simon Ngure na mũndũ ũgwĩtwo Peter Mwangi kuma kũrĩa Karau nĩo magĩtongorete igongona rĩrĩ ũndũ wa kũmahe gĩtĩo kĩu kumana na itemi rĩrĩa maranyitire. Kuma hau ningĩ nĩ tũkĩrĩ na thũngũ maumĩte kũrĩa Ngeretha kũrĩa kwĩna Prime Minister mwerũ, na mũthũngũ ũcio etagwo Mũgũre wa Karũirũ. Rĩu nake no wa kũrĩa Kabutĩ-inĩ kũrĩa mwena wa Karau, nake no ũmwe wa arĩa makĩgemetie igongona rĩrĩ. Tũrĩ na mandagĩtarĩ gũkũ nĩgetha kũrora ũgima wa mwĩrĩ kũngĩgĩa na thĩna nĩ tondũ wa keki ĩrĩa harĩrĩirie gũkũ. Keki ĩno ĩthondeketwo na ngũrũndi yumĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa Spain arĩa nĩo njorua cia mũbira wa magũrũ, na ningĩ nĩ tũrĩ na athondeki njorua a keki ĩno arĩa makinyire ũtukũ wa ũmũthĩ kuma Spain arĩa maraharĩrĩirie keki ĩno na njĩra ya mwanya mũno. Ningĩ kuma hau tũrĩ na athathauria maũndũ megiĩ ũteti arĩa mareyũkĩrĩria ta Mwangi wa Maina, na kuma hau ningĩ nĩ tũrĩ na andũ mekũhĩtũka matarĩ na kũrĩa marathiĩ mauma very indo ta mũndũ tagakĩria arĩa gũkũ nake. Na ningĩ kuma hau tũkĩrĩ na gĩtungati kĩnene mũno Benjamin Patrick Kamau Wangari, na rĩu mweke ũcio na njĩra ya gĩtĩo kĩnene mũno nyite mũgathe Jeff Kuria ũrĩa nĩwe ũratha thirikari ĩno ya gatano marĩ hamwe na mũnini wake Deputy President gĩtungati Benjamin Patrick Wangari. Karibu sana. Thank you so much. Asante sana Ng'ang'a. Asante, introduction yo nĩ njega na Wangari iruga rĩrĩ mũno nĩ rĩaku. Rĩguoni. Ewe nĩwe wĩ haha mwaro-inĩ. Haha nĩ hega mũno. Yes, thira mbere. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho kũrĩ mũthikĩrĩria witũ nĩwe ũtũmĩte tũkorwo na gĩkeno gĩkĩ gĩothe. No harĩa itangĩhota kũnyagio na nĩkĩo twamĩkĩra nginya kũrĩa mũtandao-inĩ nĩrekĩrwo nĩ mbũgua nĩgetha tũnyitanĩre gũtonya kanua nĩ arĩa megũkũ. Mbere ndaya mũndũ gwĩtwo mũtungatĩri oke thĩinĩ wa ihinda rĩrĩa ekũhotithio atũtware mbere ya Ngai
Jathani no atuheire cia gikomba roho warega aya reke twitikire tugugutia tukugatha mwathani tugucokerie ngatho wari na ithue mweri 21 mweri wa mugwanja mwaka wa 2003 ni utwaranite na ithuo mwaka o mwaka umuthi miaka 23 ni yathira Inoro FM ikimemerekia ugatwarana na ithue ugakorwo hamwe na ithue tukwenda ukugatha ni ari othe matwanite na ithue rugendo ruru ona ningi mwathani Ngai gukwira ni wega tuoka kuga umuthi ni ukoretwo uri uteithio witu tuoka kuga umuthi ni ukoretwo uri mwihokeku tuoka kuga umuthi miaka 23 ni tuonete uhoti na hinya no tugi no torania waku mwathani Ngai ihukania cianoka mathingithi na makumbi mwathani no ugacihoreria riu mwathani twenda kuga atiriri ugutura wi Ngai witu wi Ngai wa Inoro wi Ngai wa kwihokwo na wa gwitikio mwathani riu tugukugatha ithuothe riu turakugwira miaka ino 23 twamenya kurio turutite na kurio tukinyitie ona kurio ratutwara turenda gukwihokera wothe okuruhaine na Inoro aria matuthikagiriria aria monjorithagiria guku aria marutaga wira guku aria metainwo na Inoro ona aria waheire kioneki Dr. SK Macharia na Mrs. Macharia mwathani tukwenda kumaneana othe moko-ini maku mwathani na nigetha ukorwo hamwe na ithuĩ no thi na mbere na gutwana na ithuĩ mwathani Ngai amemereki othe Inoro na family ciao ari othe makuruhaine nayo ona Royal Media othe twamaneana na kũrĩwe mwathani Ngai riu gatagati-ini ka maundu mothe mwathani riu nitukwenda utukinyukithie ikinya ringi haraya utwarane na ithuĩ utwambatirie utuhe gwitikirika utuhe kwendeka utuongerere athikiriria ingi utuongerere onjoria ingi mwathani utuongerere ngoga nyingi na utwambararie na uturi ogocagwo guku kwa Inoro riu ithuothe turi ngwataniro twiga mwathani Ngai macio twahoya ona mangi maingi ni ugutwikira na ni ugutuhotanira tureithagie tumenyagirire tuhotanagire tuonekanagire tunyamarurage tuhaturage tukinyagirie wega waku mwathani uturuagirire mwathani Ngai ona muno makiria wega no tugi waku igia iguru ritu nakio kirathimo giaku Ngai ithe na kia Mũriũ na kia Roho Mutheru kigie na ithuĩ gĩikare na Inoro gĩtũranie na Inoro gĩtwanage nario riu ona matuko ma thutha-inĩ o nginya tene na tene ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho amen wow hau nĩ hahũragwo rũhĩ tondũ wa itũmi itiganĩte aya tikwenda kũrĩa ihinda iraya tũkwenda o gũkũngũĩra hamwe ũguo nĩ ngũria o mũndũ arĩa guorota matũrũgamĩrĩre nĩgetha magwĩte maũndũ manini tũĩ kana karĩa kanini mũno gũkũ kwa Inoro karĩ haha nĩgekuga maũndũ marĩa kaiguĩte wega na gatiremenya no nĩ ngũkuonia nĩ karĩkũ Mwangi thĩinĩ wa ndagĩka ĩmwe ũtũgeithie Peter Mwangi ngatho ndimugeithie miara ino yo muthi ni nje urutaga wira wa mohoro wa kwaria ũũ tũraria no ũgũtange mũno ĩndĩ umĩte ũtũrehagira mohoro kuma mwena ũrĩkũ kuma county ya Laikipia na Nyandarua icigo itiganĩte cia Laikipia mwena wa Laikipia West na icigo kuma Nyandarua North koguo kinya Karau wambirie kũruta wĩra mwaka-inĩ ũrĩkũ session ya kana kabuni ya Royal Media mwaka wa 2008 na inyanya wow andũ arĩa moya mathabu na ihenya nĩ mĩaka igana mũtingĩmenya ikara hau ngure utwire wa county ĩrĩkũ no geithia andũ acio a county ĩyo kũndũ gũgwĩtwo na Joy rauga ndikae kũmwĩta na ndikumwĩta ngũmwĩta oro haha haya ngeithia muthikiriria wa Inoro FM na nĩ rũgendo rũraihu nĩ ndambĩrĩirie Inoro FM mwena wa marketing 2003 aya nĩ wendetie wĩ kũrĩa Mũthaitĩ coka no geithie mwaka mũ nĩ mũndũ wa bata mwaka wa Sariga nĩwe twambĩrĩirie nake ka office karĩ koro tene arĩa Mũthaitĩ arĩ ka room ĩmwe na gaikaragĩrwo stool na kuma hau tũgĩgĩthiĩ 2007 November ngĩambĩrĩria reporting wow na Ikuru ndaruta mĩaka 11 ndacoka ndathi Nyandarua 2023 hĩndĩ no rĩu kwĩna gĩthurano gĩkĩ mũretĩĩra mũno tũragĩtwarithirie na mbere yo wega classified classified
yare 2320 aya yo ne oto tware hagia ngo gicenjetie gathomwo muthenya umwe maita mana ni gucenjetie ngihurira mwaka ri nawe ke muruti undu agituhuragira thimu oh yes by the way tani uci athemu wow na ngihitia rita ria mbere ukinjira koti ko report da report ne konegana thank you muno asante aya oka jathani uge umite rugendo ruigana ate ihinda ririku kuria nä ngatho må no Benjamin na njo ihinda rä kwithia må thikä rä Inoro FM å yå warora nä wo gå coka na kenjuge thä-inä wa kambuni ya Inoro FM ndaingä rä tariki 5 December ya 2018 iro ndarä reporter wa kå rä a mwena wa Moro na mwena wa Kuresoi kå u nä gwitå na thutha wa mä aka ta 3 å guo ngioka gå kå Nairobi mweri wetano mwaka wa 2021 na nä kwetwo ithabarä njega na ngaikenera må thenya wa må thä ngakiuga happy birthday Inoro FM. Wow, thank you so much. Ukamwathi riu maundu maria andu aya maigua guku gitwiraga tariu no atwiraga drop ciake ria itirathie ugatutariria wega ndukigia na mweke wa kugeithia andu na uge umite ku je mweke uyu nyambe nyendithirie Inoro family ya Inoro FM happy 23rd birthday na nie njitagwo Mwathi gathungu wa Mwathi na gwitu ni kuria Nyandarua o andu aingi marauma Nyandarua riu turia Nyandarua wa Nyandarua handu hetagwo wa Gatabuthi kuria mwena wa Ndaragwa wow na nie njuge Inoro ndina miaka tuge 5 kuma ria ndaingirire na nitutwaranite ihinda nitutwaranite wega na ngiturite ndio shambiki kuma rire yakihingurirwo na mugenetie muno thank you muno ikinyaine riu iyo interview weka ri ni wa notice ri munene thank you Jeff murehe murehe na riu uronekana nginya guku kwa mitandao na riu ni ugucoka warie na microphone ni witagwo atia komreta jitau Gakenia Gakenia wao wa Mwangi umite kaunti iriku Kirinyaga na wikaga atia guku we producer aya muthikiriria andu aya othe mundu gwitwo Mwathi na mundu gwitwo Gakenia maundu maria mothe uigua magikirwo guku ni wa Karindi na mundu gwitwo Kamonde na ari angi mamba kugerera moko-ini ma mundu gwitwo Gakenia muthoni wa Ngunjiri na mundu gwitwo Mwathi aya na andu aya akuru ni mandangaga muno aya akuru riu hau ni urandema ukamugure mugure ni okire mugure no ndaigua mahoro mahina hi mundu gwitwo Ng'ang'a agitwira ati no ndigucoka hau uguo wi mundu mukenu ndi mundu mukenu muno makĩria yes mathako mathiete ate guku kwa Inoro mathako ni mega tung'eng'anite namo o uria twahota ngwiciria na nie ndi wa miaka ndorete kuhingia 3 to ndaigirire guku 2023 tariki 1 mweri wa September na tugithietio wega tugacokeria Ngai ngatho na ni aria twakorire magitunyita moko wega tutrithanitio ro wega na turatanya nginya maundu maingi muno na mega makiria tugithiethia birthday ni icio ingi wow mugikunjo tamba utwira ndugatutwara cumari uge muthenya uyu umwe kifungo kia muthenya umwe he rwimbo rugaga atiri muthenya umwe wa mithenya nie ndina witikio no reigwa ihoya riakwa Ngai na unjokerie muthenya umwe wa mithenya nie ndina witikio no kaigwa kaya riakwa Ngai na unjokerie niwe tereri utari atia mundu cio ari naguo miaka 30 nena na karia-ini etereire no akona wakomori ndarui no riria we wakinyire ukimuhonia githie muthenya umwe wa mithenya nie ndina witikio no reigwa hoya riakwa Ngai na unjokerie muthenya umwe wa mithenya nie ndina witikio
no kaigwa kaya riakwa ngai na unjokerie mukithi handu na muigero mumutira rumenya ri mundu ni kuhamua hamaga. Thank you oguo thank you so much mugikunja wokire guku ri nie ndingerire guku January 2004 no ni ndakiambite gukorwo na hau mbere ngika maundu na guku rungu no inoro ri kiambiririo ri this is amazing inoro ri kiambiririo ri ndakomete thibitari waigua ona reke mutwarithie wona magagania ma ngai tugicoka ngithii uguo ngithie clinic uria mundu aheagwo ru appointment cia guthi kuona ndagitari ri nirio ndathia ngimuiguaga ngithie miro na ngicoka koguo ri inoro ni magagania ma ngai. Wow. Koguo hari nie inoro is home tuhurire ngai ru ni kundu kwa bata na ngai nionekete kuona njira nene muno ndagiukirio haha githomaga oimenyithia pole mdogo ngimemerekia na and today nginyagia hau tukinyete tukoiga ni ngai. Wow. Ebenezer, thank you so much. Thank you. He mundu wakoragwo pipeline okite gukwe munina nini no ni acokire ngai akimuteithia agitiga kuhura nguoka agitiga kuhura nguo agioka kumemena ti kwa kuhura nguo ni uru agioka agicenjia wira ona no ekakuga atiriri muthenya ucio twahingurire inoro ri haria ndarutaga wira wa ndofiri ndiatigire ndwaheanite tondu nduo ura gukuhana ndamuheneti ndathi gutwara my cousin Kenyatta akarona computer na computer ndio computer gutieka ine maundu iri waiga mundu akirona computer kamenyaga muri mucio niki ni munene riu ri ndiakitirie tondu agitigite karedio kau ndokoga ndio inoro rathakaga nyimbo back to back ndokerikana indo nyimbo cia murugamiri cio ciari iguru muno riu ndagitigite karedio no moka ri moko mahinguri riu ndathi hwaini ri matikinjiguire majure atiri nikimani wacha nikuulize na sio wewe tulisikia mundu ucio ni muikamba ngimuria wapi hii kalenda unasikizanga hapa silisikia unkiongana na nikasikia Kimani mbona wewe sio mimi tondu nduri uragia marua anatigo uguo atakira he mbeca githi ndatiga ithi ndiakitiga kiuga ndundira kimeria uguo na guku mundu ndadonaga angindeithia ri ni wa ngari na ni oraga atiri itura rini ndari we ndaumaga maguru kange mingoka guku ni ndari we nitakara ngari ro withia ndetengeta wow okay thank you muno niki ungiririkana kinene muno kihanahanika inoro-ini guku ni maundu maingi muno manahanika niguririkanagia ng'ang'a tuthiete campaign cia burungaru na muthenya ucio ni gwakirwa mwanya muno ndonire Wangari wa Kabera kĩina Wangari wa Kabera akageragia kurugamia rwimbo stage rukarema tuthiete tugakora tension ile yari kuria mwena wa Kieni gutiahana karau tondu riu twagithire wikira campaign mundu ria matereka atia riu ni ri Wangari wa Kabera ri akigeria ku 1 2 3 kamata ukiuga ku andu aragotho higai ndira ri ngikirengerwo microphone ndari hau uguo ngirengererio microphone tondu ikuruka stage ngikiuga na maundu iharo-ini ngiigua itieke utiare na bam utiare na bam riu ri chairman akenje what is happening ngimwira riu ndiageria nginya kumuonia mahiga maraikio kakofia wow sio maundu maingi nyakairo handire wow Mwangi uka haha urugamirire TV uka ndaigua we tuikate we analysis uri ukire kurigana mohoro tuthomeirwo hari ai kuria inoro-ini mwina miaka igana ni kuririkana ya TV tondu ni ithu twamuciara twaciarwo ni Inoro FM kuria Inoro TV mwako tuko tugikungwira miaka 11 koguo ni mutuigireire miaka ta 12 wow na ni tukenagio ni wira uria murutaga tondu kuria kwa Inoro TV tuokire gukioerera haria mwakinyetie tukimuigua
migambo ri kuria kwa TV tugikiongerera mbica na nanyu no mutugitinyitagira tondu tukikuona mundu ta Benjamin kuria magatheti-ini wow na tugakena ona ithuĩ tukamwira happy birthday gwikungura miaka 23. Thank you so much. Itaneta muthuri uria utuonete onete inoro rigikura kuma mundu uria wa mbere wokire na marua guku akihoya akiigwo haria Kaiava-ini ni mundu gwitwo George mundu uria munini guku no guka gutonya inoro-ini ni Kamonde na ndangĩririkana Kamonde riu ni akiri ati Kamonde uiguite atia andu ari okorete guku na we mwene uiguite atia? One thing igiamba kuga horo wa Inoro ni ati tondu ndarutite tumawira tungi mafundi ki ngekora tu industry-ini guku gutire itagwo andu ino yakire ya gutukania aiga microphone yekerea weraiti iyo ndiakorire guko no tio arauga gutukania ni ndanyitirwo na njira njega itagwo xenophobia discrimination wakare hubagira maritwa maritarito ni wachogoria etagwo discrimination ndiamionire guku ndanyitirwo wega na kindu kia mbere nie hindu enge keki ino egetinio ta thaici ni ndambitie kuigua ni muikarire to ndari muhutu nginya nda ni ndamirire kirugamirira ranji ndenge last mwaka no wathira so ni ngoretwo tutwaranite wega nganyitirirwo wega na angikorwo ni kuri gutianira mauthu guku ndiamonire to korwo niguo ndingiokire niguo ni ndari mundu muhuthu ndari mundu tangiendekire no ni nyitirirwo ni inyuothe na ngakinyaniria haha na nikio ndirauga happy birthday Inoro FM. Wow, wakarede ukite guku ugitithagio giko ugitithagio ucoka ugitonya riu biu ni nganganite guka Inoro by the way and on record Inoro FM niyo yari dream station yakwa. Wow. So you are living your dream? Yes I am. Nindiraga ngai muthenya umwe no nyende kuruta wira ceceni ya Inoro FM na kiroto kiu gikinyanira ndoka ngikora wega mari warata andu ndakoragwo nao throughout akina Jeff akina referee akina Benjamin night has a ikoretwo ikundu kwega Inoro ni mucie Inoro ni mucie rirotura ndari muraihu Dakiriate gekuheha. God bless Inoro. Wow. Happy birthday Inoro. And to my awesome colleagues. Thank you so much. Uharagirie rwimbo rwa tungihota kuina ithuothe munene wakwa aoka amba aria ciugo igiri indi hari mundu rugamiririe menya tukuigua ati kana nyamu yaku guthondeka mundu rugamirire mwena wa mohoro na mwena wa mohoro he hindi mendete kwandika mohoro matemega tuthiete na ikuru riu ni wega muno rimwe makarugamirirwo wega handu-ini ametha ya mohoro ni gucoka muhera ni tondu wa mohoro macio mamemerekirio muthenya ucio matari mega na ni tondu wa mahinda njoe mwekire gucokia ngatho no tugwetere ni na magire gukorwo hau mokagira hau ona ni ngwamba gutambura na gitio kinene muno ni aciari akwa thiini wa metha ino ya mohoro matongoretio ni Benjamin Patrick Wangari niwe mwambiriria na mutongoria wa metha ino njikarire ya mohoro mutigaire kiharo wa Gathua muthuri ti George wa Weru mucero wa Kaboi Fauru Muhia wa Maina exactly Fauru Muhia wa Maina uria riu niwe mugathe thiini wa desk ino no tutongoragia Anti Fidelis wa Ngari wa Ng'ang'a horondo mwe na ithe wa Ithira Jeff Mwongo wa Ithira handu-ini hao na ndikitwa mohoro othe kuma kuria Ngong'u wa Shuka guthie kuria Murang'a Victor wa Shira Theuri Mureithi Githoi wa Wairimu Sarume Murugi mundu gwitwo Joel Kimani wa Njuguna nitukire na mundu gwitwo Ngure horondo mwe na Mwangi na gwiciria Jathani Kamau wa Inaina wa Kamukwa Sam Njuguna acio othe ndigwiciria he mundu ndatiga Moses Ngige Wero wa Mwangi Wero wa Mwangi ni agwetwo mundu twetete ri ndireciria he mundu ndigarite utakiugite guku ni kiria ani Njiga wa Nyamu na ndikiririe na the legend Patrice Simbili wonderful ngatho muno no nginya ukiri horo wa Simbili no nginya uge ya kukata na shoka mwanya
Thank you so much. Asante sana. Andu acio ni mekaga wega, ni matuteithagiriria muno, ni tuigua wega na mahoro mainoro mari kuria iguru. Research ciothe ciekwo muonekaga muri iguru. Asante sana. Kai aromwe kama undu mega miaka 23 timeigi. Na uria mwega ni atiriri desk yo ira matagwo ni aria mari kuo kavere matire kuo. No ndire yacenjia indi ni kwagira yagirite makiria. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Okay. He mundu njugire ukoretwo agituona tugiuka niwe ndakorire guku na niwe wanjirire njeterere haria nja riu na ni nda kuhuthira ciugo icio ria gutari no to ni atuikire mutungatiri riu ndekuhinyiriria ndeto icio indi uka utwire uria wonete Inoro rigikura tondu twaukorire guku na muthuri wa bata muno wahurukire witagwo Mutigaire wa Weru wa Mburu. Thank you. Kuri andu aingi matoyu reke njuge ati ndi muonete mugikura wega aha kura ndi muonete mugikura wega ndokite guku October ya year 2002 kuria Citizen riu na tugigikara tugitungata riu tugicoka Inoro rikihingurwo koguo no tuonete tukirikiria kimuri na reke njuge Inoro guku nikuo mucie ni session yaku na maundu maria mothe twaneka Inoro ngendo twanathie mabururi twanathie uria twanatungata ni kwega muno makiria koguo rie no njuge atiriri Ngai ni akoretwo mwihokeku Gekasama ni akoretwo mwihokeku ku Inoro na guthina mbe na kwihokeka ithio tukamutungata tumutungate na wihokeku na tukiruta wira uria turaruta guku kwa Inoro turute toria kwa aria faulu andikira koro saa 3 muhari watwarithia kimana gwira wothe murutage tari wira wa Ngai no ti wandu. So na tukiruta ri musavu andu ni gutungata Ngai na gutungata Ngai ni gutungata andu. So riu ni Inoro ndirionete na ngakena nginya ri atunyitanire na inyue ngona andu magiuka guku mari na njuire cia black riu thaici ni Master White ngona andu magiuka nyama itamenyete gwacio ikimenya ngona andu magiuka nikiura na turore refari ni mugikuja ribari so na nikionete thirikari icio ithano icio ikoretwo gukinya serikali ya awamu ya tano ri ndikimionete ginya bamato riu na riu ri na maundu mangi maingi muno tugikoretwo na tukoretwo nao. So ni no njugire atiriri tugithi na mbere na gutura na guikara na tucokeria thikirie tugatha matire matutiga matire maturekia makoretwo na ithue na tugatwarana nao na tumerire ni tuguthi na mbere na kumatungatira na ni tuguthi na mbere na gwika uria tubatie gwika ta ceceni hakuhe nao. And with those few and many remarks, yes, happy birthday Inoro, happy birthday to you all na mukure na Inoro rikure rikiendagwo ni Ngai Onado. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Inoro. Happy birthday to you. How old are you now? 23. How old are you now? 23. Happy birthday dear Inoro. Happy birthday to you. Na ni wega kuririkana ati guku kwa Inoro FM tutimemerekagia turi wa ikoro uguo tuikaraga tugitaga ageni matiganite tugeta ndagitari tugeta teti tugeta onjoria andu acio othe twita mauka gututeithiriria ni tucokagia ngatho muno tutimakuaga no huthu amuno endika tutimarihaga no Ngai ni wa marihaga tondu tutingihota kumariha reke marugamirirwo ni ndagitari. Yes. Kwero watia kwanyu na umite ku. Thank you muno kwa maritwa ni Ndagitari Chris Waboi kuma kule HealthLink na nigucokeria ndakicokeria Ngai ngatho gukorwo ndi wa mwanya gukorwo gi celebrate Inoro FM at 23rd na gogokoro it's amazing goko giving back to the society todo is the great thing todo not go to kukoleta tukiuga ha at giving back to the society is the most amazing thing. Inoro FM igekoretwo gika gukorwo makiroboya thikereriao na gukorwo makimuhe ndumiriri iri agireire na ikindirikite na Inoro FM is the most trusted source of information ugutoka kicokeria Ngai ngatho na ndu gukorwo twi haha. Thank you. Thank you so much. Hurira ndagitari ruhi aigwe wega.
no wega twamukorerera haha tutimubango tugwan managu na ni arugamirira andi ari othe monjorithagia na ithue na ageni aria twitaga riu ihinda riri rugamai sorry asa wanga tiga maundu gara maundu macio reke nake munene uria augaga ni team leader ni team leader nake atwire kaundu kanini nigetha riu twarenge keki twehere tondu murengithia wa keki ndakwera njira ati eteirwo ni ndege oka abaoke we murengithia wa keki kuja hapa na kaini wa mweka wega tondu ikurigite na hinya uhoro wanyu turiega muno njitagwo Joy wa Joy Bells Cake Center turugaga keki tukaragwo buruburu buruburu aria matoi muiritu yarutaga wira guku Citizen akoragwo kura gwa TX akiona mbeca cia gukuitira igana agichenjia wira agithia kiambia kuruga no atuhe horo wigie keki ino yambiririo ni mamu wao agicoka agitigirwo riu ni yarutaga wira ucio na ni aturugangeire riu keki maita maigano na tuticonokete ni twacokia ngatho thank you so much no geithie mamu no yes ni njega riu gwiciria maundu maingi ni maugitwo megi noro ndigwiciria hari bata wa gutinda tugicokera no gutambura andu aria matuigite haha na njira nene muno amemerekia nio number 1 tondu ugiuka hingurire radio na amemerekia rege guka ta imagine uhingurire thaa 7 nginya thaa 8 wage kuigua muturi wa muiru atuigue nyimbo theri kana kuma thaa 8 nginya thaa 10 wage kuigua Njomo na Joy uguo amemerekia na andu afata muno ni ituge cia bata andu aria angi afata makiria ni andu aria matuthikagiriria tondu mangiaga kuhingura ceceni ino ri tutingikorwo twi wira andu aria angi matuigite guku ni andu aria twitaga makoragwo makionjorithia na ithuĩ kwi andu aingi muno niguririka ni ndekaga matangatho ma biashara classified yakwa ya ndokire guku 22nd of January 2007 classified yakwa ya mbere etagwo Kiriri Women University rekenjire muthikiria ati classified ni itangatho ria biashara na hindi yo production yakora na mundu etagwo Vincent Kimani daisi etagwo Mainstream ni watu ikithagia voice overs haria studio yari na haha rugongo na ni turutite wira muingi muno uguo andu aria matangathaga na ithui ni andu afata muno hari andu angi turiganagirwo muno ni nderwo ndimaririkane muno Mrs Bogwa niguo ni Charity me haria riu makorwo kundu gwitagwo Longonot Place haria gorofa ya kana ni mekunjirite ni mariganagira take gwigirira mwaki tondu wa magweta umenyo ria mekuria keki niwe au bothe niwe ndigire maundu makitari andu acio othe ri tumatambure muno na macambiki maitu maria matene nitukwaritie na githina Jamba patron wa patron tukwaritie na Kigoshi na mundu gwitwo Jagoni acio ni andu afata muno ceceni ino ri wega wayo ni ati andu akuo matire ngoro wakinya uguo taru ni ndoka guku mundu wa mbere ndacemania nake etagwo Samuel Buthia Mwangi ni moyo ucio ni ndimuine tawo mugikunjo andu aingi matigimenya ritwa riu ria mbeca wauma hau ukagwira moko ma Jeremiah Kimani na nomenya Jeremiah ni afutaga andu ni amakirie mundu muno itakutia kugweta haha me na mundu ungi yahuragira mundu thimu akwira what are you doing go home ni amakirie muno Karuma no Karuma akibaka ri onake we mwene akibaka akimakia tondu guku tutiakimenyerete thimu ici cia kuhura ciitagwo ti cia landline ukahurwo who is that you are talking to chairman ukamaka endo delivery wikarite handu amakitie kinya magondu uyu oya zawari hakwe kuruta iratu Farida turutithie wira moru muno guku ekiheo atari arutithia wira gya ukomerere kwenda arutithia wira na rutu gitambure hihi andu mwene muthuri ti Dr. SK Masharia mena Mrs Masharia our MD etagwo Wachira Waruru ni muthikiriria ni athikagiriria na kauria ruboru wahora rwitagwo atia Fred Afune ucio ni wagona guku Western no ne igua agikuyu muno ona no gutumire ndumiriri wa miroro guo ri ukariguka no ukumucokeria wauga Fred Afune ri haria nduratuma maina-ine kidogo
merigite gukorwo handu na muthuri witagwo Nyaga Evans tondu wa marketing na Shege Dukan Shege ni number 1 ni athikagiria ino consumer number 1 correspondent aitu othe tumatambure kuria mari na tucokie ngatho ni twitaga hujia guku ni twitaga andu marigitari mawakiri andu aria othe twitaga guku ri tumatambure muno amemerekia aria manatongoria ceceni ya Inoro gathoni wa Mucomba number 1 ni mubunge wa kuria Githunguri Zulu Thiongo Zulu T hari mutumia ungi wetagwo Esther Masharia na hari na Edith Wajiko wa Gitonga na riu hakiri na nie Jeff Kuria twina Benjamin Wangari ino itu yari joint ticket mara moja tatiene na URP uguo tugicokie ngatho muno na miaka ino 23 ri ni tugiuga haha ni Ebeneza uguo congratulations to Inoro congratulations to everyone ngaya murathime na tutire no ndungi no gucokia ngatho head department wa tiga eriko ya QT matongoretio ni Shiko Masharia na gaka karekondo ni oragia andu atiriri did you sign the log dog nyo sign logo na go sign logo ni kuga ni uthakire kanyamu kau and of course kuria tukiumite twambirie na nyamu yetagwo ate haha Winamp tukiambiria Winamp tugiuke ngietagwo iMedia ni arutira Winamp ni arutira iMedia tucoka rutura ingireno egwitwo Oats na ne higishaga head professor na ngaya muhurukie by the way professor ni ahurukire ngaya muhurukie wega head mokite na ritumuko na kanyamu gaka ndikaratutanga ndigatugaka ndikari gucharia rwimbo rutironeka na hari muthurungi wetagwo Shega wa Njonge nigetha ndekie ri twekaga nake show twatigirwo ni mugikunjo yetagwo Racuria yekagwo between 12 am nginya 6 niguo Jogu wa Njoroge mena waithira mokaga iri okwe Racuria riu ri hani hakona kimetha tukiuga between 3 am na 4 ri twikire nyimbo iria ndaihu twigirire tukiigira twaiguire 10:05 Jogu mokine makio matige muthumbura matiatuonire wakihite da uko metha-ini aiguire Shega wa Njonge iga ni thainya ngai muira ugo murathime department yege gwendo uririkane aria twetaga guku ni undu wa nyamu ici technical matongoretio ni Mr Karanja na Mulama na mundu gwitwo Ndegwa na Muraya ni matuteithagia muno na hari mundu ungi tutakuriganirwo Sam Kibashia mena Haman ni andu bafata muno IT ni matuteithagia na njira nene muno gutunyitirira na hari angiri metagwo Ametu ni matutheragiria guku Simon na Joyfrey na hari department ya marketing itongoragio ni Karo wa Nyama tumacokerie ngatho na accounts John magwete na kiria tondu uri majikite muthenya wa muthiri magwete na maritwa Bashir bro John ikaigwa na John ucio gwitagwo Gacina acio othe na kiari ni kuriganirwo na kiageithike muno na chairman wa Ciro ucio koragwo ucio na kebra wake ni ku dispatch cheki acio othe tumatambure ni marutite wira mwega na tutikariganwo ni mundu wa kama una badge kakwa kaiyaba ona ni ekwenda kurugamia Joe unapeleka keki wapi George Mena muthuri ogwetwo Collins Kutolo na Peter na ariagi othe tumatambure andu askiza ma head of radios maria mangi mothe ni mathikagiriria skiza muthoni ndari guku mundu ogwetwo Mukami ndari kuo othe in absentia ni marugamirirwo ni Benjamin Wangari uguo keki mundu aga orie na wakiri wakiri na ramuririkana tondu ma maundu maria onete last week we ne atubakagia ndokaga oro uguo wakiri njehia to wakiri njehia ungigathi kwa wakiri njehia ri na riu ni wakiri wina ungi wetagwo wakiri Linus Kaikai kiundu kiria turaina nakio ndirakionire ni araingiri haga andu a muthemba ucio na ihenya amemerekera matari guku thaici mariuka ni nau thaici twina Njuguna na Karwimbo
twina Jomo wa Nyathira riu ndagukirwo Joy ndakiri kuo kuma hau twina Jeff Mugano wa gwika kera twina Shohi wa Ithafethi twina mundu ugwitwo wa Karura na agagiuka rucio mena wa Njiro wa Fausto ni kuri andu angitukorwo na wa bata muno ndekuhitukite acoka wathie okay na nitukiri na andu angi Kamau wa Kang'ethe Ngogoyo ya nyimbo cia tene twina Mushue John Mushue ajira ndakwire Madonna keki na wagithongo wakisongos wadari no mumemerekia wito wadari maundu maria natwika ri twina rifari nyamu ici tikimenya nyamu ici ni kuga atia na tena nimegũcimenya ni iragwetwo muno ni mundu wa kuria Murang'a riu ri tukinyia hau ndigwicihe he mundu gitwatiga no Shohi ni twamugweta twina andu metagwo bandi ira yukaga guku Sunday Prison Worship na marutaga wira wega muno mena Kamodo twina Zakari wa Ndaro twina Mankush twina Muthuriti Irungu Makungu wa Ngugi kuma kuria Githembe twina muthuri ungi mwiti muno muthuri utwaragiria maundu mega muno na kuiga rimwe ni urimu kugura ngari QBE kugura ngari uige haria igukue ningi hwaini ni urimu Kamodo ni uraigua ndugira Kamodo uguo QBE Kivisho ndagitari augaga akoragwo hana mbeca hari mundu gitwariganirwo DJ Mark George Musapire by the way Ngai namuteithĩtie muno henda tarathiaga wega no riu kimera giki Ngai nacenjetie muno maraceraga na wakarindi makarĩa nyama na magacoka makanyua cũrũ ona wakarindi ri ni erendete guthukia Ngogoyo wa Uhuru wakarindi erendete guthukia Ngogoyo tondu hingo ciothe munjuga orio kuria ri ni wakarindi umenyaga very good oguo ri andu acio ni abata muno na andu angi twitaga na kuma na kuja magoka magatuthikiriria tumacokerie ngatho muno na DJ Ranjos na aria ngithe twita hari ungi DJ gwoka gukwetagwo badge ne twitaga enzyme no ria wothe twariganirwo ri makiria andu aria a sales na kuria nja Giri Kagwema Karoki Juguna by the way wa Mae Elizabeth acio othe ni Karo na tutindikite na digital andu a digital Gordon Muthoni wa production Muthoni wa Gojiri na wa Njiro wa Gosho na by the way tugiuka guku ri andu aingĩ ri matiarĩ andu by the way ceni ĩno ĩngĩtana rĩu family ri tũrĩ andu aingĩ biũ matiarĩ andu na tikwenda kuga atĩ ona andu akĩrĩ andu ũgĩuka ndiarĩ na andu rĩu ndĩ na andu aingĩ rĩu ri twĩna mũini mwerũ ũrayũkĩrĩria nĩ muonete nĩ muonete yarũgamĩte haha akĩina nyĩmbo cia mingi mingi na kabũgua agĩũka marehanaga igũrũ na Joy reke ngwĩre na nĩ atinde kũrĩa ũmĩrĩria he has come a long way ũguo ceceni ya Inooro ri ti family ĩmwe nĩ family makiria muthurĩra wa Nyeri etagwo atĩa ũrĩkũ ũrĩkora Morris nĩ tũkwaritie nake rũcinĩ twarire nake na Alex na nĩ erĩga gũtigwo nĩ maitũ nĩ tũkwaritie nake o mũthĩ Charles Kenyua Jabi wa Inooro Kiambu Mama Jane wa Iyaki nĩnjĩrĩgĩte kũmũrehera aya mamwĩke interview yathire na ndagĩka 5 Babaisha kuma kũrĩa Thika aini othe arĩa matũsupportaga tumacokerie ngatho mũno ũguo ti kuga atĩ ithuĩ tũrĩ agĩrũkondorie kwandĩkĩte nginya ndũmĩrĩri gũkũ arigwatĩka yabutirwo ĩrĩ okuo andũ acio othe nĩ aingĩ na ona timu ya kwanduka nĩ rutaga wĩra mwega mũno kwanduka ica ikuhĩ rĩ Ngai o ũrĩa ũiguire ndungata akiuga rĩ gũthiĩte gũkĩagĩraga na mwambĩrĩria wa kwanduka ndakĩrĩ haha ũyũ akoragwo man of all seasons gũtirĩ ũndũ ũtangĩka ona gũkũmakia gũkĩmakia no ahunjie no eke maundu mothe nĩ mũndũ kiuga versatile aya nĩ ũndũ ũcio nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũkakairĩtu Joy na mũndũ ũgwĩtwo Kamode na silent listeners na nĩ aingĩ mũno marugamirwo nĩ silent listeners matigũkĩrugamirwo nĩ ũyũ acha ndĩrenda rĩrĩ mũturi no nginya akorwo hau Wangari tondũ nĩwe wa tene history mũturi no nginya akorwo hau
no atuteithia muno yes mutuno nginya akorwo hau arugamirire riri tondu tawe hoy maundu ma ceceni riu piu mothe guti mundu atonete aiko ni onete nginya kabugua ri page ya mbere ka highlight tondu sponsored in sponsored okay in sponsored yanka ni ndawakiria ka twaria muno no ndure no muthenyo uyu ni cioka wega haya bas alright oguo tugicokia ngatho muno na reke nguthomere messages ya andu aria maroka haha na he mashabiki matwandikagira na kusikiza vizuri sana na hindi yo wi Mombatha onacio nimekaga wega Nduro wa Njogu Mugwa Bidani Ndungu Mwangi Gordon aranjire kuo sana na aria angi othe asante sana Kimaku kawe gukihurira gikiaragia onia ni uguthie riu maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, ikihanda thaa mũgwanja nĩ ũkũigua atĩ President Ruto kũrugũria mũbango wa kwerekeria Kenya mũbango-inĩ wa mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ. Mbeũ njĩthĩ amwe kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya marenda Minister Ruto atige wĩra nĩ gũtheremia nyamũkano na atumia gũkũ Nairobi kwambĩka mũbango wa kũhunjia thayũ rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega, Baba Wayne Woza nĩ aroka thaa mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, riu bengi ya Cooperative nĩ kũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Baza mũgwanja Yeni mugate ũngĩrĩa na cai, ũrĩe na iria, ũrĩe na nyama na mboga. Ũyũ nĩ mugate wa Asili Bread. Chagua asili, chagua afya bora. Nyitanĩra nani o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM gũtarĩrie wega wa mugate wa Asili Bread. Thengi mundu gwitwo mwarimu Kimiti wa Muriu ri athomithagia kũrĩa Buchana Primary and Junior School Gatundu North. Nĩ mumemereki etagwo atia shabiki wa tene muno wa gũkũ na njamba wa makutano twambirie nake kũrĩa Kericho na harĩ by the way andu mahurũkirie kana twa magweta no nĩngũgwĩta wagweta Chege wa Njonge tumana wa mbere nĩ Dickson Munge Anthony Kariga Kĩhara wa Gathua Professor Ngugi Njoroge na Chege wa Njonge na andu atano maroko mathayo na tondu turorete mohoro ri na he tabarĩra tutangĩhutia no nginya getwĩhũge no nginya ũgĩikara na discipline igatuma ikaraga ngugĩte no roka haha mundu gwitwo Joy no ratongoria ndenda muturi wa Muiru na Kamode kira mugore hau ndu wa balance ya gender quality niguo ni atuteithagia muno nyina mugure wetaga wa Bethi ni atuteithagia muno ni kairetu kanini wa Bethi ni atuteithĩtie muno kimera gĩkĩ rũgama ihaha Joy ndenda manyite kahiũ aya moyo bica haria marenge makurenga atia ndu matire marenga mekurenga atia uria makarenga je mũrupata nĩrĩo ndagĩtarĩ nĩ ona marenge wega nĩ kabugu ambĩrĩria to you, happy birthday dear Inoro, happy birthday to you. Diana 23 birthday dear Inoro, happy birthday to you.
haya ndira tuhuthire kanyinyi muno mundu gwitwo nikuthia yathia wa karoirwo ukundeithia hana ndenda uigiririkie ro ucio na aya ngitugucoka tumanengere na kiria tutigwika karaini karia twikaga no indi mundu gwitwo Kamonde na mundu gwitwo Jeff ucio ngino na mundu wa production nio urarumia nĩ ũndũ wa gũsymbolize acio angĩ tũhorie microphone twĩke atĩ tuine rũrũ tũraithuothe tuine rũrũ tuimbe iyo Twagwita Ebeneza amukira katho kumagoro-ini kuona nitutwaranĩte wega nitwakwĩhokera rũciũ rwitũ kĩone rĩu wambararĩtie rũya rwakwa ngorwera therũka gĩkeno o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa ngĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku ndĩ mũndũ na ndĩna maũthũ maingĩ ndanagũtetia Ngai wakwa nĩ kuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ na rĩu ndĩmũririkane nĩwe tũkinyithĩtie ha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kumagoro-ini kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ gũtirĩ na gũtikagĩo rĩkanore mũrata waku wĩtawe mũrĩithi mwega ndirĩ kĩndũ ingĩaga mũtugi ũtangĩgirĩrĩka haleluya kanua gakwa gekumbũra kũige we nĩwe Ngai ũrĩa we nĩkĩo niĩ na nyũmba yakwa yothe